hata doubt apime uzuri wako wewe my material wife una drama nende kwa mwingine why cha mapenzi kina kipime uone dhahiri upendo wangu usije kunitupa wewe sina mwingine na sitobadili chaguo langu moyo wangu nakupa wewe chocolate color nywele laini lips mafuta na zina shine nguo za kung'ara your design thanks to the Lord now you are mine sema pwani ya mabara wapi fine tukitoka out tukanywe wine figure 8 kinara sio 9 unapenda wasafi tutakusaini wendo mama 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 la mama wendo mama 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 la mama wendo mama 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 la mama wendo mama mama la mama. Nikitazama sura yake namuona modo, naiona taswira ya adabu, sioni nyodo. Nauona mpapai alafu nakota embe dodo, nauona wasopenda amani wote machokodo. Ningepeleka wapi hichi kichwa kigumu? Ningepata wapi mwanamke wa kudumu? Ajiunge na Wasafi tusukume gurudumu, na mnajua kasi take ya mambo ya kunywa sumu. Mama la mama, oh mama mia, kwako nimezama, nimezama, nimezamia. Nifadhi kama maji kwenye mwili wa ngamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia. Nichakaze shori, nikanyage zoli, kwangu kuwa mchaga asubuhi nile kama mtori. Tafadhali shori, usinipandishe mori, na ukinipa nyama naila kama mnyama pori. Mama, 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 la mama wendo mama, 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 la mama wendo mama, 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 la mama wendo mama, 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 la mama. Shua shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Eh bwana, Rayvanny, Mr Blue, a feel good Friday. Hello. Mama, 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 la mama eh. Rĩu karibu sana, karibu tũcũacũe twĩ hamwe nginya cihande muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe tarĩki 14 wa 11 mwaka wa 2025. How you doing? Sauti 22989 Inoro KE Njuguna Elimu Official na mũndũ ũgwĩtwo Jones of the Nyathish. Mabawa Nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue neza biũ. Tata Tũkĩrika gũcũacũa tũrĩ hamwe. How you doing? My material wife Nĩ wega tũmenye matũra makwanyu matariĩ atĩa. Twandĩkĩre ha 22989 mapenzi kina wanyandĩkĩra hakwa kĩũmbe Njuguna Elimu Official ili upendo wangu na ningĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Jams. kwa wewe In the meantime, karibu niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Yani njĩtagwo Njamwanya. sitobadili Atiriri kana atia Agwitũ kwema. Eh bwana. Kwĩna thayũ naka kwanyu. Kwetu kuzuri tu. Wana megota wasema nini eti? Wana megota wako chojo. Ndio. Tuwe sawa tuwe fiti. Ndio. Gũtirĩ ũndũ kĩa madaya. Ndikari gũkĩragwo. Gũtirĩ? Gũtirĩ bunda ngame. Ona conventional bunda rĩtigĩkamagwo nĩ andũ. Nĩ rĩkaria kamata we. Is it? Yes. No anga iria rĩa bunda ndianaigua rĩkĩgwetwo handũ. Rĩtigwetagwo mũno tondũ nĩ kũu kũnyarara kana ga bunda. Gũkarĩra irio. Ũkoima mweke. Ningĩ rĩ, ona gũkama bunda onawe rĩ, ithuĩ ũkuona ũgũkorwo ũgerete No mwena ũrĩkũ? ũrehia. No mũgeria. No ũrehia. Ona kũgeria nĩ That is kũgeria. true. That's so daring. It is so daring. Tondũ wa mbere gũkama bunda nĩ ũkorwo wĩna tũrima. Tũrima twĩrĩ na koroga. No na yarika tũrima tũu twa thutha rĩ. Ũmĩkorogere. Tũgũrũ. Tũgũrũ. Ũcoke rĩu ũkame ũndũ wĩ mwena ũyũ. Mwena wa mwena. Mwena wa mbaru. O ti mbere ona kana thutha. Kana mwena rĩ. Na no risk. Nona haha wamĩkorogera. Ũmĩkorogere ĩtaganũkĩte. Tũrima tũtũ wenjire rĩ. Tũtarĩrie njũra ndĩ mũrĩmi. Tũtigana ta mita ĩmwe. Ta mita ĩmwe. Koguo nĩ kwamba ũmĩkorogere kamwe. Ũkorogange. To bunda ndĩkagiteke rĩmwe. Ndĩkagiteke rĩmwe. Kĩgia mandabu. Endete mandabu. Teke mandabu. Koguo no nginya ũtaimane nayo wega. Ũmĩhinyanĩrie na kĩndũ kĩrũmarũma. Harĩa ũguo. Ĩtonyie tũgũrũ ũkwenja geka mũtaro. Nĩko kahũthahũthũ. Wenje geka mũtaro. Ũcoke rĩu mĩreke ĩrũgame ho. One kahora. Rĩu mĩhenerie na kana kayo. Harĩa marĩa story na kana kayo mwena wa mbere. O rĩrĩa yarĩka tũgũrũ twa thutha ĩ. Rĩu narĩ hana koroga. Ya na cindiria. Ũtaganũre. Ĩtaganũke. Ĩndũ ĩna nginya cindiria. Ũkwenda cindiria ya kũringaringa kana ya kĩrĩa ya kanyamũ karĩa gagwĩkĩra thĩiniĩ. Vibrator. Ĩka vibrator. Nĩ kũra. Nĩ kũrĩra kamũigaino. Ihenya ihenya. Warĩkia ũguo ĩ. Rĩu ndũgũkamĩra mwena wa mbaru ta ng'ombe. Ũkamĩra haha ũtaganũrire rĩ. Rĩu mwena wa mũting'oe. Nona haru gwa mũting'oe. Ũnyite mũtong'oe. Ũgũtwara kũyũ mũtong'oe. Tondũ nĩ gũgĩthũkia iria. Ũtwaragwo na mbere. Koha na mbere. Haha nda-inĩ he no ũmĩohe na kĩndũ gĩgwĩtwo kamũbira. Ona kaburanda. Amĩoha na kaburanda haha nda-inĩ rĩ. Ũthinĩkire. Mũting'oe ũcio ũthinĩkire ta bed sheet. Nawona mpapai alafu nakota embe dodo. Nawona to no icomore rĩ. No tũmarabuca rĩu twa gĩcaguthĩ kĩa mũting'oe. Tũmaburaburi. Tũmĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Wohe kĩana ũkundĩke. Kaira karitũ gũkama bunda. Mama la mama, oh mama mia. Gũkama. Ĩndĩ ndũngĩgĩkamĩire mwena. Ũrere, ũreciria ũrakamĩra haha nĩkĩ? Haha ĩtaganũkĩire magũrũ ũratanũka ĩka nĩkĩ? No menye atĩrĩrĩ, nyondo cia bunda citirorete directly thĩ ũguo ta cia ng'ombe. Cia ng'ombe irorete thĩ ũũ. Cia bunda nĩ itendaga kũrora magũrũ. Nĩ irorete kando. Kando kando. Nĩkĩo ũtaganũrire magũ? Cia bunda rĩ, nĩwona kana ũngĩgatwara thibitarĩ. Yes. He kaũndũ ndagĩtarĩ ahuhagĩra gloves. Akahuhĩra iria cia thibitarĩ. Twara tũkarora ũũ. Nĩwona ũguo tũrora mĩena. Nĩguo nayo marĩ ya bunda ĩroraga. Na nĩ njirũ. Nĩkamagwo na mahehu. Aya, bunda ndĩhiũhagĩrio maĩ. Tondũ rĩao nĩ rĩhiũ iria. Ũkamĩire thutha nĩkĩ? Nĩ ndĩrenda ũnjũrie kĩũria. Ũria wegega. Ũria ũregeire gũkamĩra mwena. Atĩrĩrĩ mũrĩmi. Ũregire gũkamĩra mwena wa kamĩra thutha nĩkĩ? Wa mbere bunda nĩ ĩrĩ magego ma igũrũ na ma thĩ. Ngingo ĩyo rĩ, ngingo ĩyo nĩ ndaihu gũkĩra ya ng'ombe. Nĩ flexible. Yahota kwĩhũgũra. Unapenda wasafi tutakosa. Bunda ĩhana mũndũ. Ndĩrĩ gapandi ka haha igũrũ. Ndĩrĩ kĩni. Ĩhana ta mũthuri. Yahota kũigua. Kũigua moko mau rĩ. Ti ma kana gakwa. Kana ga bunda. Nĩ moma. Mau moko. Nĩ moma. Ti iromo cia kana gakwa. Ĩhũgũre ĩkũrũme ng'ong'o. Naiona taswira ya adabu. Kũrũma. Ĩkũrũme haha gatagatĩ ga ciande. Harĩa kagũkũ karũmagwo nĩ gĩcogo. One haha thutha ũũ. Wapi hichi kichwa kigumu ningepata wapi? Harĩa kũmĩtaganĩtie magũrũ. Nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra amĩkorogera nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, safety ya kũhingwo ihati na amĩkamĩra mwena thutha nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ngario. Gũkaria rĩmwe rĩega. Mama, mama, la mama. Umenye Irũma rĩa bunda ti rĩa mwago. Hapana. Ti irume rekie. Hapana. Nĩ irume. Kĩrũma kĩega ikai ũguo nĩkua igũrũ nĩkũribaribe. Ndĩngĩrekia. Najua kukikuta nitajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Nanituma upendo uko nje ya maneno ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno pasi na vitendo. Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema ila utaona. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Oh, kama moyo ulisimama nilipokona, ukongea ukucheka nilikuona tu, na tabia sikufahamu, labda niache mwanadamu. Ukipenda usishangae ni mpofu wa moyo, kumbe moyo ulinirubuni, ukusema umependa nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Fahari kukupenda wewe. Ben Paul arurwitagwo Moyo Mashine. Asikia ngoma hapo. Naipata vilivyo. Bwana aitwa Moyo Mashine. Moyo Mashine ile. Bwana. Moyo ni mashine. Moyo ni mashine. Inapiga piga damu. Ila haipigi. Haipigi, yasukuma tu. Bwana. Haipigi. Haipigi damu. Yasukuma. Bwana. Ndio manake ule mwimbaji kuna nyimbo za Katoliki nasema moyo wangu acha kiherehere. Ndio. Sukuma damu. Ndio. Acha kiherehere cha mapenzi. Ndivyo hivyo. Roho kikawaida ya sukuma damu tu. Haipigi. Mwanzo moyo wenyewe sio kihumo cha damu. Ni eti. Hebu njoo tena. Hebu jojo. Njoo vizuri vizuri. Tukawekeka. Kipuma ndio nini? Yaani damu haitoki kwenye moyo. Yapitia tu. Ikinenda wapi? Yaingia kisha ikitoka. Ikinenda wapi? Haya. Hii ni damu hapa. Hii ni damu hapa. Yes. Huu ni moyo huu. Sawa sawa. Basi huu ni moyo? Ndio. Ama hii ni roho? Unajua usije kaniona fala. Kuna tofauti ya moyo na roho. Ndio. Unajua roho ni nini? Roho ni kiga. Najua kukikuta nitajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu ni si moyo ni nini? Roho ni kiga. Moyo nao ni nini? Naona ukienda kula pale bucharini wasema nikatie roho. Nasema nikatie moyo. Tinike maini mbili hapo na moyo. Moyo ni nini eti? Moyo ni ile pumzi, ni spirit ile. Ndio, ati nini hiyo? Spirit moyo, ndio moyo wako. Ni hewa. Wasema ni hewa. Moyo ni hewa wewe. Alikata roho, moyo wake ukaenda pema peponi. Ushasikia ati roho yake imeenda pema peponi. Roho hainendi, roho yazikwa. Kwa hivyo roho yazikwa. Kwa hivyo roho ni nini eti? Moyo ni spiriti. Ndio, moyo ni spiriti. Moyo ni spiriti. Ndio. Nayo roho nini? Roho ni kiga. Kiga kama vile mapafu, higo, ndio, iniolo, kirido. Hebu nitaje hizo ni zile tunaziona. Ndio. Zile siga tunaziona. Ndio. Hebu na uzitaje za ndani yenye tuone. Basi kuna figo. Higo iko. Inaitwa figo hiyo. Ndio hiyo figo iko. Kisha kuna maini. Kuna mahori. Haitwi mahori. Inaitwa nini? Inaitwa mapafu. Ah. Do. Kwa mapafu imo. Kuna nyingine gani hiyo? Ndio, kuna kafiligisheni. Iko kakufanya nini hako? Ukishataja ndio. Fuata daja kiga unasema kazi yake. Haya, moyo ni wa kufanya nini? Roho ni ya kufanya nini? Ya kusukuma damu tu. Ndio. Ndio. Sodakta. Ndio. Mapafu ya kufanya nini? Mapafu ni ya kupumua. Mapua ndio ya kupumua. Mapua ndio ya pumua. Mapafu ndio ni ya kupea ndio damu oksijeni. Kisha pigwa pale na roho damu inapitia mapafu, manioro inavuta hewa kwenye mapafu. Kwenye mapafu. Ndio. Inapitia hapa kwenye tarakea. Tarakea ni nani? Tarakea hii karafati, karafati ya ugali hii. Hii kwa hapo kwenye mumero. Sasa hiyo. Ndio. Taja mingine basi. Basi tumbo. Tumbo. Tumbo ni sanduku tu. Mwanzo kuna kitumbo. Kitumbo kinaingia lishe. Lishe linapitia na nini? Ndio liende kwa tumbo lile lishe. Napitia kwenye koo. Hii karafati hii kisha fika hapa hivi kwenye karakara. Inaitwa karakara. Ndio. Karakara ukifinywa hapa wafa. Finya kidole hivi hapa kwenye Maneno yalisemwa mengi sana. Kama mbuzi na inaitwa karakara. Ndio. Ikishaingia kwenye karakara, ndio. Ikifika hapa kwenye huko chini, hapa ni mala. Sawa? Ndio. Mara. Mara wanapeleka lishe kwenye nini? Kwenye tumbo. Kwenye kitumbo. Kitumbo kile. Kitumbo ni lile pochi. Lile la kuweka mlo. Ndio, laweka mlo lile. Weka mlo. Ndio. Kitoweo cha kaa pale. Kisha kitoweo kishakaa pale, tukitoa madini yale mazuri mazuri, tumbo inasukuma ile lishe. Hasha. Nenda kwenye sema kwenye nini? Sema hiyo keka inaitwa nini? Kwenye matumbo, matumbo makonde na matumbo manono. Hayo ndio yaitwa small intestine na laji. Na laji na kisha koloni. Unajua koloni? Koloni sasa lishe aliendi hapo. Ndio. Ikifika kwenye koloni hiyo sio lishe sasa. Hiyo sio lishe tena. Hiyo ni sumu. Hata ukimwambia nakupenda wala hasiki ila vitendo. Ni dhumu sasa, tengeneza fertilizer. Kukupenda siwezi sema ila unaonaga? Ndio. Ile lishe ukienda sokoni ununua kwenye mwingi haujifichi. Lakini ukienda kupeleka kule unajificha. Wenda usirini. Wenda usiri. Una siri. Ukitoa ile sumu. Ndio. Ile manyua hiyo. Unajificha manake. Kwa kunengua. Ndio. Hapana. Utakuheha. Tena mjinga nimejileta gerezani tena sikuwaza nitakuwa mateka. Hilo ni somo la siku nyingine. Hilo ni kilela siku nyingine. Sijaliwa ni mambo ya ujana kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana wakati nilikata tamaa. Itakuwa nini? Kukuheha. Ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Hilo ni somo la siku nyingine. Tuendelee hapo. Ndio. Tukipata nafasi nyingine ya kuendeleza. Ndio. Tuongee kuhusu maji, venye maji inatupitia. Ndio. Na inanenda mpaka inakuwa. Oh, ndio. Mwanzo njia ni tofauti ile. Pale za Ghana. Ndio. Wakati wakati mwingine unapopata kipindupindu tumia nini? Ndio. Tumia Swahili sanifu. Watu bado wala. Ndio unapopata msokoto wa tumbo. Okay, unapokulanisha utapata ya kwamba ndio za bypass zapatana na urea. Ndio. Hapo sasa ndio unaanza unakuwa dereva. Wewe sijui sababu za mchana. Ndio watu wala. Watu wala. Ingekuwa daktari kwa hapa angenegua negu negu. Sisi tuapitia juu juu. Ndio. Unapata ya bypass ya wakati nini? Wakati mwingine wakulanisha wachanganya milo. Ndio. Unakula nini pale? Ndio. Unapata nini pale? Ndio. Kishafika pale kwa tumbo. Linakosana, zote zinakosana. Zinachanganyikiwa, zinashindwa ziende mbele, ziende nyuma, ziende katikati kando. Ndio. Zinapitia mlango mmoja. Nimekupendea nini? Moyo mashine ila majibu ya upendo ulishakosaga. Tugithie mbere na gukungwira miaka 10. Simama nilipopona. Nilikuona tu na tabia sikufahamu. Labda nitemwa. Kiabu kabete wa Karoli Murang'a Murang'a ndigi cia maguru Nyeri Nyeri gaki wa tetu na mwaikara ihugo ceceni ya ũndũire witũ. Tugithie na mbere na gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV. Tugwataniro na Magunas Supermarket ona ningĩ Builder Millers ani turakurehera kindu gigwitwo thikũ igĩrĩ cia road show iria ĩrĩ mwaki mwaki ikiambĩrĩria matũra ma Membly na gũcoka gũtĩmĩra matũra ma Sagana ũmũthĩ. Mũgithi ũcio nĩ wambĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Embu, wathiĩ Kutus, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrugũya, Karatina na Nyĩrĩ town. Atoguo wika nĩ kũrĩ na iheo kĩhĩri cia kuma Maguna Supermarket na ningĩ cia kuma kũrĩa gwĩtagwo Builder Millers. Amwago ũyũ ũcio ũtongoretio nĩ amemerekia Inoro TV, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njehia wa Ndia wa Mũrĩithi, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Kimiti, mũndũ ũgwĩtwo Ses the Fiesta Girl, Adisia Nyambura wa Kavui, DJ Covenant, Aishiroan na of course mũndũ ũgwĩtwo DJ Smiles. Aini nguthi nguthi maratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia na Psyche Junior. Atoguo wika nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ ũmũthĩ later today tũgũkorwo kũndũ gũgwĩtwo Bantu Africa Resort harĩa barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ na Nyukie. Hau tũgũkorwo ho thĩinĩ wa mũgithi mũnene ma wa Inoro TV nje ya maneno ũgũcanjamũrwo nĩ Tony Young Gaceni 90k Kamso na memerekia mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia, DJ Mark George na mũndũ gwĩtwo Gĩkonyore anao magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 ya thiritũ ya hamwe hata ukimwambia arĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Bantu Africa Resort harĩa barabara-inĩ ya Marua harĩa junction-inĩ ya Marua ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo na Nyukie sababu za niho mũgithi ũgũkorwo ũnyitĩire thing'a ona makĩria. Oh, see you there. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea ũcanjamũraga biũ ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwina mbigiga ya iheo mwaki mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta ma kugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciĩgiĩ Safaricom popote nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ya niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwamenya gukakuire nari na mbeca na ndiendatũnga onakĩ atiga kũrĩrwo na ni baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kikuyu Rap King NY City Nenyere nenyere Gwito tigoko Neguo Gwito ne kwega Gwito kwega Ne matuine The land of milk and honey Kanani Ne Kenya Ateke Nyeri ne matuine King'ong'o ne iherero Thĩinĩ wa Kenya Matunda nĩ maingĩ Mbera na nathi Heaven on earth Gũtiguana kũndũ kũngĩ wanathi Matunda nĩ maingĩ Mbera na nathi nĩguo heaven on earth gũtiguona kũndũ kũngĩ wanathi. Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ. Marori ma mboga ĩ nĩmo matũmĩte rami yenjeke, ona inyuĩ nĩ mũĩ barabara ya matu-inĩ nĩ njeke. Anake mahũragwo nĩ airĩtu nĩ tondũ matindaga haĩrĩtu. Nyĩrĩ matu-inĩ ngoma ikaraga kayore, Mathai ona woria nĩ ũkwĩrwo wona woria. Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, the true home of Mau Mau warriors. Matunda nĩ maingĩ, mbera na nathi, Kĩmathi, heaven on earth gũtiguona kũndũ kũngĩ wanathi. Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Kamako, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ. I love my county palace, Kikas, Paradino, Viceroy, White Rhino, guothe rwĩmbo rũrũ nĩruo rũrainwo. Ibiza Lodge, Julius Yeltsin, Emifas Moshagi, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, Sayuni, Samil Luta, Rasta nĩ ngũrehe saruni. Matunda nĩ maingĩ, mbera na nathi, heaven on earth gũtihana kũndũ kũngĩ wanathiĩ. Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩkũ, Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ. Eh bwana, umesikiza kitu hiyo? Eh bwana, rũrũ ĩtagwo Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ, wajamba ĩtagwo Kũbũrĩ. Eh bwana, kana mũndũ ĩtagwo Kĩng'ori. Arakinya thaa 11 hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ, njĩtagwo Jeff Munga. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a kĩama kĩa ODM no mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia bata wa ũrũmwe kĩama-inĩ kĩu, makiuga ũrũmwe wao noguo ũngĩmatwara kũndũ kũnene. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria acio nĩmatũgĩrĩtie ũcamba wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM nĩ ambĩrĩirie mwena wa Mombatha, na kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩtabanĩtie mĩcemanio ĩrĩ mwena wa Swahili Port Mombatha taũni na mwena wa Mkomani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Miaka 20 ya ODM ina uzito kwa sababu ya demokrasia ambayo ODM imeileta kwenye taifa. Ukiangalia ni chama tu cha ODM ambayo kimestawisha uchumi wa taifa, yani kimesukuma serikali mpaka mambo yakawa yanasonga mbele, na ni chama ambacho kimesukuma sana demokrasia, haki za kina mama, haki za watu wote, two-thirds gender, baba alikuwa anaifuatilia sana. Ni chama ambacho kimeongozwa na kiongozi ambaye hajawahi tokea na hatawahi kutokea ndani ya Kenya. Amemba kĩama gĩkĩ magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Ũyũ nĩ Simba Arati, gavana wa kaunti ya Gĩthii. Nataka niwaulize vijana wetu, hiki chama kitaendelea mbele na nyinyi, na mimi kama deputy party leader wenu tutasimama pamoja katika eneo zote za Kenya hii. Marathiĩ na mbere na kuga matigũcoka na thutha nginya matigĩrĩre kĩama gĩkĩ nĩ kĩaiyũkia ũtongoria. Oho atongoria moigĩte mwambĩrĩrio wa kĩama gĩkĩ nĩ atigire ngumo njega ĩrĩa ĩgũtũra ĩririkanagwo nĩ njiarwa. Baba was the long serving president of this country, kwa sababu wakati wa Moi aliingia kurekebisha, wakati wa Kibaki alimshinda Raila akaingia kurekebisha, wakati wa Uhuru tuliona mambo ya handshake akaingia kurekebisha, na uliona baba ndo amejenga ile Thika Super Highway. Hiyo ni akili za engineer. Hivi juzi Gen Z wakileta fujo, baba ndo amesimama akasema Kenya haiwezi kuteketea, hata kama niliibiwa ushindi wangu, lakini nitahakikisha nasimama na Kenya, niweze kumwongoza rais wa taifa hili aweze kupeleka Kenya mbele. Kwa hiyo tunasherehekea mambo mengi sana. ODM is the party of the people. We the people. We the people. Let us not let this country go to the dogs. It is only ODM. If you leave this country, even to the opposition that I see, this party will go to the dogs. Muthenya wa rucio kiama giki gigakorwo gigitiriha mambura makio kaunti-ini ya Mombatha na kuria gigakorwo na mambura thiini wa kiharo kia Mama Ngina Waterfront, na thutha ucio merekere kaunti ya Kilifi kuria magakorwo na igongona ria muthia. Andu-ini ha Inooro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augĩte ndegwĩtĩkĩra kwenyenyio wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo, ona thengia mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria akoretwo agĩtũngio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ateti kaunti-inĩ ĩyo. Matangi aheanĩte mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya kũheana mbembe na bataraitha kũrĩ arĩmi itũũra-inĩ rĩa Magana mwena wa Gatuanya Gathĩka, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Magana ma aikari a itũũra rĩa Magana Gatuanyaga Thĩka meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Magana kwamũkĩra mbegũ cia mbembe, mĩũngũrwa ya makorobia na bataraitha hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu. Gavana Kimani wa Matangi akĩhũthĩra mweke ũyũ gũkĩrĩra gĩkundi kĩmwe kĩa ateti a Kiambu kĩrĩa augĩte kĩna muoroto wa gũthoga mũrutĩre wake wa wĩra, no ĩndĩ ndekwenyenyio. Ndĩmorie andũ a Gatuanyaga, nĩ gavana ũrĩkũ ũngĩ mũraigua akĩaria handũ ũthurĩtwo ta wa Matangi mĩaka 3 wakĩte mathukuru ta maya 500 akarĩkia, na ndarĩrĩire tũgĩkinyia mweri wa 4 mwaka ũyũ tũrorete ngarĩkia mathukuru mothe 524 ndĩmanengerane kwĩ mũingĩ thiĩ wĩra ũngĩ. Nĩ ũndũ mwega tũreka andũ aitũ. Ĩni mathibitarĩ ma gũkũ ndĩrenda gũka rĩu ndĩmacokere niĩ mwenyewe. Twambĩrĩrie thibitarĩ harĩa Gatuanyaga tũthiĩte Mũnyũ na Komo, tũhakikishe kũu kwĩna thibitarĩ ũrathio nĩ atumia na arũme, mũndũ agakoma akarigitwo akahũrwo mbica na akaheo ndawa. Reke nyone arĩa marũgamĩte na Kimani wa Matangi na guoko na guoko na guoko. Wa Matangi augĩte ũũ rĩrĩa ang'etheirwo nĩ thitango cia ungumania. MCA a Kiambu makĩũria rũhonge rwa ũcirithania kwaga kũingĩria ũteti thabarĩ-inĩ ya gwetha kĩhoto. Tondũ rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ho nĩ muona ũrĩa gavana ateng'eragio rĩmwe rũcinĩ na agacoka agathitangwo na mathitango marĩa mothe manakorwo gũkũ thĩ. Niĩ ngwenda kwarĩria rũhonge rwitũ rwa judiciary, ndĩmathaithe na ndĩmere, tafadhali msikubali tena kutumika kwa mambo ya siasa. Kama ni mchezaji kwa kiwanja ya siasa akichengwa akubali kwamba amechengwa. Mũingĩ wa Gatuanyaga ũrĩa ũgunĩkĩte na mbegũ ici ũkiuga nĩ ikũmahotithia kwandandũra ũrĩmi wao na gĩkĩro kĩnene na oho kũhũrana na ng'aragu. Tagwo Margaret Nyambura, nĩ gũkena ndakena nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩake. Ngai akĩmũteithie na acoke o rĩngĩ na no tũmwendete. Indo ici nĩ ikũndeithia na kũhanda, gwĩkĩra bataraitha. Njĩtagwo Margaret Waithera, ndĩ wa gũkũ Mũnyũ harĩa hetagwo Njangũ. Gavana atwĩkĩrie maũndũ mega na twehete ngũrwe. Barabara nĩ arakageo hau Njangũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa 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 shoa. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro. Ĩ ni ũyũ wathiomo. Ũka. Ĩ ni ũyũ. Ũka haha. Yes yes. Ũka haha. Ndĩ haha wathiomo. Twakandara cai. Harĩa rũĩ. We nau. Na andũ a itũra. Nĩkĩo ndamenya ũrũmwe. Ĩ ũrũmwe nĩ hinya. Ũrũmwe nĩ ũrĩ hinya. Ĩ umoja ni nguvu. Ĩ ũrũmwe nĩ ũrĩ hinya. Utengano ni udhaifu. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Yes. O tũkĩaragia ũhoro wa ũrũmwe. Mĩciĩ rĩ, nĩ mũtumia na mũthuri na ciana rĩ, nĩ ũrũmwe ũrĩkũ makoragwo naguo? Ũcio wa thakame we manyitithanĩtie. Oh, kũu. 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 Mũthuri na mũtumia na ciana. Magayanire. Kĩ? Mũtumia na ciana. Ena ciana ciake. Mũthuri eika. Oh. Na niĩ ndona tuombanĩra gataraca haha ĩ, ga kũringa kĩbĩcĩ kũĩ. Twagaka. Nginya atumia maratũrehagĩra irio ngima, mĩkimo, kĩrĩa mũndũ arugĩte gwake ararehaga hau. Ithuĩ tũrarĩire ranji, tũtoima na mũbango tondũ ithuĩ arũme rĩ, na mũkarĩa ranji tarĩ 3 course. Ndĩrenda gũkwĩra ithuĩ arũme rĩ, ti ithuĩ tũragĩtwaraga mahiga, arĩa angĩ nĩ kwenja, nĩguo, arĩa angĩ nĩ kwara karabati. Yes. No reke ngwĩre, nginya ciana nĩ iratũrehagĩra maĩ ma kũnyua. Ndĩramenya o rĩmwe ũrũmwe wĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya. Nĩguo. Na njĩre andũ aitũ arĩa maratũthikĩrĩria, tiga gũikara wĩika wĩng'ang'ĩtie ta kamũtĩ ke werũ-inĩ. Haya. Caria mũndũ andũ erĩ atatũ mũgĩe na ũrũmwe. Niĩ na niĩ reke ngere hangĩ. Nĩwona gũkũ gwitũ gwĩtagwo kĩrĩma, atongoria aitũ rĩ, mũtongoria rĩu ũratwĩciria wega rĩ, nĩ ũrĩa ũgũthondeka ũrũmwe witũ. One o ũguo tu. Na nĩ kana ũthurwo kana wage gũthurwo, andũ nĩ mariugaga ng'ania nĩ ageretie gũtũcokanĩrĩria. Nĩ ageretie gũtũcokanĩrĩria. Ĩni ona kanitha-inĩ rĩ, andũ nĩ matige gũtigana, nĩ macokanĩrĩre. Na ngĩhũrĩre tharuti ya wakino wakwa. Ũgwĩtwo ũ? Kamwana gaka ga kũrĩa kĩrĩa. Kamwana ga Isiraeli. Kamwana gathuri. Karoigire nĩ kamwana gathuri ga Isiraeli. Na njambe kwaria. Na reke ngwĩre. Egũthamaka biũ. Kwanja rĩu kagĩcĩra kau aragĩrire ga gũcokanĩrĩria. Nĩ kagĩra mũno. Tondũ ũrũmwe wĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya. Ĩni. Na hinya wa ũrũmwe rĩ, ndũrĩ mũndũ ũngĩũka kũũtua. Ĩ nĩguo. Aca aca aca, ti branda. Ĩ nĩguo. Atĩ no ũke ũgucie ĩtathũke. Atĩ ĩtuĩke. Rĩu twĩra no ũguo rĩ, thũ citũ tondũ kĩrĩma gĩ thũ nyingĩ rĩ, rĩu ikwĩharĩria gũtũharagania. Ai, nawe Na tondũ kũrĩ andũ angĩ magũragwo raithi mũno ta mũgate rĩ. Ĩ nĩguo. Tuonanĩra haha. Ehe. Twamenyanĩra haha. Aca. Mĩri ĩrĩa twĩ nayo rĩ. Nĩ ũmenyaga ũndũ ũmwe? Nĩ mĩriku. The deeper the foundation. Yes. The taller the building. Oh yes. We, kĩu nĩ gĩthũngũ. Bithi ya thoguo ndĩorire. Nĩ ahũthĩkire wega. Nĩ ndakena mũthuri. Thengiũ Athiomo. Haya. Tinda wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mũrĩmi, nĩguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ ĩkũreheire Optimizer. Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress, ũguo ĩkamera na ihenya. Hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe, hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda. Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ rita 20 cia maĩ. Optimizer kuma Green Life ĩronekana agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua wa Ngũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Shoa. Thikagĩrĩria Shoa Shoa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that veil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shoa Shoa na Johona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu, Kiambu kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shoa shoa. Ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Ngai athurire Elija karũĩ-inĩ ga Keruthi na igogo rĩkarehaga nyama hamwe na mũgate matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhũa na rĩu igogo rĩgĩtĩra ng'aragu ĩkĩmũng'ethera Ngai akĩmwĩra arahũke arore Aserabathu nĩ ũndũ kũu nĩamũigĩire mũndũ ũrĩmũheaga irio rĩmwe karũĩ no kahũe na mwĩhoko ringe ihiga no Ngai ndarĩaga njĩra Ya gũteithia mwana wake. Araoka narua narua, ningĩ wĩrute rũkũngũ, thĩna mũnene tiko. Na nilikuwa nimewawarn. Shua shua. Shua shua. Round 2. Ngai athurire Elija karũĩ-inĩ ga Keruthi, na igogo rĩkarehaga nyama hamwe na mũgate. Matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhũa, na rĩu igogo rĩgĩtĩra ng'aragu ĩkĩmũng'ethera. Ngai akĩmwĩra arahũke arore Aserafathu, nĩ ũndũ kũu nĩamũigĩire mũndũ ũrĩmũheaga irio. Rĩmwe karũĩ no kahũe na mwĩhoko ringe ihiga, no Ngai ndarĩaga njĩra ya gũteithia mwana wake. Araoka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte. Araoka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau ũgwĩte. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. Mũtarĩragĩra Ngai iria rĩmũng'etheire, Farao nake arĩ thutha na mbũtũ yake ya mbara. Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ acio akwa mathonge, ũhute iria na thimbũ, mone ngĩthondeka njĩra. Rĩmwe nĩ wega kũrĩra nĩguo ruo rũgũthire, no rĩngĩ nĩ wega ũkire ũthikĩrĩrie Jehova. Arakwĩra waraũke ume hema-inĩ cia ruo, tondũ na kũrĩa ũrorete nĩakũigĩire ũhotani. Araũka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgwa ta gũikara hau ũgwĩte. Araũka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgwa ta gũikara hau ũgwĩte. Arĩa Ngai anarathima nĩamagiririe gũikara andũ amwe oro ũguo, ameraga mathiĩ o gũthiĩ. Burahĩmu erirwo atige bamĩrĩ yao na arata, Jakubu arũa na Esaũ atĩmĩire kwa Labani. Ũngĩregwo mũrĩmo ũyũ nĩwe ũgũthiĩ mũrĩmo ũngĩ, tondũ kĩrathimo gĩaku nĩwe ũkoragwo ũkuĩte. Daudi akuĩrwo nĩ mwana nĩarutire makũnia na kĩarahũka na ihenya, kwa Ngai nĩkuoyanagwo. Araũka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgwa ta gũikara hau ũgwĩte. Araũka narua narua, ningĩ wĩhure rũkũngũ, thĩna mũnene ti kũgwa ta gũikara hau ũgwĩte. Bwana etagwo Sir James, rũrũ rwĩtagwo Arahũka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgwai ta gũikara hau ũgwĩte. Anyita ũhoro Sir James. Ĩ bwana arauga atĩrĩrĩ ũhiũhe kwarahũka warahũkio mĩtũkĩ. Yes. Tondũ thĩna ona ti ũguo ũgwĩte ta gũtuĩka ũgũikara handũ harĩkũ ũgũtĩnĩka hau ũtengemanire hau ũtengemanire hure rũkũngũ no ũkũrĩrĩre. Na nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũragwa maita maingĩ mũno socially. Yes. Na economically. Na politically, spiritually, exactly, homely, homeward, wakire nginya wakire tũratengemana kũndũ guothe nginya health-rĩ pocket rĩ ona nĩ mũno menya wagwa pocket rĩ ici ingĩ ciothe nĩ cigũaga cigũaga ciothe cigũaga cihocetie mũhuko he pocket rĩ rĩu rĩ ũkĩgĩa kani kidogo ici ingĩ ciothe chini rĩu rĩ Sajemithi arauga atĩrĩrĩ kũgwo na hatiuma problem thĩna nĩ gũikara handũ harĩkũ hau ũgũire handũ hau ũgwĩte ũkĩra wĩhure rũkũngũ na hũmũrĩ rĩ hũmũrĩ rĩ kana rabu rĩ rĩ na girlfriend arĩ na wife rĩ matingĩkũigua ona ũngĩtengemana gĩ pocket rĩ matingĩkũigua ũringĩte thĩ kĩmani rĩ gĩ pocket rĩ ona ũngĩka atĩa ona ũngĩka atĩa ũrageria kwĩribaribati ũkĩre ũthiĩ magakwĩra amba ũcokererie pocket rĩ pocket rĩ pocket rĩ nĩho tũrĩcokanĩrwo hatirĩ handũ ona ũngĩthiĩ spiritually tũrenda pocket rĩ pocket rĩ ũrĩ o thutha tondũ rĩu ona ũngĩgwa pocket rĩ ũcoke nĩwenda gũthiĩ rĩu atĩ gũkĩra spiritually no ũrĩthiĩ gũkĩhunjio ũkaigua nyũmba ya Ngai ndĩkagwo moko matheri ũkamenya igwa rĩaku pocket rĩ no rĩraingĩrwo nginya nĩ mũhunjia no nĩ atĩrĩrĩ matukũ maya tũratũra rĩ na by the way nĩ tũrarĩtie kaũndũ kau na kũhararia yes igũrũ igũrũ matukũ maya tũratũra rĩ especially ta arũme ta rĩu atumia rĩ atumia nĩ makoragwo na ihinda rĩrĩa metaga rĩa gũvent nĩ gũvent kwaria well really yes no no na ningĩ rĩ venting kĩmũtugo rĩ no venting kĩmũtugo rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ventilation nĩ handũ ha kũrutĩra pressure ya kũu thĩiniĩ ĩkorwo na handũ ĩngiumĩra ventilation ta gatirica ventilation ta rĩu ta AC ĩno ĩ gũkũ ventilation ta kamwanya karĩa gathondekagwo ũguo kana rĩrĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ ventilation ndĩmĩũĩ kũrekeria karĩera nĩ ndĩkoĩ mũno ehe he ũndũ mũratina warehwo rĩ wĩimbagia kamũtũngi tũgacihũra akaruta ndathimi kidogo karinga he igĩrĩ kũu nĩ kũvent kũvent exactly atumia rĩ atumia rĩ nĩ marĩ mweke mũingĩ na mwega wa gũvent because they will share their stories with their friends makoiga atĩrĩrĩ ĩ nĩũĩ Njomo tiga ũkaiguaga Inoro kau kaka muthuri ti koru nĩ gathia ga mũndũ tũraire marigo-inĩ tũraire marigo-inĩ gekũgwatagia thigara na bathi ĩndĩ ĩigĩrĩire ruo ĩndĩ ĩigĩrĩire ruo karogĩa homa kamiraga na banga Kai tatua kamundu karagũikĩria tindo you know they really vent. Yes, yes. Atumia nĩ monaga opportunity ya kwĩitũrũra na kwĩrutũrũra ngoro ya mũndũ ũcio ĩgeka atĩa ĩgahona. A problem shared, yes, a problem solved is a problem half solved. Atĩ ũndũ ũrĩa mwacea na mũndũ ũngĩ rĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ gĩatũ kĩaguo rĩ nĩ kĩahũa na gĩathira. Alright, rĩu rĩ athuri nao athuri mathiaga mwatonya gĩkombe-inĩ rĩ ũgatua gũventi sit down nkiuga mũthuri ndereraga mũthuri ndereraga wĩyũmĩte wa kahĩĩ ndũngĩrĩra haha neo gĩkombe ndĩraneo gĩkombe gwaku gũtirĩ mũtu gũtirĩ mũtu kana ndĩramenyaga wega ũkĩinũka no kũhũrwo ũkoraga mũtumia akĩhiũria rũgĩo Arũhiũria rũgĩo ta mbira. Arahiũhia rũgĩo ũguo nginya rũkahiũha. Nĩ ũrĩa rũhiũririe ũguo. Rwatinda rũiko rũkĩruga chapo. Rwahiũha ũguo rũgatuĩka ready. Nĩwe wetereire. Exactly. Koguo ĩ ũkona atĩrĩrĩ arume rĩ mationaga opportunity njiganu ya gũshare mathĩna marĩa menamo. It doesn't mean atĩ matirĩ. Actually mena mathĩna maingĩ gũkĩra atumia. Yes. Nĩ tondũ one thĩna ũgakũrutia mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte. Yeah. Mwatũngana rĩ. Tũkawegega. Ti thĩna to. Akwĩraisĩra high expectation. Of course. Yes. One na two rĩ ũgĩturuma thome rĩ akaitĩka gũkugĩrĩria tondũ ũrathondeka kĩrĩa we gũtanyaga. Tuge kwa mũhiano rĩ mwendagia iratũ na ũkaga hau ũkauga atĩrĩrĩ miambilisho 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 nake rĩ akaigua atĩ tũtarahũyũka ũrĩa gũbatiĩ koguo stock ndĩrathiĩ na ihenya ta ũrĩa we angĩka atĩa na hĩndĩ watinda hau kuma rũcinĩ ũmenye ũndũ ũrĩa ũracenduka miambilisho miambilisho rĩu kinya handũ ĩkinya hwainĩ miambilisho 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 na arenda rĩu ambĩrĩrie miambilisho na atinda hau. You see nĩ ũheire IC ũcio mũkamba mũkamenana. Wa kerĩ mũgũri wa service kana wa product. Yes. Nake rĩ ĩkwendaga kwenderio 50 no nĩ aigua nĩkĩ nĩ 200. Ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ. Mũndũ wa gatatũ ikanga. Ũkĩingĩra rĩ tondũ nĩ gũthuthuaga rĩ ũkaria ngia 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 wamwĩra nĩ twendi nĩ twendi ngia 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 ũkaingĩra ũkamũne 50 agagũcokeria 10 akarenga akarenga 40 mũtikwarĩtie ũguo nĩ gabura ona no kĩ mũtugo ũrengagwo ciringi cigana ciringi 20 ciringi 20 arenga 40 tũmaru tuothe tũroka wĩna kĩondo ũrathiĩ kĩra tũmaru tũu tuothe hau kĩondo kĩu no kũritũha kĩraritũha akarenga 40 ũkarakara mũno agakũna 10 ũkoima. Ningĩ ũkĩinũka rĩ harĩa ũkombaga mũtu rĩ harĩa ũkombaga mũtu rĩ wĩna mĩtu ĩrĩ ĩtakombete na ndenda gũkuona ndarenda gũkuona agakwanĩrĩra mbere ya andũ ona wageraga thutha mũthuri mũgima mĩtu ĩrĩ arutĩra mũtwe kangiriru-inĩ agacomora guoko jomo ũkawe no tiga itherũ rĩa wĩra nona ĩ kĩondo gĩaku gĩkaritaritũha. Right. Eventually ũkĩinũka rĩ ona ũgĩkinya gate-inĩ rĩ nĩũkĩatĩka ambire kũrengera maĩ gũkũ mũtirethamba kamũtirĩhaga na rũciũ ngamũrokeria kũrenga thitima. Anyita ĩyo nĩ backlog ĩrĩa ĩrerera ya mĩrigo ĩrĩa ĩgũtanyĩte wakinya ũguo rĩ kairĩtu gaku gakwĩra atĩ baba umetuletea umetuletea ona ũrũgamĩte rĩ akamba akaringwo nĩ mbutwa akaringwo nĩ mbutwa kana mũthee ũkarũgamĩte kaiyũ nĩ baba oka ta kahĩĩ nĩ kahĩĩ gokaga ũguo nĩkĩ baba oka githe you know na ke mũtumia akuona ũkorwo ũguo rĩ ndakwamba gũkũria nĩkĩ akuona ũrũgamĩte ũguo na mana agũcũthĩria gatirica-inĩ ũũ ũroka ngĩti-inĩ ũrakarĩte tarĩ kĩndũ afu gwaku kwĩna thitima iria cia rĩrĩ cia sensor ona wakinya hau harĩa thitima ĩrĩ wakinya mũromo-inĩ gakana gakũmũrĩka wĩ wothe ĩgakuonania ndũrĩ ũrĩa woka agĩkĩra rwĩmbo igũrũ aingĩ maugaga nĩ agima na ti agima anyita unanyita koguo rĩ wakinya nako kana gakwĩra atĩ baba tuliambiwa shule tuende na 200 na kesho tubebwi na basi na kesho basi ilisema itatubeba. Hata head teacher alisimama kwa parade akaniita mimi na friend wangu akaniambia baba yangu halipagi shule kazi ni pombe. Afu karĩa ge pipi tu rĩ gagoka na ibuku ha kũhingũrĩrio ũũ hau gatagatĩ wa ndaya rĩrĩ wĩmwĩkĩre notice ya mwana ndakanathiĩ thukuru rĩ ndakanathiĩ thukuru rũciũ. Alafu rĩu ũgakora mũndũ mathiĩ ũgĩkĩra marathi makĩingĩra kĩondo-inĩ o kĩrĩa kĩondo kĩrĩa mwambanĩrie na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte no kĩo kĩroya indo irĩkũ na ũkamenya atĩrĩrĩ mũno mũndũ arĩ kĩndũ mũndũ atarĩ kĩndũ mũndũ gĩkĩro kĩa thĩ tũbeca-inĩ ona kĩo no arĩ kĩo nĩ arĩ rĩu kona rĩu twana tũtũ rĩ tumanĩte thutha ta Monday Tuesday twĩna tũkathĩ tũheanĩte family planning no tumanĩte thutha kaũndũ kega gaka rĩu gaka goka na class gaka kanini rĩ gakoka na ibuku rĩ nĩko ke PP1 na hau thĩinĩ rĩ he kangĩ karoya tũgũrũ igũrũ nĩkagire diaper. Kohetwo t-shirt yaku wahetwo hĩndĩ ya road show ya tano tena. Kana rĩrĩ okana ndaipa ĩmwe okana ndaipa ĩmwe kohwo rĩ hau hau kaharwo. Kona t-shirt yaku gĩatarũrwo mbere. Kona t-shirt yaku yanyitwo ũũ ũkona mũtumia mĩgathe ũguo ĩkamba akohwo Inoro mbere ũkona andĩkĩtwo ro oro yatarũrwo matatũ nĩ ĩhũthĩke ũtukũ mũgima. Anyita nwanyita kandaipa gaka rĩ kuga atĩ rĩu gaka mwana ũcio nĩ ekũrara at least tũrokanĩra gwathera ĩ ũguo hĩndĩ wakinya kĩndũ ta thaa cigana ũguo hĩro nĩ mũndũ wa thaa 3 ya ũtukũ thaa 3 ya ũtukũ o rĩrĩ wakinya rĩ kaigua ding dong no kana gate kagũthagũthwo ding dong nĩkĩ ding dong nĩkĩ nĩ ndĩracera mũndũ no nĩ thoguo ndoka kũrara rũciũ nĩngathiĩ kũrorwo maitho Gĩkũyũ. Ritho rĩhana rĩkũnjũraga na njereri ndarĩ ona kĩ arabu wathiĩ kũmũhingũrĩra kĩhingo rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ mũriũ camba ũrĩhe ũyũ mũndũ wa nduthi kĩondo no kĩrĩa arabu rĩ ũkĩha mũndũ wa nduthi merĩ mũrĩa ũbangĩte mabĩa rũciũ ma mũndũ ehithagĩra kabango rĩ ũthiĩ kũhinga ngĩti rĩ kaigua nĩkĩ korahingĩrĩria nyũkwa moka na mũkũrũ kote kwenda maitũ guo ingĩrĩre harĩa kĩmatua ndũmweterere hau ũngĩũka ndĩikara ndionaga wega ingĩũka nyikara ndirona mũndũ nũ agũria nginya mũndũ nũ arabu merĩ rĩ akwĩra ũguo rĩ maya merĩ wane wa nduthi rĩ egũbataire kũruta 70 akariganĩrwo akanyongoa agathiĩ ũkageria gũthoma nduthi nĩ nduthi icio ciaku nĩ ũcio ĩ ndũnamenya mũndũ ũcio ageka atĩa makaingĩra kĩũndũ o kĩrĩa kĩũndũ o kĩrĩa ũkwambĩrĩria na mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wanyita pressure ĩyo wona yaingĩha rĩ nĩyo ĩracoka ĩkoraga athuri makua makirĩte ĩkoraga athuri silently makirĩte ki wanyita hena mũthuri ũmwe mũnjaruo njiguire akĩheana ũhoro athekia mũno ekugaga atĩrĩrĩ matukũ maya tũratũra consume 80% of what you make. Yes. Anyita by yourself we mwenyewe weherie ciana ciaku weherie mutumia hatarĩ ciana hatarĩ cũcũ wanyu hatarĩ wambe ũtandĩke 40 80 wĩ ika ũkenete mwa wĩ wika ĩiteithire out of okorwo nĩ ciringi 1800 nĩ makwĩgie we. Okorwo nĩ gacati ũgũre gacati ka matatũ okorwo nĩ kamũgutho ũgũre ka matano manana ma mũthenya ũcio rĩ mathire hatigane na magana maya magana merĩ. Alright? Ana no nĩ ũhoro ũngĩtwaragia nake akanjĩra atĩrĩrĩ console yourself Jomo akanja Jomo tiga stress ya kwĩima nĩ tũtigei athuri kwĩima. It is true atĩ rũthia hau thirarĩ no ĩrĩ ĩmwe nginya ĩtagwo mũthuri wa kagoti kama furafuriki kagoti ga kũhura atĩ nĩgetha ciana cikare wega. Kĩte Jomo ũkwĩyuma ũmenye ũngĩkua thaa ici ũhurũke tũkumbĩke thaa ici Jomo na nĩ wĩira wa ma ũrĩa wĩho ciana ciaku no igũthiĩ na mbere gũthoma igũgĩthoma igũthoma igũthoma biũ rĩu kwanja biũ na mũtumia waku nĩ ekũnora na macũgũ na maingĩ kũu ũguo marĩceracera kũu megũka ta rĩu niĩ kĩrĩa rĩkaga no kwamba kũruta gĩcũhĩ kĩrĩa mwekire nakĩo iki na ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo mũgatigithanio nĩ gĩkuũ ta rĩu we rĩ and the moment wakua rĩ you see you have no business na mũtumia waku rĩu egũtigwo na acio mekuo. That is given o tiga hihi no kwaga gwĩtĩkĩra rĩ that is the truth mũgatigithanio nao mũgatigithanio nĩ kĩ so the moment we wakua kana we rĩ nĩ mwatigithũkanio that is given koguo ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wĩkenere ũthiĩ na mbere na kĩ na ũtũũro no anyita ta rĩu Jomo we ũgwĩte niĩ ngoka nĩ ngũtuĩka nĩ ngũheo kaũndũ ingĩka kũu kũ mũciĩ ũcio transport kũrora mbũkũ aca transport manager mũtindaga na mũtumia wakwa kaingĩ kaingĩ korokoro-inĩ cia mathiko rĩ ndũĩ nĩ ngũkĩheo gaturwo kanyinyi tondũ nĩwe ũtĩĩkĩte athuri ayo maratindaga na njomo ũmamĩte haha mũthuri tatũra nake kũrĩa Nairobi arutithanagia wĩra wega na rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie kwehera peci peci cia ciana tigakũrĩrie hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhotithia na athuri rĩu kamĩtĩ nĩngũkĩhinga ũguo. Njũgũna ũrathiĩ nako ũnjige nĩ ngũtithia hani. Kũndũ gũkũ nĩngĩikaraga ũtukũ cigana ũna arĩ mũthuri agĩtuĩke ngingo. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ suicidal. Mũtumia ũyũ nĩ passionate suicidal. Ndingĩenda agwe atige ici ciana. Thutha wa thikũ igĩrĩ ũgakura na gĩtishati gĩakwa ũhiũkĩte ũguo kambĩ. Na gĩtura kĩrĩa njĩkĩraga ndĩ kũu mũciĩ na maũpeni. Ngambia kuoya niĩ rĩu order cia thungura. Ndikũrehagĩrwo cũrũ haha nja. Cũrũ cia ndume. Rĩu ndiamĩta pe, ndiamĩta pe. Pe! Cũrũ cia ndume. Rĩu ndia cũrũ cio na nja. Tumia na nja. Thĩnjĩrwo thungura igĩrĩ. Na irio ciĩ coma. Atĩrĩrĩ, nyamũ icio nĩtũgũtwara tũrie nĩkĩ nakĩo bengi. Nani nona wĩ toro? Wĩ toro? Ũngĩigua Njũgũna ugĩte nĩkĩ? Ndarota na njamũ aharũrũkĩte. Ingĩkũgia iroto-inĩ. Athiĩ kĩoro kĩa njoka coka ihenya. Ndamũkora kũu na pawaco. Agekĩra pawaco maguta. Atiriri, this is it. Yes. Arũme rĩ nĩ marakua na thĩna mũingĩ mũno wa ngoro na kwĩima o ene. Wanyita atĩ ona ndũngĩrĩa ranji nĩguo mbeca cigane cia gũthiĩ kũhingia mabataro ma andũ acio. Of course nĩ aku, no matiagĩrĩirwo kũgirio ũrĩe. Na tũkiuga ũguo Njũgũna rĩ, ũgakĩmethera nakĩ? Nĩ wega tũgagĩtheragia. Nĩ harĩ gwĩkenia na kwananga. Nĩ harĩ kũrĩa, kũhũthĩra na kwananga. Kwananga. Ithuĩ tũrauga ũhoro wa mũndũ anange. Tũtirauga mũndũ anange. Abana tũtirauga mũndũ anange. Kwananga rĩ, kwananga rĩu rĩ, rĩu hau nĩ gũthũkia. Icio nĩ gũcicokia Live rũĩ. according to your standard. Yes. Ndũkenyihe, ndũgaikũrũkie, Na atĩrĩrĩ, ore warĩhwo ciringi 20,000 rĩ, amũraga ta 2,000 wĩ mũthuri mwene iria ũtarĩ na mũndũ ũngĩkũria. Wĩika ciaku we. Uga igĩrĩ nĩ cianyiha we. Ĩhĩ ũkwamũra ĩyo kĩrĩ 10% mũthuri. Ona mwathani nĩ aragĩtia makĩria. Mwathani amba ũtigane nake. Tondũ ithuĩ ũrutire wĩra. Ithuĩ ũtirauga kĩngĩka nĩ content. Boe kũbũrĩ mũthuri. Mĩtĩ ĩtano he gabaũ. Ĩni. Na wehere kambĩ ĩyo. Mĩtĩ ĩtano nĩ 25%. Nĩ njega icio nĩ ciaku. Nĩgũte kũbũrĩ ĩno rĩ, wehere gakambĩ karĩa ũnyuaga ikombe. Thama. Thiĩ ũnyue maĩ mahiũ. Ĩni. Thiĩ kũrĩa maĩ mahiũ. Na ngari. Kana rongonoti. Ngari ĩkĩrwo tũguta wega. No okorwo nĩ ũrĩ gakari. Nyamũ ĩnyotoke. Ũcoke ĩkĩrwo tũmacicio tũirũ. Nĩwona? Rongonoti. Na kabigiji. Na nyimbo kananda kani. Bebe mbeca itindaga inegene. Acha. Kananda kanini. Na ndũkahinge icicio. Cikũrũke kidogo. Na ndũrĩ na mũndũ hau. Hapana. Goko haha rĩ, nĩ gathambutha. Gathambutha. Gathambutha nĩ atĩa? Guoko karutagwo gagokora gakarora na nja. Gakona gagĩkokora. Gatira yango gaka. Ehe. Gakarutwo nja. Ũgathukĩra bigiji yaku kahora na karĩmbo kananda kanini. Haha ũguo rĩ, ndũkĩna tũtoti. Tambũra. Mahendi. Wathikĩhutagia ũguo. Tiga. Njĩra ndĩrĩ ngari na mũndũ nĩkĩ? Wathikĩ na ngobu tiguo? Gwĩkenera na kũu rongonoti. Nĩkĩ ũtarĩ na mũhiki haha ngari-inĩ? Njũria nĩkĩ? Ũraga nĩkĩ? Kũngĩthiĩ na nyama mbuci rĩ. Wagĩthiĩ gwetha kũu. Ici. Ici indo ciaku nĩ gũciananga. Nĩ kwananga indo harĩ gũthirĩra ciaku. ũkambia gũcoka rĩu. Ũragĩra Ni kibro je. Samuel Njuguna. Yes sir. This is Edward Jomo. Ye bwana. Kĩrĩ kuo mũndũ? Ndirĩ kuo. Ĩrĩa gĩkari kĩonetie tawa. Na wĩ magumu. Wĩ magumu. Ũthĩte ngari free. Wamũthĩte icicio ciothe ndũkageithio nĩ andũ. Atĩrĩrĩ. Ĩ ni. Ĩno yakĩra magumu no Ngai. Ĩno ya ndũgia bura ĩngathĩrĩria ithe witũ. Kĩnjingĩre haha cero ĩ. Ngũtũmĩra gatiru. Na nĩyo na ti nyui. No mũkarine kũnginyia. Niĩ kinya ndumberi ndĩ sawa. Kũu ĩ mũciĩ ona ĩngĩhorera hau ndĩ mũciĩ. Ũcoka nĩ ũnyihĩte. Mweri naguo ũkaraiha. Naguo mweri. Rĩu rĩ hena handũ hamwe tu. Rĩu gũkũ kũngĩ guothe kuma kwega o nginya harĩa rĩrĩ wathiĩ gwetha mũhiki kũu. Athira nyama mbucĩrĩ. Athira nyama tũrĩe ng'imo. Mbucĩrĩ kĩo athimĩra kiro 2. No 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 no. Ũngĩũkire ũtarĩ no rĩrĩ mbeca icio we wathũkũma rĩ mũthũkũmi gĩcunjĩ kĩa mũthũkũmi rĩ set aside athuri arĩa angĩ makĩnyua tũcai kũu taũni rĩ nawe ũkahota kũnyua to mbia ciothe kũgũra thimiti. Thimiti ti njũru ona gwaka ti kũũru. No ndũgũtũra wakaga. No ti mbia ciothe kũgũra thimiti. Ti mbia ciothe kũrĩha mabundi. Ti mbia ciothe kũgũra kagoto. Marũgamie. Nĩ matĩre rũciũ. Mũthũkũmi arie. Mũthũkũmi arie tũu. Bundi atĩre. Bundi 15 na mũndũ wake 750. Marũgame. Icio nĩ 2,000 imbia. Ũthiĩ. Nyama haha ĩkomaga na ng'ombe haha ĩkomaga naho. Ha hipsini. Ũrengerwo hau kĩrwere. Kĩero. Ũcũrũrũkĩrio manana. Na he kaũndũ kwanja wĩna mbia rĩ, he kaũndũ nyama ĩrengagwo ũguo, ũkona ĩratinĩka ta thiagĩ. Ĩkahiũ cwa. Ũkona ngũkũ ĩkarutwo part to part. Part to part nĩ atĩa? Goko. Kero. Atitira kĩ haha tũkingo ĩkarehwo ĩ part to part. Gatitira rĩ, karĩanagĩrio na ngingo. Gathinĩkĩrwo ũguo ngingo-inĩ. Gathagu ũkarĩanĩria na na kero. Gabiceni gũthiaga gaika. Na haha wĩna side plate. Side plate. Wĩkĩre tũhĩndĩ. Tũthũkũma. Tũkĩenyenji ka nyeni nyeni. Tũkĩenyenji mũtukanio nĩ ũndũ wa gũtheria higo. Gũthambia thakame. Mũndũ ũrĩ mũheaga irio. Wona warĩa nuthu wamba warĩa ũcio part to part rĩ gakagĩa kũhwo wega na bairo. Gakaigwo harĩa tũmakara-inĩ. Ũgetia ĩrĩ mĩhehu. Gaka karĩa watigia. Gakohwo na gaboiro. Ũkarora nũ wane. Araoka narua narua. Ũkaringa ĩrĩ mĩhehu ya gũthĩa gaburice. Ya gũthĩa. Twaneana tũrenda atĩa? O tũhiũhage tũhĩagĩre boiro-inĩ. Kĩrĩkia ũguo twĩ sawa. Rehe pati igĩrĩ. Pati igĩrĩ nĩ atĩa? Ũkareherwo kĩero na kamũgongo. Kamũgongo no ũhe mũndũ hau tondũ gwĩ thũgũna. No rĩrĩa irio ciaga ndũganacoke hau tondũ wacoka hau no ũgacamba. Gũthiĩ kũria part to part. Ndũkarehe part to part we. Kwenda atĩa? Rehe kero. Kero kamwe na wĩkĩre gathubu. Warubaru maĩ agoka kuoya atigĩre boiro-inĩ. Watwara kũ? Twara kũ? Ngũrehere ĩrĩ mĩhehu yaku. Ĩkombe na straw. Ngai athurire Elija karũĩ-inĩ ga Keruthi na igogo rĩkarehaga nyama hamwe na mũgate. Enehu Marageithio mũno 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 mũno. Ndageithio nĩ Alice. Hi Alice. Akĩrĩ kũrĩa Bama Market. Ndagia ngũkũ kũndũ kũu. Era brother Moas. Wake me hau. Namwĩra mũndũ gũtwo Mohe amekusalimia tena sana. Nimemsalimu. Mohe. Mena Dilion. Faith wao. Faith wao. Hi Faith. Nĩ makerũra nyamũ ya mũthee. Mũthee nĩ mũthigari wa gĩthaka. Oh. Maramenya rĩu gĩthaka. Atigĩte akerũra ka wike. Nĩ kwĩhũra mbara. Baba Jao kile mwena wa heho. Ndageithia Baba Jao. Uzipokee. Ina msalimu. Ai bwana. I greet him back. Umestakabali hizo? Eh bwana. Hizo baba yangu. Wageithio muno. Nĩ muthuri wĩtagwo wa Kabogo. Kabogo akoragwo itũra rĩtagwo Kamae. Nguciamũkĩra Kamae ha ka West. Abana. Kamae ka West. Ka West nĩ kũrĩ Kamae. Ehe. Na kũndũ gũgwĩtwo Naivasha no kũrĩ Kamae. Na nĩ harĩ Kamae kerĩrĩ. Tonyere harĩa njĩra ĩrĩa ĩthiaga ĩgathiũrũrũka ĩgathiĩ Kiambu ĩgathiĩ Ruiru. Ndiũĩ kana nĩ mĩũĩ ĩgeraga gĩthaka. Ĩrĩkũ? Kamĩtĩ kona? No. Umĩte nakũ? Harĩa flyover rĩ, he njĩra ĩtonyagĩra hau ĩkagera gĩthaka, ĩgathiĩ nginya Thĩka. Nĩ ndamĩona. Namĩmenya? Ndamĩona tu. Ũngĩtonyera njĩra ĩyo rĩ, Kamae nĩ na hau thĩiniĩ. Ũtanakinya rĩrĩ, ũtanakinya harĩa hetagwo Radi. Nĩ Radi. Ndamĩgera nĩ ũndũ wa guoya. He handũ he karadi na hau thĩiniĩ ga thigari cia gĩthaka. Karadi. Twĩrie twĩtagwo radi kana karadi. O ũrĩa getagwo. Karadi nĩ radi. Tũu nĩ rĩrĩ nĩ twa thigari cia gĩthaka. Posti cia thigari cia gĩthaka ciĩtagwo tũradi. Tũradi. Na tau gwitũ nĩ kũrĩ na hau handũ hetagwo radi. Radi na hau njĩra ũthiĩte maĩ mahiũ. Wasalimike. Ĩ bwana. Agĩte nĩ Pesh Njeri. Hi Pesh. Akĩrĩ kũrĩa mwena wa Jabini. No nĩ. Wakiona Natasha Njomo. Ĩ bwana. Ruto Leon Gitema. Ĩ bwana. Na sister yake Natasha Wabui Njomo. I greet her back. Na mumu wa Father Muigai. Ehe. Megũthiĩte na kũu ũguo. Ndamũgeithia. Na wageithio mũno. No. Nĩ mũthuri ngũgũtwara ũkamũgeithia mũthuri mũrata wakwa mũno. Ũrĩkũ? Etagwo Wawerũ. Wawerũ rĩ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Umoja Serious. Umoja Serious. Kũrĩa Limuru. Mendagia serious. Ĩndĩ ngũtwara hau ũkarume kamande. Tutaenda. Mũthuri mũrata wakwa. Tutaenda. Ageithia nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ wa Kabati. Ngũciamũkĩra ngenete wa Kabati witũ. Ũcio akoragwo rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Ng'araria. Ng'araria. Ageithio nĩ Steve Touch. Wa Magumu. Magumu nĩ Gĩthumu. Nĩ Gĩthumu. Bwana we. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Wanjirũ wa Karũri. Ndaciamũkĩra ngenete. Arĩ kũndũ gwĩtagwo Marga. Marga. Ko Marga. Kũrĩa ũranjĩra nĩ Spain. Hispaniola. Hispaniola. One hu. Eh bwana. Sansa. Boti. Ng'aragu ĩkĩmũng'ethera. Tige. Tige na ndeto icio. Tondũ nĩ twenda kwamba gũkũhe ndeto njega ya kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo SBC. Ĩroiga atĩrĩrĩ, kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Nĩ atĩ soda cia Pepsi, soda cia Mirinda, soda cia 7 Up, soda cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mountain Dew, ona ningĩ energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Icio ciothe rĩu ciĩna ngunĩko njerũ ya rangi ũhana ta wa thahabu, ĩthiĩte kũhana ũguo ta ka orange golden, gold. Ĩna karangi kahana ũguo soda cia kĩrĩu. Ciothe cithondeketwo ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ ciĩna kĩheo ciĩkĩrĩtwo thĩiniĩ, kĩheo gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo airtime, mbeca baribari, kana data. Kĩheo kĩu gĩkĩrĩtwo in form of a code. Code bana. Nĩ kodi. Wanyita ndeto ĩyo? Harĩ rungu wa gĩkunĩko. Na hau thĩiniĩ wa gĩkunĩko. Rĩu kodi ĩyo ĩkĩrĩtwo na hau thĩiniĩ, kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũmĩ redeem. Ũkũhinya *459 *3 hash. Very well. Star 4 5 9 star 3 hash. Wona warĩkia kũhihinya ũguo nĩ ũgũcokerio na dashboard harĩa ũbataire kwandĩka kodi ĩyo. Kodi ĩyo wona wamĩandĩka ĩgũgũcokeria ndũmĩrĩri ya gũkwĩra hihi nĩ ũhotanĩte airtime, hihi nĩ ũhotanĩte data, ona kana nĩ ũhotanĩte mbeca baribari. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ĩna ngunĩko ĩyo ĩtarĩ na kĩheo. Thank you. Anyita ũguo? Wega ta wega. Soda ciothe ciĩna kĩheo ngũrani nĩ kĩ kĩheo gĩa kĩ kĩheo gĩa airtime, kĩa data, na kana mbeca baribari, kana mbeca baribari. Everybody is a winner. Everybody, exactly. Thank you. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga. Everybody is a winner. Na ningĩ toguo wika nĩ wega tũkwĩre atĩ gũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime na Pepsi, gũtirĩ marĩhi. There are no hidden charges. Nĩ atĩ kũhihinya star 4 5 9 star 3 hash na gucoka gu redeem kindu gigwitwo data kana ku redeem code iyo thiini wa nguniko ya soda yaku gutire kindu na kimwe urarihio. Ni muthako murugamirire ni BCLB kuhitukira license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Airtime na Pepsi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi, niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Gĩkũyũ oi, twĩ kũhana atĩa kuma rĩrĩ gana? Kuma twĩrĩgaine rĩ, maũndũ maingĩ makĩhanĩkĩte na bũrũri tondũ kũhiũhĩte. Aya, andũ mararĩa rita rĩmwe. Niĩ reke ngwĩre, na wathikĩrĩria no mbara makĩra na mbia cia irio nyũmba. Reke ngwĩre, gũkũ maburoti-inĩ mwĩrĩ rĩ, kuma rĩrĩ gana rĩ, ũndũ ũkuona twĩna mwathi haha rĩ, nĩ twathukathukwo. Ona ndĩrona nĩ mwahũrũrũka. Harĩ kaũndũ kareyonania ĩ, na reke ona mĩrimũ ĩkoragwo kuo rĩmwe na rĩmwe ĩ, ĩkoragwo andũ-inĩ. Na nĩ harĩ na kũririkana atĩrĩrĩ, tiwe wĩigĩte gũkũ, nĩ Ngai, na nĩ atũgitagĩra maũndũ maingĩ. Ũkwenda ũthiĩ ũturwo mata nĩ maitũ Wangarĩ ta mũndũ na nĩndĩramwĩtĩte ĩ, no icio wandũma nĩ ngwĩka guo. Wagĩrĩirwo nĩ wĩtware itharimũ itiĩtagio nĩ kũgĩrwo igĩragwo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũgĩre o kuo one kahĩĩ gake nĩ kĩĩ kena homa njũru ũguo. Ndakwĩra nĩ twatindĩkwo. Niĩ ndirĩ na ũru. Niĩ gakwa kanyita rĩa kwagĩa heho nene. Kwĩ kũhana ũũ rĩ, niĩ nĩkorwo ndĩ thathawa. Ĩ, na nĩwagĩithio nĩ njamba ĩthiaga na nduthi taũni. Ona nĩyo yanjiga ĩtagwo Samuel Mũnũhe wa Maina. Mũnũhe wa Maina. Na kũrĩa Mathĩra Cieni. Nĩ ageithĩke mũno. Kũndũ gwĩtagwo Mĩkũndĩ. Na njĩra rĩrĩa ũrĩona Benjamin Mwende atwarie nake hanini. Nĩ mũthuri na nĩ mũnjirũ. Na hau ngeithie andũ arĩa a bikibiki mokaga mwena ũyũ makĩrehe customer kana kũgĩra ĩ. Twacemania harĩa nduka-inĩ nene ya Njeri rĩ, nĩ makenagio mũno nĩ tabarĩra. Nĩ makenaga. Manyonaga makanjĩra, Gĩkũyũ ya mũthuri nĩ mwatwĩkire wega. Nĩ kũmahe kĩũndũ materĩga kũigua. Tondũ nakuo rĩ, irĩra ndũĩ nĩ ciahũgũirie andũ. Nakwa cingĩhĩte ĩ. No ngwĩraga ti ũru. Andũ aya mahũgũya na arĩa mararia kĩrĩa mararia no ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe. Ndaiga atĩrĩrĩ, reke mahũgũye na arĩa maria kĩrĩa mararia mari nĩcio ndaiga. Reke ciũke ũrĩa ihana, kĩrĩra gĩkĩrĩ thutha. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa waigua rĩu kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũramenya nĩkĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩhoya kĩrĩra rĩ, amenye arahoya kũ, amu ndũngĩhoya mwaki kũndũ gũtarĩ. Ona kĩrĩra nĩ kũruĩra kĩrĩra. Ũtahĩte mbara thingira. Ĩ mbara. Na ũhĩe thingira. Nĩguo. Na ti matukũ merĩ, nĩ makĩria ma mĩaka 10. Tiga ũkire andũ ũkĩmera ĩna kĩrĩra ũĩ. Kĩrĩra nĩ kũrĩmĩra. Kwenjera. Na kwenjera na gwĩkinyĩra. Na kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ marĩ nakĩo okorwo ndũrĩ rĩ, ũhoe ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie. Ona kuga ndũĩ rĩ, handũ ha mũhũtĩko rĩ, wakĩmenwo nũ? Tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga gĩeka atĩa? Kĩerwo. Rĩu ndeto cia maitũ tũkinyĩtie kũ? Ndeto cia maitũ rĩ, nĩ tũkũitindĩka tindĩka ĩ. No ngwendaga twambe tũikarange haha ĩ, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Tondũ nĩ kũrĩ na gatiba gaitũ ga mwaka wa 2010 karĩa koigĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũndũire rĩ wa o mũndũ ũrĩa ũikaraga gũkũ Kenya rĩ, nĩ mũtĩĩku. Nĩ tondũ ũkĩaga gũtĩĩkana na wĩho ũndũire ũmbanĩtio nĩ mũndũ na Ngai. Ĩndĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, naguo ũndũire ũrĩa mũhĩtũke nĩ mahinda rĩ, na ũgathiĩ mũgarũ na gatiba rĩ, ndũgwĩtĩkĩrĩka. Ehe, okoka. Rĩu rĩ, gũgakĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ ikoretwo ikĩheanwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa irua rĩa mwana wa kairĩtu, kũragerwo ngungue, na kwĩna irimũ ingĩ irathiĩ kũruithia atumia ahiku na maciarĩte. Irua Benjamin rĩ, to gũtirĩ mũndũ ũkururagia akarue rĩ, na kwanja rĩgia maitũ rĩ, nĩ rĩ thithire kĩario nĩ arũme. Na rĩu ona mũtumia ũcio wagweta okorwo nĩ mũndũ aretwara rĩ, ti mũndũ ũretwara, nĩ gũtwarwo maratwarwo. Mũtumia mũgima. Magatwarwo nĩ arũme. Akarue kĩ? Ona gũkĩrĩ na ũhoro ũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩ arerire nyina no nginyagia rue. Ũgĩkũyũ rĩ mũirĩtu kairĩtu karua ge karĩgu ti kũrua kahĩtũrwo ge karĩgu na gatagĩthiĩte gataimĩte kĩrĩrĩ kĩa nyina gĩa kwao rĩu angĩkorwo nĩ akĩhika rĩ ũyũ nĩ mũkawene na rĩu ningĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ aingĩrĩte ũrĩrĩ wa mũrũme rĩu naigua nĩ agĩthahĩtie ũrĩrĩ wa mũrũme akĩrĩ kĩrĩ gũgĩcoka nĩ gũtuĩka nĩ egũkĩrua kana nĩ egũkĩhetũrwo ndeto ingĩ rĩ reke njũke hau auga atĩrĩrĩ o ũcio ũraiheana rĩ no ngĩcimenya areka ũguo nĩkĩ na ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere nĩkĩ haha naho ha gatiba rĩ gatiba gekaga ũndũ ũrĩa kona bũrũri na thirikari wagĩrĩire na he maũndũ marĩa na wandũ nao monaga nĩ mega mao ta rĩu kwa mũhano rĩ kwĩragwo nĩ ranji na ranji to nginya ũkire tondũ nĩ ranji akĩrĩ nĩguo rĩu nĩwathiĩ kũigua gĩko ndũnakĩra ndũnacenjia gatiba ũndũ ũyũ wa ũmwĩrĩ rĩ mũndũ nĩ wake na rĩu angĩka maũndũ marĩa me mũgarũ rĩ nowe ũyeka nĩkĩ tondũ ira wa ma gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo irua rĩarĩ gĩtũmi na he gĩtũmi gĩgatũma ũgĩtukĩrua wĩ mũtumia na kũrĩa ruagwo nĩ ciana rĩ rĩrĩ wakũra warĩũria kĩ akĩrĩ nĩguo ũhoro ũcio nĩ mwega ndona ta twarũgarũma mwathi nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩkara na hau ĩndĩ ũhoro ũcio nĩ umo wa bata kwaria nĩgetha tũthiĩ kũrĩa maitũ rĩ tũtikiuge atĩrĩrĩ tũtigane nacio tondũ wanjĩra ciĩthithi ikĩario nĩ arũme cia atimia na irua rĩao to ti ritũ nĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrua nyama ya rĩũa na arĩa rĩao nĩ rĩa kũhetũrwo nĩ tũrĩta maitũ oke haha akĩrĩ nĩguo atũthethe ũrĩa rĩruagwo nĩkĩ rĩhetũragwo nĩkĩ na rĩtigarĩtie haha na rĩcokeretwo nĩkĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. As rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda ithuĩ twega twambe tũigue matemo na rĩu mainĩkĩrĩra tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ kama kawaida baba wa Irimũ here in rĩu nĩ thinacara Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre kũnyitĩrĩra arwaru a mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahũthĩria ngarama ya ũrigitani. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arwaru a mũrimũ ũcio mwena wa Kajiado ya rũgongo makĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arwaru a mũrimũ wa cukari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ũmũthĩ matumire thabarĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u nginyagia thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya Ngong'u arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthĩ wa thĩ wa arwaru a mũrimũ wa cukari. Faith Masenge, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Ngong'u, akiuga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe arwaru aya mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Been able to increase the number of patients ambao wamekuja hospitali from last year we have increased by 40% kwa sababu ya hiyo kazi ya community health promoters. Pia community yetu viongozi wakiongea kila mahali wanaenda wanaongea juu ya ugonjwa wa diabetes, na pia tumepata kuona wengi wamechukua SHA na hiyo SHA ndio inawasaidia sana kuweza kupata matibabu. Mwena-inĩ wake Edith Wanjaũ, mũteithĩrĩria wa arwaru a mũrimũ wa cukari thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u, akiuga mĩrĩre nĩ ĩmwe ya indo iria ikoretwo igĩakĩrĩria makĩria mũrimũ ũyũ. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Manji Kinyanjui, mũigi wa kĩgĩna wa gĩkundi kĩa arwaru a mũrimũ wa cukari Ngong'u. Lifestyle ĩgakorwo mũndũ ararĩa kĩrĩa angĩ afford, na tondũ tũhimizaga especially diabetes type 2 ĩrehagwo nĩ lifestyle, ũrĩa mũndũ araikara, ũrarĩa atĩa, wĩkaga activities irĩkũ, ũgakora mũndũ ũcio most of the time rĩngĩ ona ararĩa ngima na cabbage o nĩgetha mũndũ ũcio one nda yake nĩ eka atĩa, nĩ ahũna. Ũguo nĩ tũrahimiza mũno ona mũtũrĩre wĩ mũritũ andũ magerie mũno kũrĩa irio iria cina bata itarĩ na starch mũno, na andũ mageka mazoezi makĩria, andũ mathomithio ona arĩa matarĩ arwaru nĩgetha matigakinye gũtuĩka kũrwara, nĩgetha maikare ũrĩa mũtũrĩre ũrenda. Irio nyingĩ ona icio ũrona tũkĩgũra ndũnyũ, ingĩ no hũre ndawa, na ndawa icio rĩmwe nĩ irakinya igatuĩka nĩcio iratwathiri thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ũguo nĩ tũkũhoya ona thirikari ĩrore ndawa iria irahũrwo mĩgũnda ikorwo ci njega na mĩĩrĩ ya andũ, no itigakorwo ci cia gũkũrehe thĩna. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũrũmbũiya arwaru aya na njĩra ya kũhũthia marĩhi mao ma thibitarĩ ta ũrĩa Martin Kimemia aratarĩria. Koguo nĩ harĩa ingĩhoya thirikari na nĩndĩramenya no mahote nĩ kũrora kana no mahote kũheaga arwaru a diabetes ndawa na either na bei bacĩrĩre kana almost even free, nĩgetha makahota gũ save mbeca, mangĩhota kũrĩa irio njega na gwĩka mazoezi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthoma kothi cia nenda-inĩ ceceni-inĩ ya Jitume mwena wa Kiambu rĩu nĩ merahire ũgĩ ũrĩa megwatĩire, namba nene yao ona makĩona mawĩra ma nenda-inĩ na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Na mbeũ njĩthĩ 54 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao ma mĩeri 3. Mũmbunge wa Kiambu Macua Waithaka akĩũria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi icio amu nĩ irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo maiyũkie mweke wa gũthomera mawĩra matiganĩte ma nenda-inĩ thĩinĩ wa ceceni cia Jitume Hub iria thirikari yambĩkĩte kũndũ gũtiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya arutwo 54 kũhumbwo thũmbĩ mwena wa Ndumberi thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩao kĩa mĩeri 3. Tani njarie igũrũ rĩgiĩ mwana wakwa hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na ũndũ ũyũ ũrambĩrĩrio nĩ mũmbunge witũ Honorable Mashua, nĩ araikaraga ena ma stress maingĩ, nĩ araikaraga aingĩranĩtie na maũndũ mangĩtũma mũtũrĩre wake ũtharũke. Arĩa makoretwo megwatĩire ũgĩ wa mawĩra ma nenda-inĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno, namba nene yao makĩgwatĩra mawĩra ta Samuel Ngatia na Jacinta Wangui gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Nĩ ndambĩrĩirie gũthoma graphic design, na graphic design ĩyo ĩkĩndeithia mũno. Ndakorire ngĩkorwo equipped na skills iria cingĩndeithĩrĩria harĩ kwambĩrĩria wĩra wakwa. Tũrambi kũruta wĩra wa data analysis category 1 and category 2 for the last 2 weeks. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Samuel Gĩtitũ marĩ na Wangari wa gĩkundi makĩũria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ĩno amu mawĩra rĩu marĩ nenda-inĩ. Mũyuthu wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ agĩrĩirwo nĩ amenye atĩ thikũ cia rũciũ nĩ digital. Handũ ha kũhanyũkĩrĩra maũndũ mangĩ ta hihi ndũrenda gũthiĩ gũtuĩka ikanga, nĩ ũrenda kuoya nduthi. First of all, ĩyo ti skill. Kaba ũkĩte gũkũ mathaa merĩ ona ũgĩthiaga kuoya nduthi ĩyo, tondũ no mathaa merĩ thĩinĩ wa mũthenya waku, na thĩinĩ wa mũthenya wĩna mathaa maingĩ. Mathaa mau merĩ nĩ gũka ũthome kaũndũ. Mũmbunge wa Kiambu taũni Machua Waithaka akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ nginyagia arĩa mararĩkia thukuru nĩ mabataire kwĩgwatĩra ũgĩ ũyũ amu thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire kothi ici. Koguo ta rĩu haha nyuma na anake erĩ na mũirĩtu ũmwe, wiki ĩmwe maronire ciringi 11,500, na kĩu nĩ kĩambĩrĩria tu, na o ũguo magũthiĩ makĩmenyaga wĩra ũyũ noguo mbeca nacio ciao cigũthiĩ cikĩongagĩrĩra makĩgĩa na mbeca nyingĩ. Koguo ĩno nĩ game changer, tondũ nĩũramenya youth aitũ mara represent 75% of our population. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mahana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Shoa shoa. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa ni ndarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo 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 rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki none kihanda mugwanja tuthii uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri urenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue. Na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukwenda gukorwo tukirora andu aria maroraga arwaru caregivers, marigitari, nurses ona nginyagia mundu ungi oro wothe kana hihi ta ringi ni athomeire urigitani kana ndathomeire kuma security. Actually mundu wothe wi thibitari muthenya umuthi kuma security, kuma mundu wa kumarugira, kuma mundu uria uthambagia kuu, mundu wothe urutaga wira thibitari na kana mundu wothe nginya ina murwaru mucii, we celebrate you. Niguo nurse wa Mathai niwe twinake akoragwo ari palliative nurse wa guku thibitari wa Kiambu level 5 hospital na niwe ndirenda turunge nake ndeto ici tondu andu aya ni maroragwo oro uguo no andu matimenyaga wira uria murutaga. Geithe kama no ataitu. Thank you so much Wambui. Na nyambiririe nawe, I appreciate you, I celebrate you. Thank you so much. Hamwe na marigitari mothe ma Kenya riu ni muroragwo uguo no nginya riria mundu arwaria murwaru niguo amenyaga kumbe ni kazi niguo. Reke gikwira ni turumagio muno, turumagio hakurumio ni turumagio no ni andu makwaga ku understand, kwaga understanding ona to uguo tu tukiarĩrĩria kinya ũcio maroraga mũciĩ tondũ nĩ ndĩmaroraga carers arĩa makoragwo caregivers arĩa ũguo waiga caregivers a mũrwaru either nĩ mamu wao ararora nĩ ũtigĩtwo mũciĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora mũthuri wake kana mũtumia wake ti kaũndũ kahũthũ. Wa mbere ũtarĩ na the skills iria ciagĩrĩire ũndũ ũcio no ũkũritũhĩre. So the first thing nĩ kwamba gũkorwo wĩ nĩ wakiwa skills na korwo ndũrĩ na skills iria ciagĩrĩire rĩ nĩ wega kũria tondũ ũritũhagĩrwo nĩ ũndũ tondũ ndũramenya ũrĩa ũgwĩka. Number 2 kũrora mũndũ nĩ ũndũ wĩ kĩrathimo na nĩ ũrĩ kĩrumi nĩwe kũmenya harĩa kwĩgaĩra. So nĩ ũndũ nderirwo tene mũno na andũ ake ngĩkwĩre arwaru makinya that time nĩ makoragwo makĩrũa na kĩndũ gĩtagwo loss. So nĩ makoragwo magĩthiĩ through those stages of loss. So mũndũ ũcio nĩ ũgũkora ena ruo rũingĩ, ena denial, ena anger, mbeca nĩ irathirire, mbeca nĩ yes nĩ mũrakaru, ena bargain ndarakinya handũ ha gũ accept andũ arĩa ateithirie nĩ hĩndĩ mamũtiganĩirie. So ũramũkora nĩ mũndũ mũrũrũ, nĩ mũndũ agũka gũthigithania akwarĩrie ũndũ ona acio menao mũciĩ akarigwo inyuĩ nĩ mũtiranyita ndĩna ruo nĩkĩ mũtara understand ndĩna ruo. Ona ndanona amwe arwaru makĩhũra airĩtu a wĩra nĩ mamahũraga akamũikia kobi kana akamũikĩrĩria akamwĩra ndirarĩa ndikũrĩa. No rĩu hĩndĩ ũramenya ũrona mũndũ arathiĩ ũguo rĩ ririkana mũndũ ũcio arathiĩ through stages of grief kana stages of loss tondũ wamenya he kĩndũ ara lose, even kũ lose muoyo wa mũndũ nĩ handũ haritũ mũno. So mũndũ ũyũ caregiver atangi understand ũguo nĩ akũritũhĩrwo mũno. Mũndũ ũcio ona akwarĩria kwarĩria rĩ tumenye tiwe araria nĩ kĩrĩa aragerera through. Ũngĩmũhe ndagĩka igĩrĩ cia kũ Breathe in and breathe out rĩ, wenda gũkorwo weho. In fact, akorwo agĩgũ test nĩgetha we ũthiĩ ũmweherere, no na nĩ woka rĩ, ndakona hiya nĩma mũndũ ũyũ ena bata wa kũndo wa kũndora. So nĩ ti ũndũ mũhũthũ kũrora andũ aya, ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ona hanini. So nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ appreciate, onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora onao. Nĩ wega kũji debrief, nĩ wega ku understand, na nĩ wega ona gwĩtia for help. No marehagĩrwo therapy? Yes. Na angĩ nyonaga matiheagwo rũtha. No ti wega, nĩ wega kũ relieve mũndũ ũcio, tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Ona ũndũ ũngĩ ũnduraga Martha rĩ, yes, wa Mathai witũ rĩ, ũkoraga hĩndĩ ya mathiko, ng'ania nĩwe waumire rũraya agĩũka, ng'ania nĩwe ũrokaga akarehe mbeca ciothe, ona hĩndĩ ĩrĩa twatuire gũthiĩ thibitarĩ twetire jirani haha ena gakari gake na ndirege. No nĩ ũkoraga matiga mũndũ ũrĩa ũramũroraga wa wĩra, na mũndũ ũcio tarĩngĩ ndanakoma, ndarakomaga na ndanandĩkwo handũ rũgano-inĩ. Ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araikũrũkio irima-inĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩraga mũno nĩ ũramũroraga, na tarĩngĩ ona matituainwo. Arĩa mekũganagwo kũrĩa rũgano-inĩ hatirĩ handũ kuona mũndũ ena no kũnyingira hanini ũguo kamira kahanene. So niĩ no nyende tũma appreciate, tondũ nĩ nyonaga nginya rĩmwe rĩ arwaru makĩmũtigĩra indo, ũgatigĩrwo taitũ, ũgatigĩrwo indo, na angĩ vice versa. Nĩma nĩma nĩ andũ marani kũ appreciate, na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ kĩrĩa araruta, wĩra ũcio ũraruta, Ngai nĩ ariwandaga, na Ngai to nginya akũhe mbeca, no akũhe ciana njega cigwathĩkĩre, no akũhe ũgima wa mwĩrĩ ndũgekora hau, no agũkũhe maũndũ, no akũhe maũndũ manene. Rĩu wĩra wakwa haha nĩ kũma encourage. Wathiĩ wanyitana mũrwaru ta ũcio, do your best, do like there is no other person ũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Yes. On behalf wa mũkĩre ngatho na othe thĩinĩ wa thĩ yothe, tũtikuga Kenya tu, guothe guothe guothe, mũndũ wothe, nginya aya metagwo, aya mathiaga metagwo kĩ, CW, CNA, CT, CNAs, yes. Na hena City Health, hena kĩ, Community Health, Community Health Volunteers, yes, CHVs, yes. Oro nao marathimwo nĩ Ngai inyuothe, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga. No korwo nginya wĩ mũirĩtu wa wĩra nyũmba, wĩ mwanake wa mũgũnda, ũikarĩte na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wake ũraha asanti kuma kwa Inooro FM, we celebrate you na Royal Media Services. Mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũtangĩrĩhĩka wa kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi, Eurochem mena Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona mĩavocado. Makĩria mena Cappuccino Amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino Amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inooro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tũkũharĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia road show mwaki mwaki kuma wa kana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli, tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a, tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kĩrũgũya, Karatina, tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ, tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njĩhia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles, na o hamwe na aini ngũthi ngũthi ta Phyllis Buthia na Saik Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩe na karĩko. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni cia gũciarithia hinya wa kũhũthĩka ikĩhũthĩra rũhuho nĩ itanyĩte kuongerera hinya wa kũhũthĩka na mũigana wa megawati 100, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kuongerera hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩtambo makĩria ĩrakinyĩria 18 nĩ ĩtanyĩtwo gwakwo ĩrĩ ya kuongerera ũciarithia ũyũ. Alan Munyua nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kipeto ĩrĩa nĩyo ya kerĩ harĩ gũciarithia hinya wa kũhũthĩka ĩkĩhũthĩra rũhuho gũkũ bũrũri-inĩ. As you've all heard, His Excellency the President announcing that we do have a deficit of power in the country at the moment, and we believe that we are well positioned, just 11 kilometers to the 17 kilometers, sorry, to the Isinya substation to be ready to produce power and expand the plant. So we are looking to double the current production capacity of this wind farm. We are also looking, obviously, to present an attractive tariff to KPLC for the benefit of the ultimate consumer, the mwananchi. Ngorono ya wonjoria. Ndereti ĩgiĩ wendia wa honge itiganĩte cia thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Fight Inequality Alliance kiugĩte ungumania mũingĩ thirikari-inĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie gũkobobana kwa ũtonga wa bũrũri na ũguo gũcũngĩrĩria ikinya rĩa kwendia kambuni ta ici. Rũhonge rũrũ rugĩte kũrĩ na njĩra nyingĩ thirikari ĩngĩigithia ta kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na baita thĩinĩ wa honge cia thirikari. Brenda Osoro nĩwe mwaria wa gĩkundi gĩkĩ. We ask that the government stop all sale processes until full independent social and fiscal impact assessments are completed and publicly released. We ask that all valuations, bidders, contracts, and loan agreements tied to privatizations are made open and accessible. We also demand democracy, that decisions about national assets must be subjected to meaningful parliamentary debate and legally mandated citizen engagement. We demand social investment, that any revenue from asset disposals must be locked to public investment in health, education, affordable housing, job creation, and other social sectors. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Every day man I check them, just a check me, say them love me to them heart and soul. Some of them I look dead, some want me lover, some want take full control, but I can't take confusion, embarrassment, exploitation, and intimidation. That is why I am a one-man girl. I am a one-man. Na nilikuwa nimewawarn. Shua shua. Every day man I check them, just a check me, say them love me to them heart and soul. Some of them I look dead, some want me lover, some want take full control, but I can't take confusion. day man a check them a check, they say them love me to them heart and soul. Some of them a look dead, some want be me lover, some want take full control. But I'm a one man girl, I am a one man woman. I am a one man girl, I am a one man woman. So hold up your one if you are one man woman. Wave your one if you have one man. Hold up your one if you ma chop it right. Yes. Wave your one if you come home at night. Boy. Hold up your one if you are one man woman. Wave your one if you have one man. Hold up your one if you ma treat you right. Yes. Wave your one if you come home at night. Just be a one man girl. Just be a one man woman. Just be a one man girl. Just be a one man woman. Every day man I check them, I check. They say them love me to them heart and soul. But I'm a one man girl. I am a one man woman. Some of them a look dead, some want be me lover, some want take full control. But I'm a one man girl. Jem Myers, one man woman. Ndagĩka 27 thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Ũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Shwashwa tarĩki ici 14 mũthenya wa Friday, a feel good Friday. Tũraigua mwago mũingĩ ma nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tiguo we mũjuri Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ũndũ tũkũigua mwago ũcio rĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Irene Warie. Irene Warie. Ĩ bwana njamba ĩngĩ ĩtagwo Fadhili Nelson Pero Karanja. Ĩ bwana ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ĩ bwana kwambia ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angeci wa Macharia. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngige wakwa John Martin. Ndacamũkĩra oro kuga ceceni hamomoka hamomora ceceni auga ngũgeithie mũno. Wega ta wega. Acoka ageithio mũno arĩ mũthuri wĩtagwo Honorable Wainaina. Honorable Wainaina. Ĩ bwana wapi huyo? Wajango. Wajango. Wajua Wajango eh? Jango. Wainaina Wajango. Oh, ngũmuona tu. Nĩ ũkũmũmenya? Atũire Wainaina Wajango. Ngwĩciria arĩ o kũrĩa matũra ma Thĩka. Sanku sabahi kweli kweli. Na gĩtũnanĩra Jango igĩrĩ. Jango nĩ ndwĩ? Nguta. Hapana. Zile makadamia si Jango. La hasha. Jango rĩ, Jango nĩ kambuni. Kambuni nĩyo ĩtagwo Jango Nut. Nĩyo ĩtagwo Jango Nuts. Oh, kuo atunengere nut. Atũneanĩre nuts. Handũ ha Jango. Ndangĩtũneanĩra Jango. Oh, gũtigwo atarĩ. Egũtigwo na nuts. Rĩu nĩ atũneanĩire Jango. Mwĩra atwarĩrie ũndũ wa kanyũngũ. One hũ. Tuona na ritho rĩa tha, tũtirĩ handũ hega. Nĩ itũmi cia kanyũngũ. Agithio nĩ Mwangangi Musili. Egwo sasa. Sasa. Sawa sawa. Akugeithie. Ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũi wa Gathambi. Nimezipokea. Ageithie nĩ mũndũ wĩtagwo Jathiman. Jathiman. Akorwo kũrĩa gwĩtagwo Fly. Umemsalimu. Nimesalimika. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwinjilisti Original. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gashoka Kiongo. Ageithio nĩ Honorable Simon Wanyoike Wanango. Wajua Simon Wanyoike Wanango. Wanango nĩ ndamuona. Bwana amesema kusalimu sana kutoka Vasho. Ageithio nĩ kamũndenge getagwo Magi na ũngĩ wĩtagwo AC na mũndenge ũngĩ wĩtagwo Nancy. Nimezipokea. Watu wanasema kusalimu wanakuanga pale kunaitwa Kimbo Health Center. Kimbo Health Center. Huko ni zile mitaa za Ruiru vile. Wanasema kusalimu kweli kweli. Nimezipokea. Bwana. Asante. Acoka ageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Wĩtagwo Ngige wa Kihigo Mattresses. Na anawake ni under 14. Under 14. Wamjua huyo kijana? Tumahutwa nyoka. Bwana. Yule aitwa Upcoming Steli. Yes. Bwana anasema kusalimu kweli kweli. Yes. Wamsalimu? Nimezamlika tena sana. Sawa. Ariu thinacara ina ndagĩka 30 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 30 twambe tũgũcokia gwa kunywa ya time na Pepsi. Kunywa ya time na Pepsi. Atĩ kambuni ya SBC ĩrĩa kwendagĩria Pepsi, ĩgakwenderia Mirinda, ĩgakwenderia 7 Up, ĩgakwenderia energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ nĩrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩnene ma gĩa gũkũngũĩra nĩ gũtuĩka mũrata wa kambuni ĩno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu this festive season Nĩ ĩrakũnengereria iheo mwaki mwaki gatagatĩ wacio arĩ airtime, data, ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari. Icio ciothe ciĩkĩrĩtwo na hau thĩinĩ wa ngunĩko ya soda iria cina golden crown, atĩ ngunĩko ya rangi wa thahabu. Golden crown. Na hau thĩinĩ nĩ hekĩrĩtwo kodi na ndemo ithathatũ. Kodi ĩyo nĩyo ũbataire nĩ tondũ nĩyo ũraredeem ĩgatuĩka data, nĩyo ũraredeem ĩgatuĩka airtime kana ĩgatuĩka mbeca baribari kana cash miani. Cash miani. Akira ũrabatara gwĩka nĩguo ũredeem kĩndũ gĩgwĩtwo iheo icio no kũhihinya star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo gũcokerio na dashboard harĩa ũrekĩra kodi yaku. Kodi ĩyo wona wamĩtũma ũgũcokerio na ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩ nĩ wahotana hihi airtime, hihi wahotana data, ona kana wahotana kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari. Everyone is a winner. Everyone is a winner. Kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyua airtime na Pepsi tũrakwĩra atĩ gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarahotana, na makĩria ma ũguo nĩ wega ũmenye atĩ nĩ mwago mũnene wa gũgũkũngũĩra kuma SBC Kenya ĩrĩa ĩkũrehagĩra Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew nginyagia Sting. Nĩ mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Oh yeah. Every day man a check them, a check me, say them love me to them. Rĩu thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ici 34, reke tũkũrute kũu tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Nĩ tondũ Eurochem International Limited wa mbere no gũkũririkania atĩ ndũgũ yaku na kambuni ya Eurochem International Limited ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, ĩkagĩra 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 ma, na to ũguo wika nĩ mehĩtĩte atĩ ũrĩmi waku ũkwagĩra na ũhũthe, na to ũguo wika makehĩta atĩ nĩ megũkũhe motungata maingĩ gũtarĩ na marĩhi, gũgũcerera, gũgũthimĩra tĩri, gũkũrehera ndawa, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha matigĩrĩre atĩ ũrĩmi waku nĩ watuĩka kĩrĩa twĩtaga kilimo biashara. Mahũrĩre thimũ nĩ mekwenda kwaria nawe 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Na kũrĩa kwa Eurochem nĩ kũrĩ na Biohumax. Biohumax ĩno ĩkoragwo ĩrĩ organic granular fertilizer, nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno ĩtagwo soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia mĩgũnda ya tĩri, ĩnoragia tĩri wa mĩgũnda ya arĩmi othe gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno mĩmera nĩ ĩkũhota kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩtukanie kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kiro 50 wa bataraitha. Oho Eurochem nĩ marĩ calcium magnitrate ĩrĩa nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya kumana na blossom and rot, na to ũguo wika nĩ ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra calcium ũndũ ũmwe na magnesium deficiencies thĩinĩ wa mĩmera. Oho Eurochem nĩ makĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Mũrĩmi hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco, ndengũ, soya beans ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri hĩndĩ ĩrĩa irĩ na ta mathangũ matatũ. Ũguo nĩ kuga atĩ ria rĩtinakorwo rĩaingĩha thĩinĩ wa mũgũnda tondũ no rĩragĩthara mĩmera yaku. Na to ũguo wika Eurochem no makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo scavenger. Ĩno nĩ ndawa ya kũraga igunyũ hamwe na matumbĩ macio. Scavenger ĩhũthĩkaga makĩria mũrĩmi ũngĩona mũgũnda waku nĩ kũrĩ na igunyũ ta Tuta absoluta, diamond bark moth, leaf minus, folamy worms, thuraku, dinoho, spider mites. Ona to ũguo wika matumbĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi tũtũ. Mũrĩmi hũthĩra scavenger mĩmera-inĩ yothe kũraga igunyũ nyanangi hamwe na matumbĩ macio. Mũrĩmi tingatinga top na tingatinga 380 SC kana ordinary. Tingatinga top na tingatinga 380 SC kana ordinary. Icio ciarĩ nĩ ndawa cia kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ pre-emergence ciothe irĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ. Tingatinga top na tingatinga 380 SC ininaga ria rĩrĩa rĩhananagia na mbembe. Rĩu nĩ rĩrĩa rĩ mathangũ maceke ona kana rĩrĩa rĩ mathangũ mariĩ. Ria ta rĩrĩkũ? Ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, arap misoi, maramata na ria rĩothe ona rĩrĩa rĩkĩrĩ mathangũ marie. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga waku wa kũrĩmĩra mbembe. Mũrĩmi, no kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Surebet Super, ĩno ĩrĩmaga ĩkĩrĩmĩra ngano. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Onio Clean, ĩyo ĩrĩmaga ĩkĩrĩmĩra itũngũrũ. Mũrĩmi, Eurochem nĩ mekwenda kwaranĩria nawe toguo ngũkwĩrĩte, me tayarĩ kwamũkĩra thimũ ciaku na kwaranĩria nawe 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Popote ulipo. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, ĩ atĩ no ũhote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs, ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe, wa andũ anyu, ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma umuthi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo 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 rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. None kĩhande 7 tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ũrenda kũigua karĩkũ taigĩrĩra kagima tũigue. Waga tuĩkaga mũrogi. Na angĩgĩkorwo nĩ wĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ ngaimagara na rũrũ. As rĩu twĩna ndagĩka 41 thutha thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Njĩtagwo Jeff Kuria. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Iru. One hũ. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgĩtwo rĩrĩ. Eliud Gakuya. Hi Eliud. Na mũndũ ũgĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. I greet Michael. Othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Rĩngĩ mũcũbi wa Kathambi ndiamuona kũndũ gũkũ. Ngũmũkethia. Nĩ aketheke. Nĩ aketheke. Njamba ya kũndũ gũgĩtwo rĩrĩ kama Jamba Base. Jamba Base. Meta kama Jamba Base. Kau nĩ ta rĩrĩ nĩ ta Kainame gwitũ gwĩ base ĩngĩ ĩtagwo Kainame. Kainame Veve Base. Atũmĩra. Ĩ bwana. Rĩu ndamageithia. Bageithĩka biũ. One hũ. Sansa. Kingati Stefano. Nĩ tũkwakwĩra gũkũ. Nĩkĩ? Rĩu rĩ mũndũ ũgĩtwo Gĩtogo ehĩtĩte na akehĩta thĩ na igũrũ yurage kĩaga Kingati Stefano na Onesmus Mathame. Unajua Gitogo nu Gitogo anakuwa ni mzee wa nyumba 10. Akolagwo ni muthee wa nyumba 10 na ndanyendete niki unyonela tondu ni muikamba. Athutukanagio na kinduriri. No rĩu wanoĩ wothe ni Kingati ameleta niki ujiwanya munjuanji niki arekire. Unajua Kitoko huyu Kitoko alathire airport na lori ya makala. Nĩ kwarĩ na rĩrĩ na komiti ĩrabangĩtwo Gĩtogo arameta enda gũthiĩ airport mabũrũri ma nanja kũratuĩka atĩrĩrĩ gwethwo ngari ya kumatwara. Si huyu na yeye Kingati akasema atalepewa ngali akuje nayo tumpeleke airport. Rĩu rĩ airport abatie ndege ndege nĩ ya thaa 3 a sign in thaa 3. Ngari nĩ tũkuona. Ngari tũkuona. Nĩ mũndũ ũyaire na andũ. No 2,000 mũkũnjĩkĩra cia maguta. Ndĩroka nayo F8. F8 nĩ ĩgũkinya kũndũ kũu. Sasa tukakuya vizuri sana. Twakundai twetaile ngari yo ale arehe Kingati alokile na ngari ya mwalimu. Tena ndo yau abana tuoka alorio niwe niwe airport. Tukwela Mombasa Road tuigilile aya tumelele no ya mundu no ya mundu twakinya muziamu ingila super highway. Tuoka tukaitwo kuo ni maloae fwa fwa ndoya ndoria Mkingati katugelete ku ina e mauta mauta wa mundu ni kwikilite acha tamu ya twale hai kwani tumelipa wapi barabara ya Mombasa Road mtu alipangi na kathina kidogo araitia bara twagira super highway no ni tuku tuiguru Kitoko ndaya na mabagi make ni thaa 2:30 Twakinya mulolongo akomete kauriri ya thutha ngari ĩno yake ya mwalimu na mĩ ati ngari nene nĩ ngũlũ ya Kĩsaki. Twaitwo fwa twakwĩria mulolongo nĩ mauta Kingati atanekĩra ma 2,000 nĩno gekĩrire mauta ma mũndũ na umenye super highway kunanga kusimama mũndũ arũgamaga arũgamaga rĩu rĩ twakiuma twaire gũtindĩka Thigari cioka niĩ ndekĩrwo mabengo ndo abstraction. Airport nĩ thaa ciana? Thaa 3. Uber nĩ ciũkaga super highway ũgacile nĩ kũrĩ stage ya mũndũ tũikarĩte hau ĩ twaigua krr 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 twagũthwo flatbed igũrũ tũrĩ o thĩinĩ wa ngari makururio twakururio twekũmera kĩtoĩ arathiĩ airport aya tumire irio harĩa mũlolongo ĩ twaoya lift lori ya makara. Sasa kitogo amepelekwa airport na lori ya makaa akiwa nyuma. Tukikinya maena mbilo mai akinyire na mbilo ma tete kũu tũtie lala tondu ni nginya atirwo. Unajua aliachwa na ndege. Aya. Aliachwa stranded airport, ngali ya mwalimu iko juu ya flatbed, hatujalipa ile ya kutoka. Athukia muno stranded airport na mbilo. Rĩu mũthuri atigirwo nĩ ndege gĩtoko atigwo nĩ ndege auga ndaenda utua nako. Sasa mimi nitaama taama ngolangu taama lele itola ndile mwende iko kwa acoka kwitũ makweni angatuike mũloki no gathĩna o kidogo alafu no oe maundu maundu mekuo maundu mekuo maundu onekaga mena arumbe mutigicangana kanyamũ kanini kanini tambe tũrĩhe flatbed taciana maenda 12,000 ngai flatbed nĩtũlĩte itiwe kwetu akimenyi tukigerire arĩa angĩ lĩha lĩa ndĩnake rĩarĩte ta nũgũ ndĩrenda munane mbiru ĩyo tũtile ona ithuĩ tũtirĩ nĩwe uma ndereba ithuĩ tuma passenger ona marũa itakĩo harĩa njigire ũguo kona license aruta kũ ndũĩ niĩ ona ndĩikanga niĩ ndikoragwo ndĩ mũkinyanĩru ningĩ nditwaragwo nĩ marũa ndikoragwo ndĩ mũhĩanu nditwaragwo nĩ hakiri nĩgũthama megũthama arutia ndagĩka mĩrongo ici nĩ 15 aca nĩ 13 itigarĩte mbere ya thaa 1 hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 13 tũgũtware kwa Eurochem International Limited. Nĩ tondũ Eurochem International Limited nĩ marakũririkania ndeto cia clean sheet ũndũ ũmwe na weedless icio ciarĩ nĩ non-selective herbicides ũguo nĩ kuga atĩ ikoragwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera ĩtanyĩte kũgethwo ĩhũthĩkaga kana ihũthĩkaga thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũtarĩ na irio iria we ũhandĩte ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kwĩ ngamba kũndũ gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtira kũndũ gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nyeki barabara kana kũndũ kũhandĩtwo mĩtĩ kũu guothe no ũhũthĩre no kũrĩa ũhandĩte ta mbembe nyeni waru gĩtũngũrũ anga atĩa icio ciothe ndũngĩhũthĩra mĩgũnda ĩyo yothe ndũngĩhũthĩra clean sheet kana ũhũthĩre weedless nĩkĩ nĩ tondũ ici ininaga kĩrĩa gĩothe kĩ mũgũnda gũtarĩ gũcagũra we nĩwe gũcagũra gatagatĩ ga clean sheet na weedless nĩ tondũ clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium nayo weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki mũcege thangari ndavivi mũkengeria materere ũndũ ũmwe na ngothe mũrĩmi Nitro Queen 40 Nitro Queen 40 ĩno nĩ folia ĩna high nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega na ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl iria cio ciarĩ nĩ flowering hormones iteithagĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl kũgitĩra nginya flowers abortion. Eurochem ningĩ no makoragwo na Professor K. Professor K ĩno nĩ finisher folia ĩna high potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana. Professor K nĩ ya kuongerera mũrĩo mũcamo na ũritũ. Wa maciaro ma mĩmera yothe Professor K nĩ akwĩruithia matunda wega na ningĩ merue hamwe ĩtagwo uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi Roots Doctor na hot cake folia icio cierĩ nĩ folia fertilizers. Roots Doctor nĩ folia ina rooting hormones ta iria ciĩtagwo auxin. Ici nĩ iteithagia kũhe mĩri hinya na gũthondeka nginyagia hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Nayo hot cake folia ithondeketwo na mandini makĩria ma 90, mamwe moimĩte iria-inĩ, marĩa mangĩ nĩ NPK, mangĩ nĩ trace elements, gatagatĩ ga tũindo twa mũhĩrĩga ũcio. Ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya. Toguo wika nĩ yongagĩrĩra thuna na mathangũ na makĩria no ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na hot cake folia itũmaga mĩmera ĩkorwo ĩ dollar green na ĩkarura wega hĩndĩ ciothe, kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Roots Doctor na hot cake folia nĩ ciongagĩrĩra mũcamo ũndũ ũmwe na ũritũ. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũgũthomithio wegega. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, 0725 666 856. Waranĩrie na ataramu arĩa mũkwaranĩria moimĩte kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. International Limited. Gĩthomo kũheo, gĩthomo ũkũnyotoka, wĩigue atĩ onawe hatarĩ nganja atĩ nĩ ũthomithĩtio, nĩ ũcereirio, gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ gũtarĩ marĩhi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Igoti inene rĩu nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũrahotometie woyani wa makurutu a borithi. President Ruto gũthiĩ na mbere na kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango wothe. Na tabarĩra-inĩ o ta ũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka mambura mairua rĩa mwana gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, rĩa ihĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, macio na mangĩ maingĩ. Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe tũgũthomerwo nĩ Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩndũ gĩetwo hairline tũkĩroragĩra na njĩra itũ kana tũkĩrangagĩra na njĩra itũ ĩyothe. Tareke tũrore ũhoro wa mwana wa kairĩtu tondũ twarutirie kũgucio njuĩrĩ tũrĩ anini in the name of gũkinyĩra tũcuĩrĩ tũtũ twa haha mbere nĩgetha kana kaime ge smart. Ndagĩka ĩyo nĩgekuoneka ge smart, gagĩkinya hwaĩ-inĩ gatumũke tũthundo na gacoke gatuĩke njuĩrĩ yako. Kĩrĩa tũgũcaragia nĩ twakinyĩra, angĩkorwo no nginya kagucio njuĩrĩ ĩyo rĩ, no yage kũhũthĩrĩrwo synthetic kana indo ta piece iria tũkoragwo tũkĩgucia nacio nĩgetha njuĩrĩ ĩyo ndĩkae gũtuĩkanga. Rekei tũrore hairline citũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Shoa shoa ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa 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 kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Shoa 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 round 3 round 3. I'm at a party I don't wanna be at, And I don't ever wear a suit and tie. I wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel that maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, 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 ooh. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ed Sheeran, Justin Bieber. Rĩu nĩ tũkwamũra hĩndĩ ĩngĩ tũrũthikĩrĩrie wegega no mbere no twambe tũgũcokie kwa Eurochem International Limited. Nĩ tondũ Eurochem International Limited nĩ marakena na magagũkenerera ma nĩ tondũ wona twakũnengera thimũ ciao nĩ mahũragĩra ũkoria ciũria iria ũngĩkorwo wĩnacio ihutaine na ũrĩmi. Ona toguo wika hĩndĩ ĩrĩa wathĩgĩrĩria kwagĩrithia ũrĩmi waku ũgathura kĩndũ gĩgwĩtwo dawa, fertilizer, kĩndũ gĩgwĩtwo dawa cia tũtambi ona kana cia mĩrimũ ya mĩmera cia kuma kwa Eurochem International Limited. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagĩrwo na ũgakũngũĩrwo ma. Na rĩu Eurothane na Blight Gun icio cierĩ nĩ fungicides, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ dawa cia mĩrimũ ya mĩmera, mĩmera ta ĩrĩkũ? Ta nyanya, ta waru, ta melons, avocado na itũngũrũ. Eurothane nĩ dawa ya kũgitĩra mĩrimũ, nayo Blight Gun nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ona yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Ta gĩkware, heho, downy mildew, bar blight, kĩmũhu gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Oho nĩ kũrĩ ĩngĩ dawa ĩtagwo Rust Blast. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ fungicides ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ mĩmera-inĩ. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, coffee leaf rust, stem rust, kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkware na mĩrimũ ĩngĩ. Mũrĩmi hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons ũndũ ũmwe na nyanya. Mũrĩmi, water bank ĩno nĩ water absorber kana water retainer, kũrĩ andũ mangĩmĩta bengi ya maĩ, which is okay. Water bank ĩnyitagĩrĩra maĩ wĩigũ, mborera na bataraitha tĩri-inĩ hĩndĩ ya kwagĩa mbura. Water bank nĩ ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa. Hĩndĩ ĩno mĩmera nĩ ĩkũhota gũkũra na gũciara ta ũrĩa kwagĩrĩire. Oho Eurochem nĩ marĩ sunscreen film. Sunscreen film ĩno nĩ ya kũgitĩra mĩmera ta mboga na matunda matikae kũhĩa nĩ riũa. Sunscreen film ĩhumbagĩra mĩmera na karũrenda gaceke kahana kamũrengeti nĩguo mĩmera ndĩkae kũnyitwo nĩ mbaa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho, na ningĩ ndĩkae kũhĩa nĩ riũa inene hĩndĩ ĩrĩa rĩehĩrĩria. Icio ciĩtagwo sunburns. Mũrĩmi, Hitman 2 na Matrina PE nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, ikoraga kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi tũngĩ mĩthemba ya locusts, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, aphids, thrips, white flies, caterpillars na ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku kũngĩkorwo kwĩna red spider mites, ũkũhũthĩra Hitman 2 gũcinina ciothe hamwe na matumbĩ macio. Oho Eurochem nĩ makoragwo na Edmond Gold ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ sticker kana spreader. Ĩno ĩteithagĩrĩria mĩmera dawa ciĩnyitĩrĩre mĩmera-inĩ itikae gũthambio nĩ mbura. Tuge nĩ wahũra dawa ta ndagĩka ĩno, wahũra thutha wa ndagĩka 30 kũngĩambĩrĩria kura, dawa ciaku itingĩthambio nĩ tondũ nĩ ũtukanĩtie na Edmond Gold. Hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũgũthomithio wegega, na ningĩ magũcerere magũthimĩre tĩri makũrehere dawa gatagatĩ ka motungata mangĩ gũtarĩ marĩhi. 0723 326 515, 0723 326 515, 0723 326 515. Waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited. International Limited. Thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ nĩ ingĩrĩte mũthuri. Atĩrĩrĩ, ĩhĩ ndĩngĩingĩra na ihenya ũguo ĩtakũrĩkĩirie. Ĩhĩ nĩ nyingĩru. Aca, nona rĩrĩ. Ĩhĩ amba ũrũgamie, moro no nginya meterere. He ndĩngĩ Jeff Kuria ĩ. Aca, tiga. Kekwĩre tu. Aca reke Twakenana rĩngĩ. Tũtigue Twakenana rĩngĩ ni ndagĩcoka rĩu coa kũihũria. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo kũratuĩka rĩu ndacoka show yakwa rĩu nayo mũkũrinũ mũtinde na mbere gũtiria. Mũkũrinũ rĩ nĩ ndĩraigua tena rũtha rũraya kidogo. Nake Joy nĩ aramiss. Mahĩndĩ. Nĩ erwo nĩ rĩ. Ona ngũria Jeff. Tiguo Jeff? Karĩ ũhoro kũrigicana atĩa. Tiguo Jeff Muga. Ĩĩ ũhoro wanakinya hau. Eko. Ũhoro rĩu wanakinya hau. Ĩĩ. Njoke kwĩ Joy. Tumagare mũthuri. Ati ũndũ ta nganja. Bye bye. Bye bye for now. Atĩrĩ rũciũ ũrathiĩ kũ? Rũciũ ngoka gũkũ. Mwĩgarĩko. Twĩna Tony wa Kĩnanda. Niĩ rĩ. Ti kũu ndĩrathiĩ gatinda kũu mũrũrũ. Mũratina ti mũhĩu gũtirĩ mbia. Rĩu nĩ thaa 1. Mathaa ũramenya nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti inene nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũrahotometie woyani wa makurutu a borithi gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto no athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango oro wothe na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mambura ma irua rĩa imwana Gĩkũyũ-inĩ. We are not only recruiting young men, but we are also getting a reformist team that is going to push and move police to the next level of development. One time Kasongo must go, haitoshi. Msiwajali, hawa nitawasort asubuhi na mapema. Ni matumaini yangu kuwa wadau wa kisiasa wataupokea kwa dhati mkono wa maelewano. Ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau e wika agoka na rĩtwa rĩretwa Ngaca. Ona no cikare ũguo ciagimara igatũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ aguka rĩ mwatũheaga rĩtwa rĩũru ũũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Diabetes type 2 ĩrehagwo nĩ lifestyle, ũrĩa mũndũ araikara, ũrarĩa atĩa, wĩkaga activities irĩkũ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mĩhang'o ya kuoya makurutu wa borithi rĩu nĩ ĩgũthiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari ĩrabangĩte thutha wa igoti inene gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Eliud Matindi ũkĩhotomia mĩhang'o ĩyo. Itua rĩu rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye akiuga ũrĩa ũkwagarara itua rĩu nĩ egũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria, itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja. Mĩhang'o ya kuoya makurutu a borithi no ĩgũthiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari ĩratanyĩte thutha wa igoti inene gũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Eliud Matindi. We are not only recruiting young men, but we are also getting a reformist team, a team that is going to push and move police to the next level of development. So to me, it is not just a new team of police officers, but officers who are to come in and assist us and support us in the reform agenda. Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa gũcera ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩraheire ya Kĩamariga Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte maroya makurutu 10,000 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa orĩtie mbeũ njĩthĩ kuoya kamweke gaka na njĩra nginyanĩru. Kanja akiuga maabitha aya nĩmakanyita itemi inene harĩ kwagĩrithia mĩbango ya ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Remember, we have got general election that is coming in less than 21 months to come. So we need to prepare adequately. And getting those 10,000 police officers is a good mark actually. Marĩ hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi na seneta Ohomo wa Matinga nĩmeranĩire gwaka werũ ceceni ĩno thutha wayo gũthũkangio nĩ mwaki. Ofici ya IG na ofici ya waziri na ofici ya housing tumenye ũrĩa tũgwaka station ĩngĩ tũmakĩre nyũmba cia gũikara. Imwe nĩ iraheire, ti ciothe iraheire, koguo makĩre ona nyũmba cia gũikara, na koguo nĩ twarĩkanĩra ũrĩa tũkũmakĩra station ĩngĩ tondũ yothe nĩ iraheire document ciothe ciothe irahĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtanahĩa no amarĩ na koguo nĩ twarĩkanĩra ũrĩa tũkũnyitanĩra. Wa kerĩ nĩ kũhoya county government ya Nyĩrĩ magerie kũrora fire engines ciao iria ci sub county na iria itarĩ kũria governor agerie gũ procure nĩgetha rĩrĩa kwagĩa mwaki ta ũyũ tondũ kũra hararĩ na fire engine ĩrakinyĩra within 10 minutes tũtingĩronire hathara. Hamwe na ũguo Kanja akiuga thirikari nĩ ĩigĩte ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya ithurano nini iria ĩtanyĩtwo gũtabanio mweri-inĩ ũyũ na makĩria mwena wa mbere ya rũgongo. The police working together with electoral commissions to ensure that there is security, and the business of police is to ensure that there is safety and security to the people. So I want to assure all these people of Mbeere and everywhere else that the police is going to do what is required of them. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩamariga kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ ĩkombithĩtie ngahĩha iria ikoretwo ikĩonekana icigo-inĩ cia mbunge cia Kasipul na Mbeere ya rũgongo hĩndĩ ya campaign cia ithurano nini. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, makamishina a kamĩtĩ ĩyo nyitanĩri-inĩ na maabitha a honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na makamishina a kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano NCIC nĩ makinyĩrĩirie atĩ matikunĩra maitho arĩa othe marathoga thayũ wa mũingĩ icigo-inĩ icio. Ihinda-inĩ rĩu NCIC nĩ ĩhithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na mũtugo wa ateti amwe wa kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ngahĩha cia hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano nini na iria irarĩirio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ cionekanĩte gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũmbunge mwena wa Kasipul na Mbeere ya rũgongo arĩ nĩ imwe ngahĩha ta ici cionekanĩte. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩkiuga ũyũ nĩ mũtugo ũngiunjuga thayũ wa mũingĩ. Erastus Edung Ethekon nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. I would like to condemn all acts of lawlessness and violence across all the areas where we are having elections. Uge wa Ethekon ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja akiuga matiriunĩra ritho ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana agĩthoga thayũ wa mũingĩ. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections. Haha ona akĩhithũria kũrĩ na ekũĩrwo mararũmanĩrĩrwo nao. All those who have committed several criminal acts, and it is the high time that those who have committed those crimes, they come forward to the police. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro thĩinĩ wa cikaro cia kamĩtĩ ya IEBC gũkũ Nairobi, Ethekon ahithũrĩtie nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ngahĩha iria ireyumĩririe mwena wa Kasipul na ĩrĩa ĩkambĩrĩria cikaro ciayo mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. We have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee. Ĩndĩ ona thengia ya mũnene wa borithi gũkinyĩrĩria nĩ mahĩtanĩte na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo ndagĩtarĩ Samuel Kobia nĩ ĩhithũrĩtie kũrĩ na mbatũni ya ekinaĩ matũũra-inĩ, imwe ikĩgiritanio na ateti, ingĩ nacio ikĩũmbwo irĩ cia gũkomborwo nĩ ateti. We have noted that is not only the politicians. Kobia akiuga onao nĩ mararũmanĩra na ekinaĩ ta aya gũtigĩrĩra matinathoga thayũ wa mũingĩ. We are going to deal with them, and therefore there is nowhere that they can hide. IEBC ĩgĩkinyĩrĩria ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kuonania ũhoti wayo kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra ithurano ici atĩ marĩ na ũhoti wa gũgatabania ona ithurano nene ciũkĩte. And we took an oath and we took a pledge and we made a promise to Kenyans that this new commission will conduct peaceful, free, fair, credible, transparent and verifiable elections. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. President William Ruto no athiĩte na mbere na kuha mũingĩ wa ikamba-inĩ nĩguo ũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere, President nĩanyũrũririe atongoria mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ na mũbango menaguo wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere o tiga gũtũra maugaga egũtungata itĩna rĩmwe. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ana watu wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA, na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine. They have no other agenda. Ati wanafikiri wanatubeba ufala, ati watakuja hapa waseme one time Kasongo must go, ati muwapatie kura. Ah bwana, Wakenya wako na akili, lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hawa wananchi ni kazi gani utawafanyia. One time Kasongo must go haitoshi, msiwajali hawa, nitawasort asubuhi na mapema. Nakuo bũrũri-inĩ wa Tanzania, president wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan nĩ atongoririe mbunge ya bũrũri ũcio gũcakaya andũ arĩa makuire hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha ithurano na njĩra ya gũkira kwa ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mbunge ya 13, Suluhu nĩ ahinyĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ ngahĩha icio ũhĩkwo na ihenya, akiuga nĩ aracakaya na bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao, kũrĩa ningĩ endithĩirie arĩa magurarire kũhona kwa naihenya. Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani, amin. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani inquiry commission, ili tujue kiini cha tatizo. Na Samia nĩ athanĩte mbeũ njĩthĩ arĩa maraikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha icio marekererio, akiuga nĩ arĩkĩtie kũmarekera amu matiamenyaga ũrĩa mareka. Kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao. Natoa msamaha huo kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hamwe noguo, president ũcio nĩ ũrĩtie atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania metĩkĩre kunanĩra njũng'wa nĩguo mahote gũtwarithia bũrũri ũcio na mbere marĩ hamwe. Ni matumaini yangu kuwa wadau wa kisiasa wataupokea kwa dhati mkono wa maelewano, ili kwa pamoja tujenge mazingira muafaka kwa maendeleo ya taifa letu. Tutajifunza kutokana na makosa na mapungufu ya taasisi zetu za kidemokrasia. Tanzania ina uzoefu wa miongo mingi ya kidemokrasia na amani. Tukiuma bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu tũingĩre bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ tũkĩmũrĩka riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na irua rĩa imwana kana rĩa mwana wa kahĩĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩtabanagio gatagatĩ ka mweri ũyũ wa 11 na mweri wa Disemba thutha wa imwana kũrĩkia gĩthomo kĩa mũthingi. Na irua rĩu rĩtabanagio kũrĩ imwana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 12 na mĩaka 18, kũrĩa cigeragĩrio ituĩka rĩa kuma ũhĩĩ-inĩ nginyagia wanake-inĩ, na o rika nĩrĩheagwo rĩtwa rĩarĩo. Mwandĩki Moses Ngigĩ nĩwe ũratũhinyĩria icio. Kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, imwana cibatiĩ kũnyuithio rwenji ciĩna ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 18, no mĩaka ĩno rĩu nĩ ĩroneka ĩcenjetie kumana na gũcenjio kwa mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu ona tũmwana twa mĩaka 12 tũraruithio kumana na kĩrathi kĩrĩa tũrĩ mũtaratara-inĩ wa CBE. Ta rĩu hĩndĩ itũ rĩ, tũkĩgimara rĩ, twagimaraga twĩna mĩaka kuma 22 22 nginya 25. No rĩu ũrakora nginya mũndũ tondũ mwana nĩ magĩthomire na tũtirakĩrega maragimario mena mĩaka 16. Ũndũ ũcio ndirona ta he kĩhoto kana ta haratwarana na ũgima wa mũndũ, tondũ ona imera kũrĩa nĩ ũrĩkoraga ona maũndũ mangĩ areka, ona kĩrĩra kĩrĩa onokorwo athiĩ kũrĩa itĩri nĩ aheo ndangĩgĩkindĩra. Igongona rĩrĩ nĩ rĩtabanagio nĩ kanitha, athuri a kĩama, na rĩngĩ rĩgatabanio mĩciĩ-inĩ ya andũ, na nĩ gũkoretwo na ngarari gatagatĩ ka mĩahũ ya athuri a kĩama igũrũ rĩgiĩ rĩtwa rĩa rika rĩa mwaka ũyũ, amwe makĩendekithia rĩtanio na SHA, mwahũ ũngĩ ũkiuga rĩgwĩtwo rika rĩa CBE. Na irua rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere, na irua rĩa mwaka ũyũ rika rĩrĩ tũrarĩta SHA, na tũtiĩtaga marika na kĩndũ kĩega kana kĩũru, twĩtaga rika na ũhoro ũrĩa wĩkuo. Athuri a Gĩkũyũ gũtirĩ hingo maheaga ciana ciao marĩtwa ma marika mataiguithanĩirie, koguo ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau e wika agoka na rĩtwa rĩretwa nga SHA, SHA ndiramenya kana nĩ ndũ. SHA ĩno nĩyo ĩratũma nginya ciana icio aingĩ mathiĩ thibitarĩ nĩ magire kũrĩhĩrwo, nĩ kwagire Gwathire atia? Koguo tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ituĩke cia kũheo rĩtwa ona no cikare ũguo ciagimara igatũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ aguka rĩ, mwatũheaga rĩtwa rĩũru ũũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Rĩu no gwa kahinda gaka rekei tũrore ũhoro wa CBE tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo. Irua rĩhũthĩkaga ta ngathĩ ya kũruta imwana ici kuma wana-inĩ na gũcitua andũ agima na njĩra ya kũheo motaro ma mũtũrĩre, kwĩrũgamĩrĩra na gũtuaga matua marĩa magĩrĩire mũtũrĩre-inĩ. Ciana rĩ cia tũhĩĩ rĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ mũthuri rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwetha mama wao no amũtware na amũtire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige, na tũrĩa ngũkũmenyithĩtie riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, ũkĩririkanaga nĩ mambura ma ihĩ kana ciana cia imwana kũruithio nĩgetha ciume ũhĩĩ-inĩ cingĩre wanake-inĩ, na nĩ gũkoragwo na ngucanio nyingĩ mũno mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kahĩ araruithio. Ta rĩu wathiĩ rũkango ũguo nĩ ũrathiĩ ũkona ibandĩko cia andũ makĩgathĩrĩria, nĩ maraheana motungata macio ma kũruithia na gũtira imwana makanitha-inĩ na athuri a ũndũire wa Gĩkũyũ. Kũrĩ na aciari maugaga ĩhĩ ngwenda gũtwara mwana wakwa kanitha-inĩ nĩgetha arutwo mĩgendere mĩega, kũrĩ maugaga ĩhĩ tũmatwara kũrĩ athuri, nĩ mararutwo anga maũndũ ma ũndũire marĩa hihi matakĩagĩrĩire. Ndiũĩ we wĩ ta mũciari ũngĩtua angĩkorwo wĩna mwana ũramũtwarire kũ kana ũbangĩte kũmũtwara kũrĩ athuri kana kanitha, na hihi nĩkĩ kĩngĩtũma ũcagũre gũkũ ũtige gũkũ. Ndeto ĩyo nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo wega wona mathaa ma tabarĩra ya ũtaũku makinya. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ingĩ nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre kũnyitĩrĩra arwaru a mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahũthĩria ngarama ya ũrigitani. Nĩ rĩtanarĩkĩtio nĩ arwaru a mũrimũ ũcio mwena wa Kajiado ya rũgongo hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio wa cukari thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arwaru a mũrimũ wa cukari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ũmũthĩ matumire thabarĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u nginyagia thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya Ngong'u arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthĩ wa thĩ wa arwaru a mũrimũ wa cukari. Faith Masenge, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Ngong'u, akiuga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe arwaru aya mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Been able to increase the number of patients ambao wamekuja hospitali from last year we have increased by 40% kwa sababu ya hiyo kazi ya community health promoters. Pia community yetu viongozi wakiongea kila mahali wanaenda wanaongea juu ya ugonjwa wa diabetes, na pia tumepata kuona wengi wamechukua SHA na hiyo SHA ndio inawasaidia sana kuweza kupata matibabu. Mwena-inĩ wake Edith Wanjaũ, mũteithĩrĩria wa arwaru a mũrimũ wa cukari thibitarĩ-inĩ wa Ngong'u, akiuga mĩrĩre nĩ ĩmwe ya indo iria ikoretwo igĩakĩrĩria makĩria mũrimũ ũyũ. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Manji Kinyanjui, mũigi wa kĩgĩna wa gĩkundi kĩa arwaru wa mũrimũ wa cukari Ngong'u. Lifestyle ĩgakorwo mũndũ ararĩa kĩrĩa angĩ afford, na tondũ tũhimizaga especially diabetes type 2 ĩrehagwo nĩ lifestyle, ũrĩa mũndũ araikara, ũrarĩa atĩa, wĩkaga activities irĩkũ, ũgakora mũndũ ũcio most of the time rĩngĩ ona ararĩa ngima na cabbage o nĩgetha mũndũ ũcio one nda yake nĩ eka atĩa, nĩ yahũna. Ũguo nĩ tũrahimiza mũno ona mũtũrĩre wĩ mũritũ andũ magerie mũno kũrĩa irio iria cina bata itarĩ na starch mũno, na andũ mageka mazoezi makĩria, andũ mathomithio ona arĩa matarĩ arwaru nĩgetha matigakinye gũtuĩka kũrwara, nĩgetha maikare ũrĩa mũtũrĩre ũrenda. Irio nyingĩ ona icio ũrona tũkĩgũra ndũnyũ, ingĩ no hũre ndawa, na ndawa icio rĩmwe nĩ irakinya igatuĩka nĩcio iratwathiri thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ũguo nĩ tũkũhoya na thirikari ĩrore ndawa iria irahũrwo mĩgũnda ikorwo ci njega na mĩĩrĩ ya andũ, no itigakorwo ci cia kũrehe thĩna. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũrũmbũiya arwaru aya na njĩra ya kũhũthia marĩhi mao ma thibitarĩ ta ũrĩa Martin Kimemia aratarĩria. Koguo nĩ harĩ ngĩhoya thirikari na nĩndĩramenya no mahote nĩ kũrora kana no mahote kũheaga arwaru a diabetes ndawa na either na bei bacĩrĩre kana almost even free, nĩgetha makahota gũ save mbeca, mangĩhota kũrĩa irio njega na gwĩka mazoezi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County, twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui mwena wa Thika nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara na ĩrĩa ĩrakuruhania athii a magũrũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA Thika Kendi Mũtũma akiuga athii aingĩ a magũrũ magũthagwo nĩ kwaga kĩharĩro. A lot of young people using headphones or earphones when they are crossing the road. So even if a driver hoots, they are not able to hear so that they can respond. We're also having people not using designated footbridges and designated crossing areas like zebra crossings. Those are the few issues that we have. We also have speed. Mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika akiuga ona magoti nĩ magũmĩirwo nĩ macira maingĩ ma mĩtino ya barabara, akĩũria matereba gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki. We have drivers and riders being charged for careless driving or reckless driving or causing death by dangerous driving. There are quite a number. And we are hoping that this year, because we are being told so far we have 3,900 fatalities so far. We are hoping that as we head to the festive season, we will be more careful than we have been. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũtaratara mwerũ wa ũrigiti rungu rwa kandi ya SHA ũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio matũũra-inĩ. Eligor MCA wa wodi ya Ololua akiuga ti ũmwe kana erĩ magunĩkĩte rungu rwa mũtaratara ũyũ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa wodi ya Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura. Mimi ni witness ya wale watu ambaye wamefanikishwa kusaidiwa na kulipiwa malipo ya hospitali ya SHA hapa na pale. Kuna wale ndio wana changamoto, kuna itilafu ya hapa na pale. Wananchi wenzangu, tuzingatie kukata SHA. SHA ni ya muhimu, kuna wakati itakusaidia tu. Hii SHA inafanya kazi, ingawaje labda kuna ule mtu ataiona labda iko na siasa hapa na pale. We still encourage our people. Endeni muregister, kwa sababu kwa wakati huu hakuna kitu ingine itakusaidia kwa mambo ya afya isipokuwa hii SHA. NHIF imetolewa, the only thing that we have ni SHA. Na tumeona watu wakisaidika, na tumeona wengine wakiweza kuugua na wanatibiwa na hiyo SHA. So tunaambia watu wetu pale vijijini, kwa matown na hata kwa mabiashara, tafadhalini endeni muregister hii SHA. Nĩ kumana na ũguo rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo kũgunĩka rĩrĩa ũmwe ekora hatĩka-inĩ ya ndwari. Kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Wĩici wa nduthi nĩ ithuĩ twaninire andũ ma nduthi. Thengia gũkorwo mũingĩ wa matũra mamwe ũgĩcakaya kũrũmĩrĩra wĩici wa vikiviki ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Kirinyaga. Atwarithia ma vikiviki na makĩria mwena wa Ngurubani nĩ maugĩte wĩici ũyũ ũtikoretwo ũgĩthiĩ na mbere ta vau kabere. Wĩici wa nduthi nĩ ithuĩ twaninire tondũ I'm my brother's keeper. Kũringana na Eric Somba nĩ augĩte makoretwo makĩnyitanĩra machairman mothe marĩa makoragwo thĩinĩ wa stage cia Ngurubani. Nũkuona mũthuri ta ũyũ aba ũyũ ekorwo mĩgendere yake ti mĩũru aba ndekuana. Nĩ ithuĩ tweninĩire wĩici wa nduthi. Ribotera ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ, nĩ twamenya ũrĩa kũrathiĩ, na rĩu nĩ ihinda rĩega tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ndeciria mũthikĩrĩria nĩ wega atĩ rĩu tũrĩ kĩmera-inĩ kana mambura-inĩ ma imwana kũrua matũra maingĩ, nĩ tondũ kũrĩa ũngĩririkana last year nĩ ũndũ wa gũcenjio kwa mũtaratara wa gĩthomo kuma 844 gũthiĩ CBE nĩ kũrĩ na ngucanio kũrĩa athuri marũgamire makiuga aca imwana itikũruithio mwaka ũyũ, cikũruithio mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wona ciarĩkia mathomo macio ma mũthingi. Na kũrĩ nao makĩagire gũkĩrũmĩrĩra mwerekera ũcio na makĩtwara imwana ciao na ikĩrua, na nyingĩ ciacio na nĩ ciakorirwo igĩcenjio mathukuru nĩ tondũ ciahingũra thukuru ciathire gũkũra gũtũngana na percentage nene ya imwana iria itaruire nĩ tondũ wa mwerekera ũcio. Noguo angĩkorwo rĩngĩ kĩmwana gĩathoma boarding na percentage 99.9% ya imwana iria marathoma nacio icio itinarua, ũguo aciari aingĩ nĩ mekorire magĩthamia ciana ciao mathukuru either mwana agĩthiĩ day Tondu matihota kuingirana gutire hindi kwiragwo wa murundu ciragwo niki gutire hindi mangĩiguana na nĩ kwarĩ na ngucanio na athuri nĩ marũgamire makĩheana mwerekera kũrĩ matarũmĩrĩire mwerekera ũcio na magĩtwara ciana ciao hihi nĩ gũkorwo nĩ ciakinyĩtie hihi mĩaka ĩrĩa monaga kĩhĩ gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkĩria haha. No rĩu mwaka ũyũ gũtirĩ na ngucanio icio, nĩ ũiguano atĩ imwana ciothe iria irarĩkirie grade ya 9 no nginya cikũrua, angĩkorwo mũciari atangĩkorwo hihi mũciari ndarĩ na ũhoti ũcio, nĩgetha cihote ikĩingĩra junior kana senior school ikorwo ciothe ciganaine. Gũkĩrĩ ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ irua rĩa imwana, tukirora mwena wa ũndũire wa ũgĩkũyũ na mwena wa kanitha, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere wathiũrũrũka nĩ ũkuona ibandĩko nyingĩ cia kanitha na cia athuri a kĩama, othe makĩgeria kũgucĩrĩria imwana nĩgetha cithiĩ ikaruĩre iganda-inĩ ciao. Nĩ tũĩ atĩ kũrĩ athuri nĩ imwana no nginya ciheo kĩrĩra kĩgiĩ ũhoro wa ũndũire wa ũgĩkũyũ, naguo wathiĩ mwena ũrĩa wa kanitha imwana ciarua no nginya igĩkundio kĩrĩra kĩa Bible kana kĩa mĩgendere mĩega. Mĩgendere mĩega ĩheanagwo makundagio mĩena yerĩ, no ũtiganu nĩ atĩ mwena ũmwe mekũheo kũringana na ũndũire, mwena ũmwe mekũheanwo kũringana na ndini. Ndiũĩ hihi we wĩ ta mũciari ũtuĩte itua rĩa gũtwara mwana waku kũ kana ũramũtwarire kũ na nĩkĩ, na nĩkĩo twarehe tabarĩra ĩno nĩ tondũ ngwĩraga maũndũ marĩa tũrehaga nĩ marĩa marakũhutia. Nĩ tũĩ kũrĩ na aciari matukanĩirwo, ndiramenya kana ndware mwana wakwa kũrĩ athuri kana ndware mwana wakwa kanitha, na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũteithanie meciria. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri wa ũgĩkũyũ kuma kũrĩa Nyandarua, mwandĩki witũ Simon Ngure gũtũrehera mũthuri wa ũgĩkũyũ nĩgetha tũigue hihi o marabanga mabangĩte atĩ ũhoro wa irua rĩa imwana kĩmera-inĩ gĩkĩ. Oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ahunjia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, Joseph Wachira nĩegũtũrehera ahunjia nao matwĩre hihi ũhoro wa kũrua rĩ wĩ Bible-inĩ. Ibuku itheru nĩ rĩheanĩte mũtaratara wa kũgaidi aciari ũrĩa mabatiĩ kũruithia ciana ciao, na hihi marĩ ta kanitha kana marĩ ta atungatĩri nĩ itemi rĩrĩkũ manyitaga nĩguo gũtigĩrĩra angĩkorwo ciana ciaruĩra kanitha-inĩ rĩ nĩ ciaheo motaro mega ma kũhota gũcitongoria gũkũra irĩ na ũgima mwega wa meciria wa kũmenya wega na ũru, na gũkũra ona ikimenyaga cirĩ na ũrutani ciaheo wĩgiĩ kanitha kuma kũrĩa ciaruĩra. Maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũguo twĩna kanitha mwena ũyũ na twĩna athuri mwena ũyũ. No mbere nene ngwenda nyambe ndore message ciaku cigana ũna iria ũtũmĩte nĩgetha menye hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩyo. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Aya, Mwangi Paul Mwangi wa Kĩgoco aranjĩra niĩ ndĩna kana kararuaga no irua rĩtibatiĩ kũgia andũ atĩ ũrĩa megwĩtanio, ithuĩ twetanagio na kĩ na rĩu tũrĩ aciari. Haya, John Mũthogo wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumo. Jeff, andũ rĩu matwaraga tũmwana kanitha tondũ nĩ gwathũkire na mbarĩ ya Mũthoga ĩgeithĩke. Haya, harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ. Kagenyi marĩ marĩ kuma Caragita Nyandarua County, ciana nĩ cigimario na citwarwo kũringana na ũndũire wao. Jeff, hakuna kubaya kwenye mtu atachagua, bora mtoto apate matibabu. Ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ, ciana nĩ igimario harĩ athuri nĩguo cimenye mĩtugo na mĩikarĩre ya Gĩkũyũ. Mkosa mila ni mtumwa. Na kiugo gĩkĩ mũrahũthĩra kũgimario kũu tikuo tũraria ũhoro wakuo, tũraria ũhoro wa kũruithio. He ngũrani nene mũno gatagatĩ ga kũgimaria mwana kũgimara na mwana kũrua. Kũgimara nĩ kũgimara kĩmeciria, no kũrua no nginyagia njigua nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ kũrua ũmũ na kũrĩ kũrua kũu kũngĩ itararika, no ti kũgimario. Tuga kũgimario nĩ ũndũ ũngĩ, no tũraria ũhoro wa imwana kũruithio. Haya, Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njoraka Mahũha Murang'a Ũcio arahe icio ti ndeto ona ti ndeto ngwĩciria nĩ cia tene mũno. Jeff irua nĩ rĩhe irui nĩ iheo mataro mega rĩrĩ mararua. Njĩtagwo 2W kuma watuka Kieni. Akwenda okay aku nĩ oranwo na ndeto ĩrĩa tũraria. Mũturi njĩtagwo Keiro artist wa Ndaragwa Ngamini. Circumcision is biblical. Thengio mũndũ ũgwĩtwo Keiro artist. Rika rĩrĩ rĩtwo rĩa Gen C Karanja wa Ng'oe kĩrĩa-inĩ wakwa athire mweri 3 na akarutwo cuka mweri 17 gũkũ kũruagwo gĩtene na ndarĩ na thĩna. Rika nĩ grade 9 wakwa aitũ mararuĩire mĩciĩ na nĩ ega biũ. By the way ithuĩ ona ithuĩ hingo itũ ya kũrua twaruagĩra mĩciĩ, gũtiarĩ na iganda ici irathondekwo nĩ ikundi cia makanitha kana nĩ athuri. Mũndũ aruagĩra kwao mũciĩ ũgathondekerwo thingira waku wega. Ihinda rĩa kũrua rĩakuhĩrĩria twathondekaga thingira wega, mũndũ akaũthondeka wega na magathĩti, ũgacoka ũkaruĩra thingira ũcio, ũgetha mũtiri, mũndũ ũgũtirithia wega, ũgacoka wakinina thikũ 8 ũgakiumĩra, mũgagĩtuĩka ciumĩri, mũkambia kũrũra gũceranĩra kuma hau ona mwarĩkia inyuothe mwarĩkia kũhona mũkagĩa na ihinda rĩa gũthiga, na mũno makĩria rĩkagwo 31st of December nĩgetha tũrũge mwaka mwerũ. He mũrĩ mũndũ ũngĩ ndona nyandĩkĩra irua nĩ wega kũruithagio kĩmũtugo wa ũgĩkũyũ no to kũrua. Nĩ mũthuri wa Inaina kuma kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Haya, hi Jeff, irua rĩa imwana gĩkũyũ-inĩ nĩ ciagĩrĩirwo kũheo mataro mega ma kuma ũhĩĩ-inĩ na kũingĩra wanake-inĩ nĩguo makũre na mĩtugo mĩrũngĩrĩru ĩna ũgima na gĩtĩo. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Asante sana bwana Kamau. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũno gũkũ. Mũthee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ arauga ithe wa ithĩra oi rite of passage ya ihĩĩ o hamwe na gũtarwo nĩ yagĩrĩire ihinda rĩrĩ. Ndĩmendere kũhona kwa naihenya nĩ ũndũ nĩ marĩkĩtie mĩaka nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa CBC. Haya, John Muthoga nyina wa Wathuũ kuma Kĩamathari aranjĩra Jeff andũ rĩu matwaraga tũmwana kanitha tondũ nĩ gwathũkire. Nĩ nguonete ndũmĩrĩri ĩyo mwena ũrĩa ũngĩ. Asante sana. Gĩthua Koine wa Kamacharia arauga kanitha mahunjie matigane na maũndũ ma irua. Ũcio nĩ Gĩthua Koine wa Kamacharia. Ndiũĩ we mũrũgamo waku ũhana atĩa. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa wa Nyandarua tũnyitane na mwandĩki witũ Simon Ngure nĩgetha ambe atũrehere athuri matũtarĩrie mĩtaratara yao ĩhana atĩa, mabangĩte atĩa, na nĩkĩ gĩtũmaga makinyĩrĩrie ciana itwarwo kũrĩo, nĩgetha thutha ũcio twarĩkia rĩ tũtigũthiĩ kũrĩa Mũrang'a tũnyitane na Wachira nake ahunjie nao magĩtwĩre nĩ atĩa. Ngure karibu sana na mũthuri ũcio wa ũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ ngĩhe mũgeni witũ kahinda nĩgetha ahote gwĩtambũrũkia tũhote kũmũmenya. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Mũciri. Njoroge wa Mũciri nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Thĩinĩ wa mĩtaratara ya kĩama na marũngo ma kĩama, tũrĩa rĩa Subukia nĩ niĩ chairman wa sub county athuri a kĩama. Ndoka thĩinĩ wa county level ngoragwo ndĩ chairman wa utamaduni na ũhoro ũcio wa njamba njĩthĩ ta ũcio rĩu ihinda rĩrĩ ya ũhoro ũcio wa irua rĩu rĩa ciana na ũndũire witũ. Nĩ ngatho Njoroge wa Mũciri, na hihi no nyende woe kahinda gaka ũtũtarĩrie bata wa irua rĩa kĩndũire gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩ rĩrĩ na bata nginya mahinda maya tũrĩ. Ũcio nĩguo ũndũire witũ na mĩtaratara yothe tũthiaga na marũngo. Mwana arĩkia gũciarwo ake irũngo rĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana arakinya ihinda rĩa akinya rĩa mĩaka tene makinya standard 8 nĩ mathiĩ grade 9, rĩu nĩ irũngo rĩmwe agathiĩ akarua. Tũtiugaga nĩ kũgimara agima, tugaga nĩ kũrua arua, na nĩ irũngo rĩmwe nĩgetha rĩu hau hĩndĩ ĩrĩa arua Nĩguo egũtarwo nĩ athuri, agakĩonio mĩtugo ĩrĩa rĩu agĩrĩire nĩ gũtiga ya ũhĩĩ, akaingĩra mĩtugo ya mwanake, na rĩu agakĩonio nĩ andũ arĩkũ agĩrĩire nĩ kũhe gĩtĩo na itĩo icio agĩkorwo ihuana atĩa. Bwana Mũciri, matukũ tũrĩ gĩkĩro gĩa kuma ũhĩĩ-inĩ kũingĩra wanake-inĩ, maũndũ mau moyagwo atĩa na nĩ itemi rĩrĩkũ rĩkoragwo rĩrĩ na athuri a kĩama kĩama harĩ kũrũgamĩrĩra irua mahinda-inĩ mau? Mĩtaratara yothe toguo ndauga hau mbere nĩ atĩ nĩ marũngo mothe. Mwana wa kahĩĩ agaciarwo, akarerwo, arĩkia kũrerwo akinya mĩaka ĩyo nĩguo aikaragio thĩ nĩ athuri. Rĩu harĩa aikara kũrua nĩho athuri magĩaga na ihinda rĩa gũthiĩ kũmũhe kĩrĩra, magakĩmonia ũtiganu wake ũrĩa ararĩ kahĩĩ, ũrĩa aroĩ na ũrĩa ataroĩ. Nĩ atĩ ũmwe ataroĩ he maũndũ ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa atumia, ũhoro wa airĩtu, ũhoro wa mĩtugo, ũhoro wa itĩo, ũrĩa agĩrĩire nĩ kũhe mũndũ ũrĩa mũkũrũ kũmũkĩra gĩtĩo, ũrĩa agĩrĩire nĩ kũhe mũndũ wa rika rĩake gĩtĩo, ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩmenya hena gĩtĩo kĩa mamu wao, hena gĩtĩo kĩa baba wao, hena airĩtu hena gĩtĩo kĩa mwarĩ wa nyina. Tũkĩerekera gũtiriha hihi nĩ makinya marĩkũ makinyũkagio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa irui nĩ wekĩrĩrwo makĩria mũno rĩrĩa marĩ iganda-inĩ? Mwana ũcio nĩ achunguzagwo maũndũ make mothe, agacoka to rĩu nĩ gwatuĩkĩte digital ũmũthĩ ũyũ rĩ, na marua ya thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ nĩwe ũthiaga akamũthondeka, na arĩa mandagĩtarĩ mathiaga magaceka mwana ũcio, nake athuri nĩo marangagĩra mwana ũcio nginya mũico, nĩgetha mũndũ akaume na nja, especially anake a bangi na maũndũ marĩa mangĩ moke mathũkie mwana ũcio. Ũguo nĩguo twĩkaga nĩgetha tũtigĩrĩre mwanake ũcio nĩ arua wega na nĩoka na nĩauma wega na maũndũ make mothe nĩ marĩka wega, na maũndũ ma kĩmũciĩ namo mothe nĩ machunguzĩtwo ndagakorwo nĩ ekumwo thutha nĩ iũndũ cia kĩmũciĩ. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthia hihi nĩ ũndũ wa mahinda Bwana Mũciri nĩ atĩ makinya ma athuri a kĩama harĩ kũng'ethanĩra na mogarũrũku ta ũgĩ wa kĩrĩu hamwe na ũkinyanĩria maũndũ megemainie na bamĩrĩ na ngwatanĩro cia mbeũ njĩthĩ, nĩ itemi rĩrĩkũ rĩkoragwo rĩrĩ na athuri harĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mau nĩ mekĩrĩrwo kana nĩ maheana mwerekera? Nĩ mũtiri wake okaga hau nĩgetha akũkorwo kwĩna gathĩna akorwo he kũndũ ekuga akorwo nĩ arũgamĩte nake, no kĩrĩa kĩrĩa kĩingĩ aheagwo nĩ athuri nĩgetha amenye ũũ nĩ gwĩka ũru, ũũ nĩ gwĩka wega na mĩtaratara ĩyo, na twĩkaga ũguo nĩgetha rĩrĩ onake hĩndĩ agatuĩka mũthuri atuĩka mũndũ mũgima rĩ, agathiĩ ona nginyo icio. Mũtumia ndangĩtwara mwana ũcio, mũtumia ndangĩhe mwana wa kahĩĩ kĩrĩra, tondũ rĩu kĩrĩra gĩake na kĩa mũirĩtu nĩ tofauti. Na harĩ kaũndũ ũngĩka ona kwĩ ciana ithiaga ciathiĩ irua-inĩ, wona athiĩ kĩganda-inĩ, arĩkia gũtemwo akaga kũhona, ũkoigua mwana ũcio nĩatwarwo thibitarĩ tondũ he nginyo iria atagĩrĩire. Koguo he makinya marĩa mothe mũndũ agĩrĩire nĩ gũkinya. Nĩ ngatho mũno Bwana Njoroge wa Mũciri kana Mwanjo, no ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo wĩna kahinda ga gwĩtarĩria rũrĩrĩ rwitũ hihi nginyo iria cibatiĩ gũkorwo cigĩkinyũkio makĩria hĩndĩ ĩno ya irua. Mwena-inĩ wakwa ndirĩ na kaũndũ ingĩongerera tiga ngũcokerie Mwaro studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure mũrĩ na mũthuri ti Mwanjo. Na nĩ ndaigua agweta kaũndũ ngoretwo ngĩiguanga gũkũ atĩ kũrĩ na atumia, hihi mũtumia akorwo nĩ single mother kana nĩ worerete mwana wake wa kĩmwana arĩ wika, no kaigua atĩ nĩ etwarĩra kĩmwana gĩkarue. Ũndũ ta ũcio ti ũndũ mwĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Ũbatiĩ gũtwarĩra mwana ũcio mamawe, that is your brother. Mũtumia ndarĩ hĩndĩ angĩtwara mwana wake wa kahĩĩ akarue na ndarĩ motaro angĩmũhe, na ti tondũ wa gũkorwo nĩ ahũthĩtio, no nĩ tondũ biacara ya kũruithia imwana kana ya gũtirithia imwana kuma ituĩka-inĩ rĩa ũhĩĩ nginya wanake, ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa athuri. Ndĩrenda tuoe thimũ cigana ũna nĩgetha tũkĩmenye hihi we ũrauga atĩa. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Tũroya thimũ cigana ũna nĩgetha tũigue aciari hihi matuĩte matua marĩkũ. We ũtwarĩte mwana waku kanitha kana kũrĩ athuri na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Hello. Hello. Bwana Nderu. Kwerwo atĩa? Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ Tetũnyere. Ĩĩ wa kĩgogo-inĩ. Na gũkũ gũtirĩ na ũru na niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Niĩ nguona imwana nĩ cibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ kanitha-inĩ, na ndĩragwĩkĩra ũira cia gũkũ kwaca mwena wa Tetũ irathire kanitha-inĩ. Na tũrakorwo tũrĩ amwe athuri arĩa PCMF tũracagũrwo, arĩa tũrĩthiaga o mũthenya kũmathomithia na twamatwarire Juma. Rĩu nĩ ũrĩa nguonaga tondũ athuri aya a kĩama biũ biũ nĩ makoragwo mena ngucanio, ũkaigua aya marauga ũũ na aya marauga ũũ rĩ. Rĩu makaga kũiguithania. Rĩu niĩ ndĩrona tondũ nginya ona imwana ici tũraruithirie gũkũ, tondũ makauma Tuesday nĩ ũndũ wa rite of passage, tondũ nginya ona mũtungatĩri nĩ okaga nginya agacithomithia rĩ. Na tũkamethera nginya mandagĩtarĩ nginya ũhoro wĩgiĩ nginya mĩrĩre na ũrĩa magaikara future yao rũciũ. Koguo niĩ reke njuge kaba mathiĩ kanitha-inĩ nĩguo kwagĩrĩire nĩ wa kĩgogo-inĩ Jesu. Aya, thengiũ wa kĩgogo-inĩ. Thimũ ĩngĩ. Hello. Kwerwo atĩa? Niĩ nĩ kwega biũ, njĩtagwo Kĩaithĩ gũkũ na mũthĩ Kati na Nakuru County. Nĩguo my brother. Wega biũ. Rĩu niĩ ndathikĩrĩria ndereti na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũno na makĩria na njĩra nguhĩ rĩ. Arĩ mahinda maya tũrathiĩ na mbere na gũtwara imwana nĩgetha cigakĩrue rĩ. Niĩ hakwa no njuge aciari marore andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki mwega. Na mũno makĩria ta rĩu tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũciari rĩngĩ nĩ agĩtuĩka atĩ nĩ egwetha mũndũ ũrĩa ũgũtira mwana wake rĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ na hinya ũcio wa gũtwara rĩngĩ ciana rĩngĩ kanitha kana rĩngĩ gũgĩtwarĩra athuri, no ona gũtariĩ ũguo Jeff rĩ. Mangĩetha mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki ekũhe ciana ciao mataro atĩ makiuma kĩganda rĩ. Makauma marĩ andũ mena hinya, andũ mena mĩtugo mĩega, andũ megũtĩa andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya ũhoro wĩgiĩ gwetha andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Ũgakora ciana nĩ ihũrirwo, nĩ cinyaririrwo, gwĩciria korwo aciari no mathikĩrĩrie mahe andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki na ciana nĩ ikuma cikĩrĩ na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Gĩa na ihinda rĩega Jeff. Aya, thengiũ kĩa itue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Hello Jeff. Kwerwo atĩa? Good evening. Ũcio nĩ Ben Gĩthu. Ĩĩ nĩ wakinya Tulimoro wakora MCA mũtarajiwa Ben Gĩthu gũkũ Tulimoro. Aya, ĩĩ. Ndĩ MCA mũtarajiwa wa Tulimoro 2027. Nĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ mwanake wa my sister ũrathire kũgimara ĩ. Aikaraga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Katani kũrĩa Machakos Mũrorongo. Na araumire kuma kũu Mũrorongo guo aroka nginya gũkũ Tulimoro kũhoya rũtha tondũ nĩ niĩ mama we na ndarĩ mama ũngĩ. Na arathire kanitha, marathire kanitha kũgimarĩra kanitha ĩ. Na ũndũ ũcio ũrangenia mũno mũno mũno. Niĩ ndikuona ciana ciagĩrĩire gũthiĩ na njĩra ĩngĩ kũgimara tondũ ithuĩ ta ithuĩ hingo itũ twagimaragĩra gũkũ mũciĩ. Na gũkũ mũciĩ he kĩrĩa twaheirwo kĩũru mũno. Rĩu andũ magĩrĩire mathiĩ kũrĩa kanitha, ciana ciothe cia ihĩĩ iria cirathiĩ kũrua nĩ citwarwo kanitha-inĩ. Tondũ kũu nĩkuo mũthingi, tondũ ona kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ nĩ mangĩonio gwĩtigĩra Ngai marĩ anyinyi rĩ. Nĩ magĩa na mũthingi mwega nginya maica-inĩ mao ma thutha-inĩ. Thengiũ mũno Ben Gĩthu. Ĩĩ nĩ MCA mũtarajiwa Ben Gĩthu kuma Tulimoro. Aya, tũtikuo thimũ ĩngĩ, reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩgetha atũrehere ahunjia. Ingĩtwara kanitha tondũ nĩkuo kwega nĩ Purity kuma Kĩnyaga Kagio. Mataro mabatiĩ kanitha, mataro mabatiĩ kanitha na athuri arĩa akũrũ nĩguo maheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbi wa Gathambi Kĩrĩnyaga. Kraken Kraka to nginya imwana ciruithio nĩ both side adi home iko poa. Aya, irua rĩa makanitha nĩ rĩega tondũ anake marutagwo morutani marĩa maringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Nĩ Felix Kĩarie kuma Gakui Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Hi Jeff, nĩ mũhesh wa mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Niĩ kĩmwana gĩakwa ndingĩenda kĩruithio nĩ athuri acio amwe ao tiega. Nowadays kuta hili imekuwa biashara. Jeff nĩ Mbũgua kutoka Karau. Angĩkorwo irui nĩ cietirwo corona, reke ona aya metwo SHA rĩtwa nĩ Mbũkio. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon Ndĩrwa Nyambo AIPCA Church, imwana nĩ iheo mataro mega na matikaheo ndawa cia kũrebia. Mataro mabatiĩ haya, ĩyo nĩ ngũthomete. Asante sana. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kwĩ mwandĩki witũ Wachira nĩgetha nake tũrehere ahunjia tũigue nao hihi, tondũ ndaigua ndathima ndarona percentage nene ya aciari kana andũ arĩa marandĩka haha marauga mangĩenda ciana ciao iruithĩrio makanitha-inĩ nĩkuo mangĩigua ci safe. Ndiũĩ nĩkĩ hihi athuri ndiũĩ nĩ ha makĩhĩngĩcanĩtie waya, no kũrĩ na arĩa maratwara kũrĩ athuri. Rĩu reke tũigue ahunjia matwĩre hihi mataraga kana materebaga mĩhang'o ĩno atĩa, na hihi kana kũrĩ na ahunjia marĩ na mawoni ngũrani makauga ĩhĩ ti ũigĩrĩrĩki wa kanitha kũruithia imwana, nĩ ũigĩrĩrĩki wa athuri, kanitha nĩ wa gũtwara andũ kĩhonoko-inĩ. Karibu sana mũthuri ũgwĩtwo Wachira, tũrehere ahunjia acio tũigue hihi mũrũgamo wao ũhana atĩa. Jeff, nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũcio wa studio. Na niĩ mwena ũyũ ndĩna bishofu, tũgĩthathaũra maya megiĩ irua na kanitha, na ngwenda akorwo akĩmenyithania kwĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Bishop Samuel Irongo wa Mwangi wa kanitha kana mũrũgamĩrĩri wa kanitha ciothe cia Embassy Churches Kenya, ũhunjagia wĩteithie. Na tũkĩambĩrĩria, bishofu, hihi mũrũgamo wa kanitha ciĩgiĩ irua, kwanjia o harĩa Bibilia-inĩ gũka ũrutani-inĩ wa gĩkristiano, nĩ ũtarĩirie kana ũkristiano nĩ ũtarĩirie ũrĩa irua rĩagĩrĩire nĩ gũtabanio? Thĩinĩ wa Atũmwo number 1 of the point, Act 15 chapter number 1, Musa nĩ araiga no nginya andũ marue. Koguo thĩinĩ wa kũrua rĩ, nĩ nginya andũ marue, na ũhoro ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa Bibilia. Na ta kanitha hihi mũnyitanagĩra atĩa na aciari a imwana iria irarua, gũtigĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa maraheo irua-inĩ gĩtinagarara wĩtĩkio? Ũndũ ũcio ta kanitha nĩ nginya tũrehe ũrutani wa gĩkristo ũrĩa ũraringana na mĩtugo ya gĩkristiano. Kũrĩ maũndũ iguaga ciana irarutwo mangĩ, mũndũ ũcio akiuma hau akamena kanitha biũ na ndagacoka kanitha rĩngĩ. Koguo ndũrĩ ingiuga okorwo nĩ ũhoro ũratarana wa ma biũ rĩ, na wĩ mũgĩkũyũ na wahetũkĩire hau as a Christian, koguo ti ũndũ wa hitho atĩ ũngĩigua mwana waku akĩrwo, not unless nĩ wa ũrathoni ũngĩigua ndũkwaria kiugo kĩu, no he ciugo na ũrutani ũrĩa ũbataire kũrutana. Nĩ ũrutani ũrĩkũ wa kĩroho imwana ciagĩrĩire kwamũkĩra ikĩrua na ciarĩkia kũrua nĩguo gũkĩmenyerera mĩtugo yao? Nĩ wega mũno kũmenyerera mĩtugo, no ti gũtwarwo irua ningĩ ũke ũthũkĩtie mĩtugo. Koguo ta kanitha no njuge kũrutana morutani megiĩ Christianity life, na mũndũ etigĩrĩte Ngai, fear of God is a fear of nation. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etigĩra Ngai nĩ etigĩraga ona aciari othe na andũ othe akamahe gĩtĩo. Na itanacoka harĩ we Bishop Sam, nĩ ngĩte na kanya oho ga kũnyitanĩra na mũtungatĩri ũngĩ, ngwenda wĩmenyithanie na ihenyo kwĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM tabarĩra ya ũtaũku, na hihi nawe ũnjĩre mũrũgamo waku na wa kanitha guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ irua. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Amos Ndegwa wa Mbucĩrĩ. Ũhoro wa irua warĩ mwega mũno tene, na kanitha ndwaingagĩrĩra ũhoro wa irua. Kanitha waigĩrĩire irua nĩ tondũ wa mwana wa kahĩĩ kuonio thĩna rĩrĩa ararua. Mwana wa kahĩĩ nĩ ahũragwo mbara nene mũno, mwana wa kahĩĩ nĩ anyuithagio bangi, na mwana wa kahĩĩ nĩ acokaga akarutwo ũhoro wa ũmaraya, akerwo angahure mbiro. Nĩkĩo kanitha waigĩrĩire ũhoro wa irua. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ kanitha rĩ, akorwo ũhoro ũyũ nĩ ũrorwo wega rĩ, kanitha rĩu ningĩ nĩ ũcokete ũgathiĩ too much, ũkaigĩrĩra ũhoro wa irua ũkahana tarĩ biacara. Na nĩkĩo thaa ici tũrauga atĩrĩrĩ, irua rĩ, irua tirio ũhonokio. Na kanitha ithuĩ tũroraga ngoro, na kanitha ithuĩ we focus not in circumcision ya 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 ya, ya mwĩrĩ, tũroraga ũruu wa ngoro kanitha. Reke irua rĩkorwo irua rĩthiĩ rĩoywo nĩ athuri a kĩama. Reke kanitha wa Jesu ruithie andũ ngoro, mwathani arogocwo. Ithuĩ kanitha nĩ tũtigane na ũhoro wa irua. Na hihi kwĩ imwana cionaga kũrua ta kũheo marũa ma kwagana, kanitha haha ĩngĩmera atĩa hihi? Nda Musa araria ũhoro wa irua, araria kũgimara, ona Paulo nĩ araria ũhoro wa kũgimara kwa meciria, kũgimara kwa ngoro, kwĩ meciria na kũgimara kwa ngoro. Kenya kĩrĩa itina nĩkĩo kĩigaga. Koguo rĩ ingiuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ to kũrutwo nyama ya mwĩrĩ, ũcio nĩ mwĩrĩ, no ũrutani ũrĩa mũnene nĩ meciria, ũkamenya nĩ warũga gĩkĩro gĩkĩ, nĩ waingĩra kĩa ũgima. Ĩna Akristiano magĩrĩire kũiganania atĩa guoka nĩ ũndũire na wĩtĩkio? Ũguo no mũhaka hakinya nĩ mũtugo wa mũgĩkũyũ, no nginya tũbuate mĩtugo itũ ta nyũmba itũ, na kũbuata mĩtugo ti kuga atĩ nĩ kwaga kwĩhoka Kristo. Thengiũ mũno Bishops Jeff, ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokeria mwaro mwena ũcio wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira mũrĩ na atungatĩri acio, na ndaigua macira wega. Na harĩ mũtungatĩri wauga kanitha mbere ĩyo ndwekĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũruithania, wacokire kuoerera ndeto ĩyo ya kũruithania thutha wa kuona mwana wa kahĩĩ athi kũruithĩrio rĩngĩ mathingira macio kana kũrĩa kũngĩ maruagĩra nĩ aratũngio mĩnyamaro mĩingĩ akaheo agakundio kĩrĩra kĩũru akaingĩrio maũndũ-inĩ moru ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na waganu na nĩkĩo kanitha wokire nĩgetha ũgerie gũthara mwana ũyũ na kũrua to kũrua nĩ kũrua mwĩrĩ na kũrua meciria na nĩkĩo mauga ona kanitha nĩ ũnyitaga itemi nene harĩ gũtigĩra ciana icio nĩ ciarũngĩrĩrĩka wega. Nĩ ngatho cia mwanya ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nguongerera mathaa makwa mathirĩte gũthira. Ngatho wa acira na atungatĩri acio ona ngatho kũrĩ mũthuri gwĩtwo Simon Ngure marĩ na mũthuri wa kĩama kĩama kana wa Ũgĩkũyũ na Moses Ngigĩ nake no gũtaharĩirie riboti ĩgiĩ ndeto ĩno tũkwaragĩrĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho ingĩ nditũ makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga gũkorwo ũkĩnyita itemi tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ngũcokerie ngatho na ngwĩra nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Ithera na Wakamanu nĩ akorwo anyandĩkĩra handũ mĩrĩrie kũnjĩragwo nake endete kanitha imwana ciheo motaro. Nĩ thengio wa Kamanu. Tũcemanie wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ watu ginotana. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ĩ nĩ ũĩ atĩ soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na verse G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kahuhu na Kahuhu nĩ Kangĩma. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ no njuge nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ mũrĩmi wĩũĩ, mũrĩmi wĩna kĩoneki na arĩmaga kahũa. Nĩ wega njuge korwo kaũntĩ ta ĩno ya Murang'a arĩmi no marĩme kahũa ta mũrĩmi ũyũ, ndĩna makaũntĩ ĩno no ĩcoke harĩa yarĩ na gũkorwo na mabilioni ma mbeca. Ũkĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Harĩtwa nĩ wa Gathenga na ndĩ mũrĩmi wa kahũa, nĩmagĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kahũhũ, na igũrũ rĩa ũguo no niĩ mũrũgamĩrĩri wa kahũa gĩthĩi gitũ kĩa Marimĩra ta chairman. Gathenga nowe chairman wa gĩthĩi kĩa Marimĩra Coffee Factory, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega atwĩre ĩ mwaka mũthiru Marimĩra rĩ yarutĩte kahũa kaigana atĩa, na ĩngĩringithania atĩa na mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. Marimĩra last year tũratuĩte kiro 415 ũgerekanĩtie na kahũa karĩa kanatuo mĩaka ya baba nĩ mahotaga gũtua 1.8 million. Ũguo nĩ ta kuga tũcokete thĩ maita ta mana kana matano ma ũrĩa kwarĩ na harĩa kabere, na ũguo nĩ ta kuga tũthiĩte na mbere na gũthĩna maita ta mana nginya matano kũringithania na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ kuga atĩ andũ mangĩtĩkĩra kũruta wĩra no tũrute kiro ona maita merĩ moguo aguka na baba marutaga, tũkinyie kiro ta milioni 3 andũ mangĩtĩkĩra kũruta wĩra, kũmaanisha tũngĩtonga maita ta mana ma harĩa tũrĩ kwa kahinda gaka. Gũkũ ndĩ na ma tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka wega ta kahũa. Gũkũ ndirĩ ndaigua mũndũ ũgethete akahũra mbembe ngonia 5, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩa goro gũkũ ũngĩrĩma ta kahũa. Na mũndũ wothe wĩ itũra rĩrĩ rĩa Marimĩra no nyende acere gũkũ one kahũa nĩguo mũmera ũrĩa ũreka wega mũno, na kahũa mũndũ angĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kahũa no gatũhe mbeca tũtikangĩkaina thĩna rĩngĩ. Thĩinĩ wa kamũgũnda gaka tũrĩ na Gathenga nĩ kamũgũnda agũrire, na kamũgũnda gaka agũrire ona ũrĩmi wa kahũa no akĩrĩ ona tũmĩgũnda tũngĩ. Gathenga, tareke tũmũrĩke kamũgũnda gaka gegoika. Kamũgũnda gaka nĩ nuthu eka kũringana na rĩrĩa ndakagũrĩte rĩu ingĩka mathabu ndĩrona nĩgũcoketie mbeca ciakwa. Kau ndatuĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ itina 200 nĩ ndatuĩte kiro 2300 in total. Rĩu nĩhotete kũhanda itina 350, koguo mwaka ũyũ onokorwo karĩa handĩte igũrũ wa kau gatikinyĩte ta kau kangĩ nĩ ndĩrona nĩ ngũkinyia kiro 3000 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na target yakwa thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ndirenda kwagaga kiro 7,000 nginya 9,000 thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Nĩ waigua nĩ nuthu ĩka, na nĩ aratanya hĩndĩ ĩmwe nĩ akũgetha kiro 7,000 9,000 cia kahũa, na arĩkorwo twagĩa na kĩoneki ta gĩkĩ. Ĩ Gathenga, rũgendo rwaku rwa kahũa rĩ rũkoretwo rũhana atĩa? Kahũa ka mbere karĩa niĩ ndanengerirwo itina iria ndanengerirwo na ti thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ karĩa ndanengeretwo nĩ baba, karĩ ka mũhĩrĩga wa SL. Kahũa kau nĩ ndageranirie nako na nĩ ndonire gũtirĩ ũndũ karoka, na ndageria gwĩka research ngĩona banga iria rĩu ciĩkuo kahinda gaka rĩ, ona ũngĩtinda na mũtĩ ũcio wa SL ndũngĩgũteithia ona hanini. Ona mũtĩ nĩ ndarorire ngĩona nĩ ũrĩ lifespan, ngĩona ndigũthiĩ na mbere na kũruta na wĩra na mũtĩ ũcio wa mĩaka 60 tondũ already ona ndageria kwĩka atĩa nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, na kũrĩa root system yaguo rĩ already mũtĩ ũcio nĩ mũkuũ, koguo ona wageria kũũrenga ũke na igũrũ kana ũgerie kũgraft mĩri ndũrĩ ũndũ ũrĩmĩka tondũ ndũrĩ kĩgraft mĩri. Anja ndonire wega nĩ kũmunya kahũa, na gwa kahinda kau ngĩhanda mbatiani nĩ yanduire wega mũno, o nginya ningĩ nayo rĩrĩa yakinyirie kahinda kayo itoĩ kana nĩ lifespan ĩhetwo ya mĩaka mĩnini ta mĩaka 7 ũguo, ũgakoraga mũtĩ ũcio nĩ ũgũciarire wega mũno, no ndagĩka ya mũico werekeire kũgetha ũgakora ndũrĩ mahutio na rĩmwe, koguo ndagĩka ya mũico wĩcirĩtie nĩ ũgũtwara kahũa factory ũkarigia na mbũni. Kumanagia na hau nĩguo ndeciririe rĩu tondũ kwĩna mũtĩ ũretwo grafted nĩguo ngũhanda, na nĩruo rĩu rũrũ ndĩretĩĩra gwa kahinda gaka, na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe ũngĩkorwo ena doubt no acere thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ one ũrĩa Ruiru grafted ĩraruta wĩra. Gathenga rĩu aria na andũ a gũkũ Kangema. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa zone ĩno ndĩ ya Marimĩra, o mũndũ wothe wĩna handũ angĩhanda mĩtĩ yake 200 angĩtĩkĩra kũhanda 200 na mĩtungate ũrĩa kwagĩrĩire ĩkinyie level ya kũruta kiro 10 10, nĩ kũmaanisha nĩ ũgakorwo na kiro 2,000. 2,000 ũngĩrĩhwo na ta ũrĩa twĩrĩka kũrĩha last year 113 ndũngĩaga 200 me mbeca. Ta rĩu wandĩkĩtwo mũcara mũnene mũno gũkũ zone ĩno itũ no wandĩkirwo 8,000, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩhĩte wega mũno. Kĩhũa kĩu ndauga kĩna kiro 10 no hote gwĩciria ũrĩa nginya kĩngĩkũhe kiro 15 kiro nginya kiro 20. Kwandĩki ndarĩ hĩndĩ ekiraga ũguo ageciria atĩ no akuongerere mũcara, koguo we ũrĩthiaga na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, na ũrĩa bamĩrĩ ĩrathiĩ o ĩkĩnenehaga noguo nao marathiĩ makĩgĩa na mahitaji maingĩ na ndũrongererwo mũcara. Koguo ndagĩka ya mũico ũrĩthiaga ũgakoraga rĩu no ndigano ciyũrĩte gũkũ, no nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩra resources iria twĩnacio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega kuga Gathenga rĩmwe no ũmũkore Nairobi, ona gũtuĩka maita maingĩ nĩ agĩkoragwo gũkũ gĩcagi. Gathenga, andũ arĩa maumire matũũra-inĩ magĩthiĩ Nairobi rĩ ũngĩmera atĩa? Kũndũ ta Nairobi onakuo nĩ ngoretwo kwa mĩaka mĩingĩ, na ti atĩ ona nĩ ngiumĩte Nairobi igana kwa igana, no nyende kwĩra nginya andũ arĩa me Nairobi atĩrĩrĩ, niĩ thĩna ũrĩa rĩrĩa ndoka Nairobi ngoraga mwĩ naguo, thĩna ũcio nginya nĩ nginya hĩndĩ ngamaiguĩra tha. Mũndũ ambia kũrĩha fare rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, acoke athũkũme ciringi 600 kana nginya 700, agĩkinya nyũmba nĩcio cietereirwo, na iya wakwa ndũrĩ handũ hangĩ wĩna cash crop ĩgakũhe ciringi ta 1,000, nĩ ngarigwo nĩ kamũtũrĩre karĩkũ kau mũraikara na hau. Andũ aitũ, tondũ tĩri ũrĩ oho mũtigĩte na gũkũ rĩ, kau ũtangĩtĩkĩra tafadhali ũgerie kũ utilize gatĩri kau watigire na gũkũ gĩcagi onokorwo no ũragĩthũkũma tũmagana tũu rĩ na nĩ muona ũrĩa harĩa tũkinyĩte na economy ĩno rĩ nĩ ũngĩkahotaga gũtwarithia kamũtũrĩre gaku gatarĩ na ũritũ ũcio ngoraga mwĩnaguo na kũu Nairobi. Niĩ hau ndikuongerera tondũ Gathenga nĩ atwĩra atĩ ũngĩkorwo wĩna itina ciaku 200 nĩ ũgũtobora, ĩ ũngĩkorwo na itina ciaku 300 ĩ ũngĩhanda 200 na mbura ĩno, hau niĩ ndikuongerera. No nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Gathenga njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithekanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa kahũa ona to gũkũ Kahuhu marimĩra no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kahuhu. Kahuhu nĩ Kangema, njĩta mũrĩmi na 1 mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 nĩ ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka 1 geria ũganie maita 4. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa Mũrĩmi ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩnotana. Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu, watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya hawataugua. Magonjwa tabu tutaziacha zote hapa duniani. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Mpendwa njoo, turudi nyumbani, asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia. Atakayekosa hapo kweli ni hasara. Haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushinde kufika nyumbani kwetu pazuri. Lakini kwa jina la Yesu tumemshinda, tunaenda kwetu pazuri. Nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Mpendwa njoo, turudi nyumbani, asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia. Atakayekosa hapo kweli ni hasara. Haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushinde kufika nyumbani kwetu pazuri. Lakini kwa jina la Yesu tumemshinda, tunaenda kwetu pazuri. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩrio Inooro FM, amũkĩra ngeithi ciakwa ngakũgeithia na gĩtĩo kĩnene mũno na ngakũnyita ũgeni na ihandĩte wega thaa 2:08 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũcora, ndoka nĩgetha ngũmenyithie kana ngũthomere imenyithia cia maũndũ ma bata o ũndũ ũmwe na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho fika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu. Twambĩrĩrie na imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Director na komiti a Darugo Farmers, Director na komiti a Darugo Farmers Ranching Company Limited nĩyo Dafara nĩ mekũmenyithia amemba ao Special General Meeting nĩyo SGM ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gatundu South wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Director na komiti a Darugo Farmers Ranching Company Limited nĩyo Dafara nĩ mekũmenyithia amemba ao Special General Meeting nĩyo SGM ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gatundu South wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Reverend Macharia Ngutho wa Full Gospel Church of Kenya Thika Central manyitanĩire na komiti yake nĩ maramenyithania atĩ igongona rĩa kũgimaria imwana rĩa mwaka ũyũ rĩkambĩrĩria Wagatano tarĩki 14 mweri ũyũ na rĩgakorwo St Patrick's Primary School Thika. Graduation nĩ Wakerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ o kũu St Patrick kũrĩa makaheo certificate marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ici waranĩrie na Reverend Macharia 0716 133706 kana waranĩrie na Elder Wangai kũgerera 0720 798736 ona kana waranĩrie na secretary kũgerera 0715 691389 kana wikinyie ofici ya kanitha A Equity Plaza second floor room 202 Thika taũni. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na Reverend Macharia 0716 133706 kana Elder Wangai 0720 798736 kana secretary 0715 691389 kana wikinye wabici ya kanitha A Equity Plaza second floor room 202 Thika taũni. Kĩama kĩa athuri a Limuru Elders Welfare Association LEWA mena mũbango wa kũruithia tũmwana cukuru-inĩ wa Kamiretho Polytechnic Wagatano tarĩki 21 mweri ũyũ kana nginya maume Saturday makaingĩra Wagatano tarĩki 25 nginya mweri tarĩki 21 mweri ũyũ maume Saturday tarĩki 29 mweri o ũyũ. Kwĩyandĩkithia nĩ kũrathiĩ na mbere wabici-inĩ ya cibũ wa Limuru location thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Anake nĩ magatarwo igũrũ rĩa mĩtugo mĩagĩrĩru na mangĩ maingĩ. Ũngĩenda ũhoro makĩria hũrĩra Nduati kũgerera 0724598127. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na Nduati kũgerera 0724598127. Kĩmenyithia kĩa mũndũ ũrĩte Elizabeth Chebitok Chebos wa Cap Joseph Biwott kuma Uasin Gishu County, Olare location, Kapkeno sublocation, wa mĩaka 50, wa ũraihu wa gatagatĩ na wa chocolate ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Mũico onekanire Karatina constituency, Nyeri County mwaka wa 2021. Ũngĩmuona kana nĩ ũramũmenya kũrĩa arĩ kana nĩ ũramenya kũrĩa arĩ, hũra 0757 847042 kana 0723 748411 kana ũmenyithie borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Elizabeth Chebitok Chebos wa Cap Joseph Biwott kuma Uasin Gishu County, Olare location, Kapkeno sublocation, wa mĩaka 50, wa ũraihu wa gatagatĩ na nĩ wa chocolate ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Mũico onekanire Karatina constituency, Nyeri County mwaka-inĩ wa 2021. Ũngĩmuona kana nĩ ũramenya kũrĩa arĩ no ũhũre 0757 847042 kana 0723 748411 kana ũmenyithie borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Na nĩ mwĩhoko witũ atĩ Elizabeth nĩ ekuoneka bamĩrĩ yake ĩcokwo nĩ thayũ. Tũingĩre imenyithia-inĩ cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peris Wangari Kagune wa Mugumoini Village, Kiambaa location, Kiambu County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peris Wangari Kagune wa Mugumoini Village, Kiambaa location, Kiambu County. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Frederick Kiarie na Tabitha Mũmbi Kiarie. Nĩ mũtumia wa Faris Kagune Hezron Kuria. Nĩ nyina wa Caroline Susan, nĩ nyina wa Caroline Susan Ndwati Njuguna, Eric Kuria Kagune, Ellen Ann Tabitha Mũmbi, Judy Elizabeth Wanjikũ Kagune na Penina Irene Wangui Kagune. Nĩ mwarĩ wa nyina na Francis Thiro, mũtigairĩ Nicholas Njũmbĩ, mũtigairĩ Eri John Njoroge, mũtigairĩ Hortensia Penina Wangũi, Samuel Mũgane, mwendwa Margaret Wanjirũ, Kezia Wanjikũ, David Njojo na Hannah Njenga. Nĩ nyaciarawe wa Paul Wanyoike, Patrick Mwangi, Stephanie Kuria na Peter Oyamo. Nĩ cũcũ wa Sandra Njũgũna, David Kuria, Michelle Njũgũna, Paris Kuria, Jerome Njũgũna, Maya Kuria, Hannah Kuria, Hawi Oyamo na Mitch Oyamo. Nĩ maitũ rĩa kerĩ wa Lodni Kuria. Bamĩrĩ na arata maracemania Mũgumo-inĩ Village, Kĩambaa thaa 9 hwaĩ-inĩ, na nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mahoya na fundraising kiumia tarĩki 16 mweri ũyũ gwake mũciĩ Mũgumo-inĩ Village thaa 8 cia mĩaraho. Mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ, Paris Wangari Kagone. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sophia Wanjikũ Njenga Kamau ũrĩa ũrarĩ mwarimũ Uhuru Primary School, Nairobi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sophia Wanjikũ Njenga Kamau ũrĩa ũrarĩ mwarimũ Uhuru Primary School, Nairobi. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Peter Njenga na Mercy Njoki. Nĩ mũtumia wa Josephat Kamau Kaira wa Igegania Hospital, Kiambu County. Nĩ nyina wa Derrick Kaira na mũtigairĩ Ian Duati. Maciaranĩirwo na Faith Nyambura wa USA, Diana Njeri, Henry Mwaura, Beatrice Waruguru, Florence Muthoni na Ann Nduta. Nĩ sister-in-law wa James Duati Kaira na Kaira, kana nĩ sister-in-law wa James Duati Kaira wa Kaira, Neta Mugure, Jeffrey Gituamba, Florence Jerry na Jane Muthoni. Ararĩ cousin na mũrata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Nairobi Umoja 1 na kwao mũciĩ Rugaita Village, Kĩhumbu-inĩ, Gatanga Sub-County nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa gatatũ tarĩki 19 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Rugaita Village, Kĩhumbu-inĩ, Gatanga Sub-County. Sophia Wanjikũ Njenga Kamau, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gabriel Gĩthehu Kĩmani kana Jeremia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gabriel Gĩthehu Kĩmani kana Jeremia. Nĩ mũriũ wa Tigairĩ Samuel Kĩmani Kĩnũ na Ruth Wanjirũ Kĩmani. Nĩ mũthuri wa Cecilia Wairimũ. Nĩ ithe wa mũtigairĩ Vincent Kĩmani, Lucy Wanjirũ, mũtigairĩ Boniface Njoroge, Martha Wambui, Esther Wambui, Solomon Kĩnũ na Stephen Gĩcuru. Nĩ iciciarawe wa mũtigairĩ Veronica kana nĩ ciciarawe wa mũtigairĩ Veronica Wangũi, Mary Nyandia, Ngigĩ Kĩhu, George Mũngai, Mary Wanjirũ na Monica CTNA. Aciaranĩirwo na Solomon Kĩnu, Esther Wambui, Zachary Kũhũtha, mũtigairĩ Margaret Wairimũ, mũtigairĩ Peter Kariuki, mũtigairĩ John Ngugi, Jean Jerry na Simon Kĩarie. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mwea Village, Gatũkũyũ o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati Keno, wa gatatũ tarĩki 19 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Teresa Catholic Mwea thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mwea Village, Gatũkũyũ Sub-Location, Mang'u Location, Gatundu North Sub-County, Kiambu County. Hurũka thayũ, Gabriel Gĩthehu Kĩmani kana Jeremia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gladys Wangari Njihia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gladys Wangari Njihia. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Ngure wa Kĩariĩ na Wambui Ngure. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Njihia Gacangũ. Nĩ nyina wa Sifira Wambui Mwaniki, James Kamau, Naomi Wanjirũ na Reverend Canon Samuel Gacũgũ wa ACK Thika Diocese, Gĩtuamba Parish, na atigairĩ Julius Mwangi na Solomon Karanja wa Rikia Njoro. Aciaranĩirwo na atigairĩ Nduta, Njoki, Mbũgua, Mwaura na Njeri. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gataka-inĩ sublocation Ngabuya o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatatũ tarĩki 19 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gataka-inĩ sublocation Ngabuya Kĩarũtara location Kariala Ward, Gatanga Sub-County, Murang'a County. Hurũka thayũ Gladys Wangari Njihia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru Karanja. Nĩ mwarĩ wa atigaire Solomon Njuguna na Consolata Wanjikũ Njuguna a Kangari Murang'a. Nĩ mũtumia wa Stephen Karanja Ng'ang'a kana Gĩthenya wa Tigoni hakuhĩ na Tigoni Dam. Nĩ nyina wa Judy Wangari, Christopher Ng'ang'a, Solomon Njuguna na Anthony Ngugi. Nĩ nyaciarawe wa Michelle Njeri. Nĩ cũcũ wa Gianna Wanjiru Ng'ang'a maciaranĩirwo na Mary Waithera, Anne Wairimũ, Margaret Njeri wa USA, Catherine Wangui, Anthony Mbuthia wa USA, Thomas Njoroge, atigaire Rose Nyambura na Alice Nyambura. Nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Ithanjĩ Tigoni o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Funeral Home Jumatatũ tarĩki 17 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Joseph Catholic Church Loreto thaa 5 rũcinĩ thutha hurũkio gwake mũciĩ Ithanjĩ Tigoni. Hurũka thayũ Agnes Wanjiru Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ George Muchiri Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ George Muchiri Kamau wa Mwarĩki B Nakuru. Nĩ mũriũ wa atigaire Kamau Karũga na Rhoda Kamau. Maciaranĩirwo na Anthony Njuguna, Margaret wa Rũgũrũ, Philip Ngure, mũtigaire Robert Chege, Frank Njoroge, Florence Njoki, Charles Kuria, Nancy Nyabra, Susan Wanjiru na John Kamaja. Nĩ mũthuri wa Susan Wangeshi Muchiri. Nĩ ithe wa Christine Wanjikũ, Desmond Kamau, Brenda Wanjikũ, Zeripa Wangari, Brandon Kamau, Margaret wa Rũgũrũ, Patrick Magũrũ na Beryl Wairimũ. Nĩ ciara wa Enoch Wawa. Nĩ guka wa Kamau, Abigail, Mark, Aizel na Elin. Kũracemanio Mwarĩki B kwa Senior Pipeline Nakuru thaa 11 hwaĩ-inĩ. Akarutwo Umash Funeral Home Nakuru Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Ndege Farm, Lanet, Nakuru. Hurũka thayũ mwarimũ George Muchiri Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Judy Nduta Wairobi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Judy Nduta Wairobi. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Joseph Kamau Rarimi na Jacinta Wanjiru Rarimi. Nĩ mũtumia wa Joseph Wairobi wa Werũ. Nĩ nyina wa Merisha Wambui Wairobi na Vareli Wanjiru Wairobi. Nĩ mwarĩ mũthoni wa John wa Werũ na Agnes Wambui wa Werũ. Aciaranĩirwo na Teresia Gathoni, mũtigairĩ Susan Njoki, Mũtigairĩ Lucy Wangari, Ernest Gathundo, Peter Njoroge, Lydia Nyokabi na Gabriel Ndekei. Nĩ tata na cousin wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Karigũ-inĩ Ndumberi na Kĩhenjo Kamburu Gĩthũngũri o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩhenjo Kamburu Gĩthũngũri thaa 4 rũcinĩ. Hurũka thayũ, Judy Nduta Wairobi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Recho wa Ngeci Rũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Recho wa Ngeci Rũngũ. Nĩ mũtumia wa James Irũngũ Kĩongo. Nĩ mwarĩ wa Tiairĩ Duncan Kĩng'ori na Ruth Wangũi a itũũra rĩa Kĩraĩ Mahiga Othaya. Maciaranĩirwo na Mary Gathoni na atigairĩ Monica Wacinga, Grace Nyagura, Shelmith wa Rũgũrũ na Macharia. Nĩ nyina wa Duncan Kĩng'ori na Florence Irũngũ. Nĩ mũthoniwe wa Kariũki na nyina wa Macharia. Nĩ cũcũ wa Macharia, wa Ngeci, Kĩnyanjui, Wanjirũ, wa Ngeci na Mũragũri. Arata na andũ a nyũmba maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Kĩbutio, Gĩkondi nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrwe-inĩ Hospital Mortuary Jumaine tarĩki 18 mweri ũyũ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbutio, Thano location, Gĩkondi sub-location kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Recho wa Ngeci Irũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nelson Kamũce Mbũgua wa Kĩng'ero Village, Lower Kabete. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nelson Kamũce Mbũgua wa Kĩng'ero Village, Lower Kabete. Ararĩ mwana wa mũtigairĩ James Mbũgua na mũtigairĩ Tabitha Njeri na ithe mũnini nĩ mwarimũ Evans Kĩhiũ. Nĩ ararĩ mũrũ wa nyina na Joan Nyakĩo, Zack na Wambui. Kamũce ararĩ mũthuri wa Margaret Mwikali na ithe wa Faith Njeri na Imani Koki. Arahikanĩtie kwa mũtigairĩ Abdalla Chalo na Berita Njoki Abdalla. Mũtumia wa Kamũce maciaranĩirwo na Fred, Jane, Ruth, Olivia, Mathias na Masi. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩng'ero Village, Lower Kabete o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCEA Kikuyu Hospital mũthenya wa kerĩ na mwĩrĩ ũkarutwo PCEA Kikuyu Hospital mũthenya wa kerĩ mweri 10 na kana tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na igongona magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Luke's Kĩng'ero kwambĩrĩria thaa 5 cia mĩaraho, acoke ahurũkio kwao mũciĩ Kĩng'ero. Nĩ mwathani waheanire Kamũce na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Hurũka thayũ, Nelson Kamũce Mbũgua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kanyoro Kariũki wa Kayo Village, Rwathia location, Murang'a County. Nĩ mũriũ wa Tigairĩ Kariũki wa Mwaganu na Esther Wacu. Nĩ mũthuri wa Evelyn Wairimũ na mũtigairĩ Mary Wangari. Nĩ ithe wa Patrick Kariũki, Esther Wacu na Eric Kariũki. Nĩ mũrũ wa nyina na Irene Njeri, mũtigairĩ Rhoda Wanjikũ, mũtigairĩ Agnes Muthoni, Jennifer Wangũi, mũtigairĩ Frederick Kuria, Bernard Kariũki, Lucy Wanjirũ na Joseph Muiga. Nĩ ciciarawe wa Peter Mwangi na Juliana Kariũki. Nĩ mama na cousin wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Rwai Black and White Kirinyaga Road na mũciĩ Kayo Village kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo ACK St James Kayo thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kayo Village, Rwathia location, Murang'a County. Hurũka thayũ, Francis Kanyoro Kariũki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ retired John Karanja kana ithe wa Martin wa Kimende. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ retired John Karanja kana ithe wa Martin wa Kimende. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Reverend Father Peter Wangigĩ na Papathia Elizabeth Nyambura. Nĩ mũthuri wa Rosemary Jerry kana wa Martin. Maciaranĩirwo na Sarah, Agnes, Hannah, Michael, Mbũgua na Nduta. Nĩ ithe wa Martin Karanja wa Mũthĩga Inn, Elizabeth Nyambura wa NCBA, Annie Wairimu wa USA, Clement Karanja wa Kiambu Sawmill, kana Clement Karanja Kiambu Sawmillers Chairman, Helen Wambui wa USA na Joseph Muiruri wa Kino. Nĩ guka wa Lorin Deno, Captain Tevin, Lakisha, Liam, Mitch, Miles, Mato, Hadasa, Gavin, Mercy, Alvin, John, Jada, Janice, Kimberly na Judy Rose. Nĩ mũthoniwe wa Kang'we, Eda na Ritho. Nĩ mamawe wa Mary Muiruri wa Equity, Father Bidan na angĩ aingĩ. Andũ maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Kimende na Mũthĩga Inn Kino kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo up home Nyambarĩ wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Orthodox Kimende. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Rũkũma, Rari sub county. Hurũka thayũ mwarimũ retired John Karanja kana ithe wa Martin. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Lucy Wangari Kahindo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Lucy Wangari Kahindo. Ahurũkire Jumaine tarĩki 15 mweri ũyũ. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John na Margaret Wanguru. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Kahindo. Nĩ nyina wa Mũmbi Kahindo, mũtigairĩ Hilda Njaũ, mũtigairĩ Stella Njeri, Lilian Wambui, Ann Rita Wangeci, Wanjohi Kahindo, Susan Mwihaki na Christine Kimuhu. Nĩ cũcũ wa Kevin, Sandy, Stacy, Kiama, Hans, Mbugus, Kinyanjui, Ngeno, Kweth, Kimi, Kuria na Baby Wangeci. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Hannah Wambui Mũthanga, mũtigairĩ Joseph Karanja, Margaret Mwihaki na Virginia Wanjikũ. Nĩ mwarĩ wa ithe na Joseph Wanguru, Michael Wanguru, Wanjirũ Kariagwe na Cecilia Karanja. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Irũri o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Irũri sublocation Iriainĩ Village, Murang'a County, Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na rĩu ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Timotheo wa kerĩ 4:7. Hurũka thayũ Mrs Lucy Wangari Kahindo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mũngai Mĩrĩng'ũ kana John Big Saitoti. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Mũngai Mĩrĩng'ũ John Big Saitoti kĩrĩa kĩoimanire na ndwari ya kahinda kanini tarĩki 10 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Francis Mĩrĩng'ũ Mũngai na Ruth Wanjirũ Mũngai. Nĩ mũthuri wa Ann Mũkuhĩ Mũngai. Nĩ ithe wa Lynn Wanjirũ Mũngai na Francis Mĩrĩng'ũ Mũngai. Nĩ ithe mũnyinyi wa Abigail Cherotich na Samuel Kipkoech. Nĩ mũrũ wa nyina na Charles Ng'ang'a Mĩrĩng'ũ kana Charlie, Jane Waithera Mũngai na Grace Njoki Gĩthĩnji. Nĩ maramwe wa Richard Gĩthĩnji Njoroge, Stephen Wambũgũ, Francis Gary, mũtigairĩ Esther Nyokabi, Tabitha Mukaya na Peter Ndegwa. Nĩ guka wa Makena Wairimũ Ng'arua. Nĩ guka wa Makena Wairimũ Ng'arua. Nĩ mama wa Brian Goshi, Joan Mĩrĩng'ũ, Trevor Gĩthĩnji, Nicole Gĩthĩnji, Brandon Gĩthĩnji na Sharon Wanjirũ. Ararĩ mũihwa, cousin na mama wa Mũngai Kabage, famĩlĩ ya Kĩamba Ng'ang'a, famĩlĩ ya Ndenderũ. Ararĩ mũrata na alumni wa Nairobi School The Old Cabrians. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Gay Estate Phase 2 House number 32 Maboko Crescent Lang'ata thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa kũhurũkia mwĩrĩ wake nĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ na rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Patrick Catholic Church Kiaba kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Hurũka ũhoro nginya tũgacemania rĩngĩ. Ndoimire nda ya maitũ itarĩ na kĩndũ na ngacoka tĩri-inĩ itarĩ na kĩndũ. Mwathani nĩwe ũrahete na nĩwe wacokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ayubu 1:21. Hurũka thayũ John Mũngai Mĩrĩng'ũ kana John Big Saitoti. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Thiong'o Gĩchũhĩ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Thiong'o Gĩchũhĩ. Nĩ mũthuri wa Priska Wakonyo, nĩ mũrũ wa Tigaire Isaac Gĩchũhĩ Karumba na Elizabeth Nyarũirũ Gĩchũhĩ kana Wambui. Maciaranĩirwo na David Karumba, Joseph Kinyanjui, Stephen Kamau, atigaire Daniel Kamita nĩ mũrũ wa ithe na David Karumba wa Kĩganjo Thika na atigaire Gĩkũi na Wambui. Nĩ mũthoni wa atigaire John Kinyanjui na Eunice Wambui. Nĩ in-law wa Florence Wanjikũ, mũtigaire Jennifer Nakwa, mũtigaire Lucy Njoki na Henry Ngũgĩ a Shamata. Nĩ ithe wa Philip Gĩchũhĩ, Winnie Wambui, Jacqueline Waithera wa USA, Lawrence Kinyanjui na Anton Karumba. Kwao nĩ Ithĩngũ Kĩmũyũ sublocation Gatũndũ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kimbo Ruiru kuma tarĩki 12 mweri ũyũ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Referral mochari wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Martin Catholic Church, thutha ũcio ahurũkio Ithĩngũ Kĩmũnyũ. Nĩ ũndũ wa nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, na nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Hurũka thayũ Francis Thiong'o Gĩchũhĩ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Lucy Wanja Kariuki. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Lucy Wanja Kariuki. Nĩ mwana wa atigaire Samuel Kariuki na Susan Wanjikũ. Nĩ nyina wa Samuel Kariuki na Susan Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Joseph Waruiru, mũtigaire Joyce Njoki, mũtigaire Margaret Nyambura, mũtigaire Daniel Kinyua, Wilson Michuki, Mary Muthoni na Juliet Wanjiru wa Ocean Ply Hardware Zimmerman. Nyũmba na arata maracemania Sagas Hotel Nairobi thaa 1 hwaĩ-inĩ na kwao mũciĩ Kĩhoya Village Rwathia kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Jumaine tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩhoya Rwathia Murang'a County thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Mary Lucy Wanja Kariuki. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mũnene Njogu. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Mũnene Njogu. Ararĩ mwana wa atigaire Nelson Njogu na Bernice Wanjiru Njogu. Ararĩ mwendwa wake Alice Muthoni. Ararĩ ithe wa Mother Jerry Nelson Njogu, mũtigaire Joe Bernice, Bernice Wanjira, Josephine Wangari, Nili Wairimu, Regan Kamau, Eliud Mũrĩithi na Levis Manyeki. Aciaranĩirwo na Josephine Wangari, David Mwangi, Grace Shorio, Ann Miano, Beth wa Kũraya na Stephen Karuko. Ararĩ guka wa Miles na Amaya. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Iganjo Village Sagana na Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Iganjo Village, Sagana na Mũgũtha Ruiru kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Funeral Home mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Funeral Home Karatina thaa 2 rũcinĩ Jumaine tarĩki 18 mweri ũyũ, na thutha mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Iganjo Village, Sagana, Mathira West, Nyeri County. Hurũka thayũ, Edward Munene Njogu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simeon Joseph Gathogo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Simeon Joseph Gathogo kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ tarĩki 10 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa Edwanĩire William Gathogo na Magdalene Wambui. Nĩ mũthuri wa Mwendwanĩire Regina Njoki. Nĩ ithe wa John Gathogo wa Empire Feeds, Jane Wambui wa KWS, Christine Nyabra wa Farm Feeds, Catherine Wanjiru wa Kitale, Patrick Njoroge wa Farm Feeds na mũtigairĩ Salome Muthoni. Nĩ ciciarawe wa Fresia Wanjikũ Gathogo wa Empire Feeds, Scholastica Dalila Njoroge na Edward Njoroge. Aciaranĩirwo na Edwanĩire Margaret Wanjiru, Paul Warima na Pauline Muthoni Kariuki. Nĩ guka wa Wairimũ, Faith, Philly, Foi, Maureen, Kijos, Monica, Kamau, Michelle na Fabian. Nĩ great grandfather wa Sally na Ng'ang'a. Andũ maracemania mũciĩ kwa mwana wake John Gathogo, Kiambu, Kiambu Town, Kiambu County, gwake mũciĩ Kitale, gwa Gatua na mũgũnda-inĩ gwake Soy Mining, Kapomboi, Trans Nzoia County, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home, Mbagathi, Nairobi tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 11 cia rũcinĩ, na thutha ũcio igongona rĩa memorial service rĩgakorwo St Posiano Gondwe Catholic Church, Kitale kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo tarĩki 19 mweri ũyũ mũgũnda-inĩ gwake Soy Mining, Kapomboi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Simeon Joseph Gathogo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Kĩnuthia wa Rũthĩmĩtũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Kĩnuthia wa Rũthĩmĩtũ wa Dagoretti South, Nairobi County, Martini Village hakuhĩ na Dagoretti High School, kĩrĩa kĩonekanire wa kerĩ tarĩki 11 mweri ũyũ. Patrick nĩ mũriũ wa Mwendwanĩire Jane Wanjikũ Kĩnuthia. Nĩ mũrũ wa nyina na Triza Mbutu Wanjikũ na wa Embed Insurance, formerly of CIC. Nĩ kaguka gatigaire Peter Kĩnuthia Gathere na Teresia Mbutu kana nyina wa Gathere a Rũthĩmĩtũ, Martini Village. Nĩ mũthuri wa Ruth Wanjikũ, nĩ ithe wa Nancy Waithira na Malik Gathere, na nĩ na nĩ ithe wa Nancy Waithira na Malik Gathere, na nĩ ithe wa Ryan Gathere na Trevor Kamau. Arĩa nyina wao nĩ Millicent Wanjikũ. Nĩ ithe wa Nancy Waithira na Malik Gathere, na nĩ ithe wa Ryan Gathere na Trevor Kamau. Arĩa nyina wao nĩ Millicent Wanjikũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Sacred Heart Catholic Church, Rũthĩmĩtũ Parish, barabara-inĩ ya Kikuyu Road hakuhĩ Dagoretti High thaa 3:30 rũcinĩ, thutha mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Hurũka thayũ, Patrick Kĩnuthia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Gĩkũngũrũyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Gĩkũngũrũyi. Nĩ mwana wa atigaire Rũyi Muohe na Bethi Wangũi na nyina mũnini Grace Nyambura. Nĩ mũthuri wa Mwendwanĩire Alice Wangũi. Maciaranĩirwo na mũtigaire Paul Mwangi kana Muohe, Mwendwanĩire Florence Nyokabi Gaci, Grace Wanjiru wa Wanji na Margaret Wambui Mucuri. Nĩ mũrũ wa ithe na Samuel Kareu na Fromsi Nyokabi Ndung'u. Nĩ mũrũ wa ithe na Samuel Kareu na Fromsi Nyokabi Ndung'u. Nĩ ithe wa Stanley Mwaniki, Beth Nyambura Gacini, Penina Wambui, Florence Nyokabi, Esther Muthoni Mugenda, John Theuri na Joyce Wairimu Kamau. Nyũmba na arata maracemania Nairobi, Kitale, PIPS, Ruthuri Avenue, thinashara hwaĩ-inĩ. Mwĩki na gwake mũciĩ Kayũ kĩhoya o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari tarĩki 25 mweri ũyũ mũthenya wa kerĩ Jumaine. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kayũ Village, Kĩhoya, Murang'a County. Hurũka thayũ Julius Gĩkungu Rũi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elvis Gĩcũhĩ Mara kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 12 mweri ũyũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elvis Gĩcũhĩ Mara kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 12 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa Thomas Mara Gĩcũhĩ wa Association of Kenya Insurers AKI na Dr. Margaret Wacu Gĩcũhĩ wa JKUAT. Nĩ mũrũ wa nyina na Juliet Mara, Nelias Mara na Linet Mara. Nĩ mamawe wa Chelsea Imani, Mila Makena na Nadia Wacu. Nĩ cousin wa aingĩ Tabe Hashas na Kĩhoros. Nĩ nephew wa aingĩ. Andũ maracemania o mũthenya kwao mũciĩ gwa Gĩcũhĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home wa gatatũ tarĩki 19 mweri ũyũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao Ol Kalou, Nyandarua County. Hurũka thayũ Elvis Gĩcũhĩ Mara. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wambui Mũrĩithi wa Magũgũni, Powerline Sublocation, Kilimambogo Location, Kiambu County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wambui Mũrĩithi wa Magũgũni, Powerline Sublocation, Kilimambogo Location, Kiambu County. Ararĩ Deputy Manager Ndũnyũ Chege Youth Polytechnic, Gatanga, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa Terĩ Martin Konye na Lydia Mwerũ. Nĩ nyina mũnyinyi nĩ Mary Wairimu. Nĩ mũtumia wa Eliud Mũrĩithi Mũciri. Nyina nĩ nyina wa Michelle Jerry, Caleb Mũciri na Lee Konye. Maciaranĩirwo na James Gachanja, Joyce Wangui, Margaret Jerry, Joseph Njoroge, Reverend Patrick Mũciri, Reverend Michael Mwaniki, Tabitha Wanjiru, Grace Wanjikũ, Wilson Kiuna, Esther Nyakĩo na nĩ aithe ũmwe na Ruth Jerry. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Roselyn Jerry na mũtigairĩ Herman Mũciri. Nĩ maramwe wa Felix Kagwe, Joseph Gathuga na Esther Wambui. Nĩ tatawe wa George Rogo, Michael Mwangi, Kevin Konye, Stella Wambui, Lydia Nyamweru, Martin Konye, Martin Njoroge, Ryan Konye, Abigail Mwaniki, Gianna Mwaniki, Mugo, Martin, Terry Nyokabi, Lydia Mweru, Charlene Mweru, Betsy Mweru, Janina Riara, Eliana Otugi, Kenneth Konye, Thũmbĩ, Herman Mushiri, Moses Gige, Princess Jerry na Carlos Mushiri. Famĩlĩ na arata maracemania kwao Famĩlĩ na arata maracemania kwao Magũgũni Thika thutha wa Zen Petrol Station barabara-inĩ ya Garissa Road o mũthenya thinashara hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service Sitam Thika Town Church Koigwa kiumia tarĩki 16 mweri ũyũ thaa 8 cia mĩaraho. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital mochari wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩbathithi Village, Kaga Sublocation, Lari Constituency, Kiambu County. Hurũka thayũ Elizabeth Wambui Mũrĩithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mĩiri Kĩbuika wa Edbo Enterprise Limited Nakuru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Mĩiri Kĩbuika wa Edbo Enterprises Limited Nakuru nĩ mũriũ wa Tigairĩ Kĩbuika Kĩondo na Ruth Njeri, nĩ mũthuri wa Jennifer Gaturi Mĩiri Kĩbuika, nĩ ithe wa Njeri Lucy, Timothy Kĩbuika, Patrick Mushiri na Edwin Mbũgua, nĩ ciara wa Emma Wangũi, nĩ guka wa Natania Serena, Abigail, Ivana Gaturi, Yvonne Njeri na Alvin Joe Mĩiri. Maciaranĩirwo na Joel Mbũgua, mũtigairĩ Francis Ngure, mũtigairĩ Julius Kuria, Mary Wanjirũ, Maria Wangũi na Susan Wangari. Ũracemania o mũthenya gwake Section 58 Nakuru, Kibwezi Close kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mũcako nĩ Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ gwake Section 58 thaa 8 mĩaraho. Akarutwo PNN mochari Nakuru Jumaine tarĩki 18 thaa mweri ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ, ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Kinangop Jafini. Hurũka thayũ Joseph Mĩiri Kĩbuika. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Wanjikũ Njoya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Wanjikũ Njoya nĩ mwana wa mũtigairĩ Johana Kĩritũ Kogi na mũtigairĩ Susan Mũrugi Kĩritũ, nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ William Irũngũ, mũtigairĩ Godfrey Kogi, mũtigairĩ Grace Mwĩhaki, mũtigairĩ Mercy Nyambura, mũtigairĩ Rachel Njeri, Agnes Waitherero, mũtigairĩ Charity Wambui, mũtigairĩ Mary Wangari na Margaret Mũnjirũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mathwe, Gatara, Kĩharũ, Murang'a County. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ kwao mũciĩ Gatara Village, Murang'a County. Catherine Wanjikũ Njoya, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangũi wa Cira kana nyina wa Maria Njũgũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangũi wa Cira kana nyina wa Maria Njũgũ wa Mũcarage Cinga Othaya. Gĩkuũ kĩa Margaret Wangũi wa Cira kana nyina wa Maria Njũgũ wa Mũcarage Cinga Othaya nĩ mũtumia wa mũtigairĩ JB wa Cira Maria Njũgũ, nĩ nyina wa Solomon Maria Njũgũ, Agnes Wangari Macharia, Christine Muthoni Maina, Alan Ragi na George Gathenya. Aciaranĩirwo na Monica Wangeci, mũtigairĩ David wa Njohi, mũtigairĩ Zipporah Wanjikũ Kamau, Professor Alan Ragi, Jane Wakonyo, Simon Buthia, Shadrack Wachira, John Mwangi, Grace Kagure, Njoroge Ragi, Grace Kagure na Peris wa Boimaina. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Hospital tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Margaret Wangũi wa Cira, gĩa kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũgũtheragĩre. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martha Wangari Mũkĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martha Wangari Mũkĩra wa Mtwapa, Mombasa. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ John Gachoya na Matilde Nyambura. Maciaranĩirwo na Michael Thuku, mũtigairĩ Ginaris Mũrigo, Diodata Wanjirũ, Margaret Wahĩto, mũtigairĩ Immaculate Wambui na Joseph Maina. Nĩ mũtumia wa Samuel Mũkĩra Gĩthaiga, nĩ nyina wa Lawrence Ken Gĩthaiga, Theresia Ann Gathoni na John Bosco Gachoya. Nĩ nyaciara wa George Gaita, nĩ nyaciara wa George Gaita, nĩ mũthoni wa Timothy Gaita na Grace Wanja a Nyahururu Mairunya. Nĩ maramu wa Wanjirũ, mũtigairĩ wa Rũgũrũ Njoki, mũtigairĩ Ngũnjiri Maina, mũtigairĩ wa Rũkĩra wa Ng'ondu wa Mwondwe na Kĩng'ori. Nĩ cũcũ wa Mira Grace Wanja na Timothy Luka Maina. Kũracemanio Ndonya Mtwapa, akarutwo Jocham mochari Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo Infant Jesus Catholic Church Mtwapa thaa 4 rũcinĩ, ahurũkio gwake Ndonya Mtwapa. Hurũka thayũ Martha Wangari Mũkĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Charles Ndegwa Gathuya wa Ngainĩ Village. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Charles Ndegwa Gathua wa Ngainĩ Village, kĩrĩ Mũkũyũ, Mathĩra West, Nyeri County. Nĩ mũthuri wa mwendwa nĩ Esther wa Konyu, nĩ ithe wa Mũciri na mũtigairĩ Mũraithi, mũtigairĩ Gathua na mwendwa nĩ Njeri wa Ngũ wa Mbũgũ na Nyawĩra, mũtigairĩ Ndĩritũ na Wanjikũ, Mũkoma na Njeri, Nyangari, Mũthee na Mũthoni wa Ndaka na Wanjikũ, Ndũrũri na Nduta, Njukia na Nyakonyo na Wangũi. Nĩ guka, mũcũkũrũ na mũcũkũrũ kwa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ngainĩ Village o mũthenya thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital mochari Karatina tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngainĩ Village thaa 5. Mwathani ũnengere Charles Ndegwa kĩhurũko gĩtathiraga, naguo ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Stanley Shuru Kagiri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Stanley Shuru Kagiri. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Ibrahim Kagiri na Sarah Njeri. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Janet Wanjirũ. Nĩ ithe wa Nancy Njeri Njũgũna, Catherine Wairimu Thithinda, Eston Murigi na Susan, David Jane, Chris Mugai na Kezia, Samuel Ngugi na Nyawira na Emma Wanjirũ Mũcene. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Beatrice Wangu, Julius Mugai, James Mwaura na atigairĩ Peter Ngugi, Francis Ng'ang'a na Emma Wanjirũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Karĩti, Kagũndũ-inĩ na Terrace Hotel, Nairobi o mũthenya kwambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 18 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karĩti Village, Kagũndũ-inĩ location, Kandara, Murang'a County thaa 6 cia mĩaraho. Hurũka thayũ mwarimũ Stanley Shuru Kagiri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjirũ Gaciri kana nyina wa Njambi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjirũ Gaciri kana nyina wa Njambi. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Peter Ng'ang'a na Monica Njambi Ng'ang'a. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Gaciri Kongo. Nĩ nyina wa Eunice Wanjikũ, Emma Njambi, mũtigairĩ Lucy Wambui, mũtigairĩ Francis Mbũgua, Peter Ng'ang'a, Martha Njeri, George Kamau, Jane Wangu, David Ndung'u, Zipporah Wairimu na Ann Wangari. Maciaranĩirwo na Joseph Macharia na atigairĩ Maritha Njeri, David Ndung'u na James Kimani. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mĩcarage, Gathanjĩ Village, Kĩrwara, Gatanga Sub-County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩcarage, Gathanjĩ Village, Kĩrwara, Gatanga Sub-County. Hurũka thayũ Beatrice Wanjirũ Gaciri kana nyina wa Njambi. Nĩguo mũthia wa imenyithia cia maũndũ ma bata o ũndũ ũmwe na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Tũkahoera bamĩrĩ ciao thayũ Na kũũmĩrĩria kũnene mahinda-inĩ maya maritũ na ma maithori. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe, na ihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 58, ũguo nĩ kuga thaa 3 yatigia ndagĩka 2 tu. Nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ o ũndũ ũmwe na gũtwenda na gũtũcagũra ona gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ngũcokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cia arĩa marũmĩrĩria bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ endwa ao. Ndahota gũkwandĩkĩra marũa ngũtũmĩre na makinye, ndakũmenyithia ruo rwĩ ngoro na ironda iria itoĩ nũ ũgacihonia. Korwo mbĩrĩra nĩ kunũragwo ndakũhingũrĩra tũinũke hamwe, tũthiĩ twakene ũrĩa twakenaga gĩkuũ kĩage gũtũrĩria rĩngĩ. Ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatwĩtĩka ngoro igakenũka. Wathire atĩa noro ndwaugire kũu karĩ kwega atĩa ũtacokaga.